ni thinacara cia hwaine matamo ma mohoro. Kurugorio gwa kiama kieru kia DCP kia uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua ni kuongereire ithabu ria ciama cia kiuteti guku bururi-ini, na ciama nyingi cia kiuteti cihuthagirwo ni atongoria kumatha iturwa cia utongoria, ende thutha ucio ikonekana kunyihia uge wacio thutha wa kuyukia utongoria. Mwandĩki Githui wa Irimo ni aramurika bata wa ciama icio na uge wa muingi uciegie. Itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Ni uria wari munini wa President Rigathi Gachagua akirugoria kiama giake kia DCP muthia-ini wa kiumia giki, na kurugoria kiama giki ona kuo no gututhurite mawoni kuma kuri muingi. Kiugo horo wake amunyo tutari turona taro gitire kirambiriria maundu no tukirora uguo ri tikiuru muno kire tukiuga ri ndakauge kiama kiu ni kia Mount Kenya. Kiama ni kia mundu wothe wakwa ari Nyanza kana ari kuria kungi, ndakauge kiama ni kia Mount Kenya. Kiama gibataire kurugamiria bururi wothe. Kiama giki gia Gachagua ri kio kina vision tofauti na tungiuga ni njega makiri. Indi ona kuri uguo ni moritie kugia na waragania kiama-ini giki agikorwo ni gigwitiria uteti wa bururi. Eta ngari gukorwo ndiri mundu wa ine tari ngari yo nikyo yatharukana na ruto nginya we dereva ugikiuma ni ukora kuri mundu ungi ukurithirie kuri urarihia ri kuri mararo wa ngudio kiama-ini kiu. Uguo ni kiama kia UDA kihana. Kiama kia UDA kihana gicagita Mathare kana Soweto nikyo na kirathithirio na rua. Ciama cia giuteti cianahuthika gwetha utongoria, na nyingi cia iria cianaiyukia uhotani cianoneka guthira ihinda inini tu thutha ucio, na ni undu Akenya macihananitie na ngari. Nie woni wakwa uigi ciama ici cia giuteti ithondekagwo nyingi ici ciama no cia kuingiria andu ite-ini. Giki ni kindu ya gutwara haria ugukinyaga no ta ngari ya gukinyanira biyo ugachuka na ndenda kumenya kana ni ricoka kuria uguthiaga. Ciama ici cia uteti ri ihana ota ngari ri uhambaga igutwara handu fulani, yani kio ukinyia ri maundu macio magathira. Anikio urona ateti aingi urona marataganirio kona mundu ari guku, yani ateti mako mathiana their own interest kuria marahonea ni kuo marathie. Ciama ici cianeranira gukinyaniria maundu maingi kuri muingi, indi Akenya maugite giki gikoragwo ario kiguciririo no tongoria woneka gigateanirio. Wa mbere kiama kia UDA ri nikio kiakuite andu ari oru pio kuma mwanzo, yari ngari ikuite andu oru biu ciama ciothe missionary no emwe ya gukinya muteti bunge kana kuria guthiaga kuona giti. Inoro FM de county-ini ya Laikipia, jitagwo Githui wa Wairimo. Mwandĩki munene wa kiama kia Jubilee guku bururi-ini Jeremiah Kioni augite matirayukia mubango wa thirikari wa gucokanĩrĩria kĩgĩna gĩa kũhũra njeki ikundi itiganĩte matũũra-inĩ ĩkĩhũthĩra mbeca iria itaramenyekana kĩhumo gĩacio, oro rĩrĩ remereirwo nĩ kũrĩkia tabarĩra cia bata ta gĩthomo kana honge-inĩ cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Hamwe noguo Kioni augĩte megũthiũrũrũka bũrũri wothe magĩakagĩrĩria mwaki wa kiama kia Jubilee na kwandĩkithia Akenya aingĩ nĩguo makahota kũrũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa President. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Akiaria thutha wa igongona kanitha-ini wa Pillars of Worship Banana Kiambaa, mwandiki munene wa kiama kia Jubilee bururi-ini Jeremiah Kioni ni amenereirie mubango wa kuhothithia mbeca cia kuhura njeki ikundi matura-ini na uria uratongorio ni munini wa President Professor Kithure Kindiki na kumwo thutha ni atongoria aria mari thirikari-ini. Na mbeca ici irauma kuri thirikari kaneo andu mathie harambe guthie kunengera na ngurubu-ini, na ho hindi iyo atumia maraneo mbeca ciana ciao itinarĩhĩrwo gĩthomo mararĩhagĩrwo hĩndĩ ya uhuru. Kĩgeranio matingĩhota gwĩka tondũ matirona mbeca cia kũrĩha kĩgeranio. Ũcio nĩ ũtumumu ũtahana na no kĩonereria kĩa andũ magĩte njĩra, na nĩkĩo twagĩrĩire kũnyitana makĩria. Kioni augĩte marĩ ta kĩama kĩa Jubilee nĩ mekwambĩrĩria gũthiũrũrũka bũrũri-inĩ makĩhurutagĩra mwaki wa kĩama kĩa Jubilee ndũkahore na kũgwatithia ũrugarĩ wa kĩama gĩkĩ nĩguo makahota kũrũgamia mũhũranĩri ũmwe gĩturwa-inĩ kĩa President. Ũhoro wa gũthiĩ kũiguithia andũ thĩinĩ wa bũrũri haria tukinyite kuria tureciria twagire guthie twina maundu ma finance bill yukite na nĩ nditũ, kwina watho rahitukirio wa gutwitia magoti migunda-ini, twina ndeto cia IBC andu makwenda maranirie uhoro wa kuoya kura na maundu maria mangi, ona ningĩ rĩu twina ciama ingĩ ciambĩrĩirio iria ituteithĩtie gũtuithania andu aria mari mwena ũyũ na aria mari mwena ũrĩa ũngĩ. Ti mundu toĩ twĩ thĩna-inĩ. Kioni augĩte gũtirĩ na haho wa Kenya gũthamĩra ciama ingĩ kuona nĩ megũthiĩ na mbere kwandĩkithia Kenya aingĩ kiama-inĩ gĩkĩ. Tunyitane tuge ũyũ nĩwe ũngĩtũruta thĩna-inĩ ũrĩa tũrĩ ta bũrũri wothe. Na waigua andũ aingĩ makiuga ũhoro wa Matiang'i nĩ tondũ nĩmaikitie maitho makona ũyũ ndarĩ itherũ na wĩra. Mbinu zote zile kuhakikisha kwamba sisi kama watu wa mlima kula yetu
haiko nyuma ya mtu mmoja, kwa sababu tukigawanya kidogo tu, na ndio naambia mheshimiwa Rigathi, hii mambo ya kusema anasimama, tafadhali achane naye. Akifanya hivyo amapatia Ruto highway ya kurudi State House. Hado-inĩ ha Inooro FM kuma Banana kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Nake mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro no athiĩte na mbere na kũruta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia kũrũmĩrĩra ngombo iria ikoretwo igĩkomba, akiuga imwe ciacio nĩ mũgarũ na watho, kuona itikoretwo ikĩhĩtũkio nĩ mbunge na ũguo ciaya kũrikia bũrũri ũyũ irima-inĩ rĩa nduma ya mathirĩ. Na tũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, Ndĩndĩ rĩu nĩorĩtie President William Ruto atige gũthiĩ na mbere na ngombo itarĩ na kĩharĩro, amu nĩ iraiga bũrũri ũyũ ũgwati-inĩ mũnene. Thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto ikoretwo igithie na mbere gukomba mbeca iria mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro arauga nĩ mũgarũ wa citirarũmĩrĩra watho. Ngombo nĩ nyingĩ, no nĩ tũrambia tũndũ tũngĩ tũkwaramia ngombo cia bũrũri wa Kenya tũrorete hau, tondũ tũrakomba mbeca iria iroka budget, no tũgacoka tũgakomba kangĩ kando, na mũngĩkaigua gĩthũngũ kĩingĩ kĩanjia gũka mũno, ũkaigua kiugo kĩarĩkanio gĩa gĩthũngũ kĩritũ, ũgacunguza. Ndĩndĩ arauga bũrũri wathiĩ na mbere na ngombo ici iria arauga thirikari ĩracuria ũtonga wa bũrũri nĩguo ĩheo ngombo ciragemererio na marĩtwa, na bũrũri waya gwĩkora irima-inĩ rĩa nduma ya mathirĩ ũtakahota kwĩruta na ihenya mĩaka yũkĩte. Tarĩu he kiugo gĩa gĩthũngũ kĩretwo securitization. Securitization nĩ ngombo irakombwo ikaga gwĩkĩrwo mabuku-inĩ ma thirikari. Mbeca iria tũrarĩhĩra maguta-inĩ ikoya igakombwo rũni, koguo mũndũ agakorwo toya igoti rĩu kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa yũkĩte. Tũtingĩteta ũhoro wa mathirĩ gũkorwo me maingĩ, na rĩu tũrahũthĩra mbeca iria tũngĩkaruta mĩaka 7 ũmũthĩ. Ĩyo tiyo prudent financial management. No atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi na seneta wa gũthukio Veronica Maina nĩ mateteire thirikari makiuga no ĩgũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra iria yerĩire mũingĩ. Rĩrĩa thirikari ĩrũgamĩte, mũndũ wothe kuma ũrĩa mũrĩmi nginya ũrĩa wĩna biacara na ũrĩa mwandĩki ni akuhota kuruta wira wake eigwite. Ngirwo Murang'a County in 1978 niyo yakombithitie thirikari ya Kenya mbeca. Ni mwe history yo tukuhoya tukiruta wira uyu wa Ngai, county no ya Murang'a a position back into its place of prosperity. Mekwaragia mwena wa withaga hindi ya igongona ria harambe ya kũngania mbeca cia kũrĩkia nyũmba ya ihoero rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ mũthikabu wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gicere na mũrunawe wa Diocese ya Nairobi Josephat Kabirũ. Nyũmba ĩno yarĩka nĩ gũkorwo ĩrĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wa rũgongo rũrũ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital uri muhari-inĩ wa mbere harĩ kũrigita mĩrimũ ya gĩthũri, stroke, meciria na mĩkiha ya thakame makĩhũthĩra ũtaaramu wa kĩrĩu wa Advanced Biplane Cath Lab. Arigitani ao mena ũmenyo na ũtaaramu wa gĩkĩro kĩa igũrũ na indo cia tekinoronjĩ ya kĩrĩu cia ũrigitani. Mena macini 22 cia kũrigita mĩrimũ ya higo harĩ andũ agima na ciana cia ũkũrũ wa mĩaka 12. Thibitarĩ wa The Nairobi Hospital nĩ ũheanaga ũtungata wa motaro kũrĩ famĩlĩ ĩrĩa mwendwa wao aramũkĩra ũrigiti. Oho nĩ maheanaga motungata ma prostate brachytherapy, radiotherapy, chemotherapy, motungata ma atumia aritũ arĩa mena ciana cia tũkenge, CS, MRI, CT scan na motungata ma laboratory, endoscopy, theater na mangĩ maingĩ. Nĩ maheanaga motungata ma outpatient thibitarĩ-inĩ cia Kiambu Mall 2nd floor Kiambu Road, Southfield Mall 2nd floor Airport North Road Embakasi na ingĩ nyingĩ. Bũrũri ũkũraga nĩ gũkorwo na mwathanĩre mwega na watongoria mathuragwo nĩ mũingĩ. Hihi nĩ tũthuraga atongoria makinyanĩirie ikĩro. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro tũkĩrung'a ciĩgiĩ bũrũri witũ na ũthii wa na mbere. Ikereka rĩa mbere rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Bũrũri ũkũraga nĩ gũkorwo na mwathanĩre mwega na watongoria mathuragwo nĩ mũingĩ. Hihi nĩ tũthuraga atongoria makinyanĩirie ikĩro. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro tũkĩrung'a ciĩgiĩ bũrũri witũ na ũthii wa na mbere.
kereka rĩa mbere rĩa Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Sunday na Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro nĩ kwambĩrĩria tũtegũcoka na thutha thĩinĩ wa panel yakwa kana thĩinĩ wa studio cia Inooro FM. Ngũkorwo na andũ atatũ, mũbunge wa kũrĩa gũgwĩtwo Kĩnangobu etagwo Kwenya Thuku, nĩ twarĩ nake kiumia kĩu kĩrathirire. Mũbunge wa kũrĩa Embakasi North egwĩtwo James Mwangi Gakuya, na mũndũ wa gatatũ egwĩtwo Peter Mbae. Nake nĩ akoragwo kũrĩa kwa kĩama kĩrĩa kĩmararugũririe kĩerũ, nĩ egũtwĩra ũhoro wakĩo. Rĩu ndĩreciria nĩ egũtwĩra taito yake rĩu nĩkĩ nĩ ndagĩtarĩ, na kuma hau tũgĩthiĩ na mbere. Ũguo karibu sana ndagĩtarĩ Peter Mbae. Asante sana. Nwega muno Jeff. Kwerwo atia? Na kuni kwega na ngeithi nyingĩ muno. Nĩ tuma kanitha wa Anglican wa Naivasha na mũhunjia wĩtagwo Reverend David Kimani. Handũ ha akidikono witũ kwaku wa Njohi na kiuma kuo mũthĩ na ndocio twagĩkona ibada njega. Twathiĩ twathiĩ kũndũ kumana Bishop's Day etagwo PK Muhia, Bishop wa ID wa kũrĩa gwĩtagwo Naivasha Central, tuma kũndũ gwĩtagwo Karagita. Na andũ acio nao tũndakĩmera nĩ ndĩroka manjĩra ngũgeithie mũno, ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩa andũ acio nĩ megũgũthikĩrĩria, na andũ arĩa othe kũrĩa guothe tũkiuma ira twakĩrĩ Moro kũrĩa andũ arĩa magĩkuire, no kana andũ makuire andũ aingĩ 12 memorial yekwo rĩ tuothe mathikirwo. Rĩu he mũndũ wĩtagwo Jasho twari kũmũthika harĩ arĩmi na andũ acio twakimahoreria. Wĩra witũ reke kĩa bata mũno reke ngwire andũ ũngĩona mena thĩna mũingĩ mũno nĩ kũmũmĩrĩria. No rĩu twakiuga atĩrĩrĩ Jeff, kwĩna andũ aingĩ mũno ka black spot kau ka arĩmi rĩ gabara kau rĩ, he andũ aingĩ mũno makuaga o wiki o mweri andũ aingĩ mũno magakua. Rĩu rĩ atongoria makĩrĩ kuo Thursday na makĩranĩra makiuga maũndũ maingĩ, makiuga designer nĩ egũka gwĩka assessment. Ndĩroragia atĩrĩrĩ Jeff, andũ arĩa othe makuĩte mbere rĩ tondũ ti hĩndĩ magĩtonyia thirikari, angĩ makoretwo kũ mĩaka 3, angĩ makoretwo kũ mĩaka 7. Ndakĩriga gwa atĩrĩrĩ ui kwaga gũtuĩka arĩa angĩ makuĩte kũu mbere matiarĩ ũritũ ũrokire rĩu ningĩ aiko mũtirĩ mweka mĩaka 7 rĩ nĩkĩ gũtũma ti ũmũthĩ makua nĩ gũgwĩka. No twakiuga tũgĩeterere, no nĩ ũru mũno, nĩ thoni mũno, na nĩ ndaugire hau niĩ ndauga on behalf ya andũ othe atongoria political na government I apologize. Nĩ gĩ tũrakosire accident iyo ta thirikari to black spot yagĩ gwĩkwo atĩa gũcugurĩkĩrwo ti gũka gwĩtagĩrĩra toka hau na ngari nyingĩ mũno na ndege. Ndaigua nĩ kwari ndege ndũ nĩ ndiakĩrĩ kũhĩndĩ ĩyo nĩ kwari nginya ndege nĩ to nĩ gwakuo no kwende makuaga ũmwe atatũ ndege ndĩgũkinya. Rĩu rĩ nĩ kaba tuge Ngai atũrekere ta atongoria a bũrũri ũyũ tũrekanagĩria andũ matũthura, no gwakuo toka twĩna kĩehaĩ na tũkakĩruta mbia magaĩrwo andũ akuo. Nona twagaĩra magaĩrwo family, no andũ nĩ mekire atĩa Jeff witũ. It is good to be responsible, that is my point. Na ndĩuga ũguo tarĩrĩ ta bũrũri rĩmwe nĩ wega kwaria ta ithuothe, nĩ wega kwaria ta bũrũri atĩ it's good to be responsible. Tũtigeterere andũ makue aingĩ arĩa nini makua rĩ reka tũcugurikire maũndũ macio. Nĩ wega mũno ũguo. Rĩu Naikuru kwerwo atĩa tondũ nĩ ũthiĩte kuo? Naikuru nĩ kwega na maũndũ marĩa twĩkwo tũgĩbuata nĩ makĩrĩ oho Jeff. Twakiugire atĩrĩrĩ ũtongoria ti taito. Jeff ndigiuga atĩrĩra ngacagũrwo senator nĩguo ngajia gwĩka maũndũ mamwe. Ũtongoria nĩ function ĩka ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka to mahoko na taito yũkaga gũkindĩra ũrĩa wothe ũkorwo tũgĩka. Koguo he maũndũ makĩrĩ ho tũkorwo tũgĩbuata. Andũ kaigua nĩ marakĩnegena ũhoro wa Ngoni Kengen GDC ũkaigua andũ nĩ maũndũ mangĩ Memorial Hospital no tũratirĩka andũ akĩwanja ndege andũ 5,000 rũcinĩ no gũkĩra gwatuĩka nĩ mekũevictwo maikarĩte hau nĩ mũgũnda wa Kanju wa county government. Rĩu he maũndũ meho tũrakĩnyitanai ũkũrikana ũhoro wa Brian Odhiambo. He maũndũ meho tũrakiuga reke twĩke atĩrĩrĩ oversight ingĩ very strongly ndarĩ onekana. Koguo he maũndũ mangĩ tũrathiĩ na mbere na gũbuata ũrĩa maroka na njugaga atĩrĩrĩ Jeff kwaranĩria nĩ kwendana. Kwaria nĩ kwendana nĩguo gũkũrĩka. Reke andũ tau nona ningĩ thitũrie kĩũria ndĩoria kĩũria gĩakwa niĩ nĩ andũ makoretwo makĩnjĩra ũkona andũ moka manjĩra bae gũkũ rĩ twĩna thĩna ũyũ tũikate ha mĩaka 40 kĩwanja ndege Njoro o amwe itu gũkũ nĩ mathi mabũrũga nĩ maratathi gwatuĩka mũgũndano wao na matinarũgamĩra hau mathi goti nĩ matũwe thikari 5,000. Rĩu rĩ kandu kau rĩ oka woria rĩ thikari ya kaunti rĩ hatirĩ bara nĩ kiũria woria
na thirikari ndĩngiuga nĩ yatũma county atone wake athiĩ igoti-inĩ agabinge na nĩ mũgũnda nĩ wao rĩu icio ndũngiuga we nĩwe mwene mũgũnda na ndũramenyaga mũgũnda nĩ wathiĩ rĩu rĩ nona andũ makuona ciũria nyingĩ haya he nyũmba ciho ciĩtagwo Kivumbi-inĩ gũkũ Flamingo nyũmba mĩaka 40 andũ matũire maikaraga magĩtwĩre cia kanjũ tene nĩ nyũmba ngũrũ rĩu rĩ gwatika andũ acio nĩ mekũrutwo turauga atĩrĩ ndũĩ alternative leadership twahoro alternative leadership turauga atĩrĩ kai ũguo nĩ ka 50 thiĩ China nĩ kũmatwara China nĩ no ndeithie thirikari ya kaunti tũone mũciĩ ciĩ nĩ kũtũtũraga andũ na andũ a biacara tũgathiĩ tukona nyũmba ya ngorofa 40 50 igana moke kũu mathondeke ngorofa ithatũ andũ aya ngiri ithano rĩ nĩ maheo nyũmba kũu meheranwo na kĩ mũndũ ũngĩ ũraika ngiri 40 kaunti yoĩ ĩcũrĩ nyũmba modern kũndũ kwĩna macukuru na kĩ na andũ maikara kwa andũ ta ngiri igana rĩmwe andũ maume kũrĩa kũngĩ mekuma moke maikara kũndũ kũrĩkũ kĩrĩa tũreka rĩ nĩ kuongerera hakiri ndoi mũno athi hard critical hini cia kinya mũico turoka tukiongagire o hanini na nĩ gũteithania na nĩ kwendana koguo maũndũ macio mothe nĩ mũtureka na nderwo tha ici Jeff nĩ wega mũno tondũ nĩ he bata Bishop Uro umwe ukoretwo akirugamirira wa Furu Nakuru West District na no akimenya makaithe maingĩ mũno ma Furu nĩ rahurukire na ona tha ici uguo mena kĩũngano kĩnene mũno kũrĩa Mau Narok arathi kũrucio etagwo Akang'ethe Bishop wĩho ona ndoka na ndamera nyuma thiĩ ndinahota gũthiĩ nĩ ũndũ wa gũkũ no on behalf wetekire Jeff twĩnawe tũmahe tũpore tondũ ũcio nĩ Bishop ũtũmĩkire kanitha wa Ngai mĩaka mĩingĩ agathi kũrucio kũrĩa Mau Narok kũrĩa gwake koguo macio na maũndũ mangĩ Jeff rĩ nĩ tũramatindĩka haya ta ũgũrie ta uno na bare ĩno twario hayo ya Moro Njoro Jeff bare rĩ atongoria mathi last dia mweri maugire ati marori ma team sio nĩ mũhekaga ati mathi makapitiga farari marori ma team sio magathukia Jeff witu marori maria mageraga bara ĩno daily magĩthiĩ Uganda nĩ marori ngiri ya makiri na ngiri na bara ĩyo ĩtũirio ĩrĩ oho ona thina wayo rutiki nĩ kwararamio thikĩrĩria no ndi arauga ati bara kamwe ga kambuni ĩmwe ĩtagwo team sio nĩ reka atia inshort arauga atĩrĩrĩ nĩ jikagira mbeca mwaka tweka maũndũ fake ukapeti kĩũndũ fake kaũndũ nĩguo rĩrĩ ĩtinĩke rĩngĩ ngĩjĩtie mbeca ingĩ reke andũ makona wĩigĩrĩrĩku na ndĩrenda kuga mũthĩ Jeff tondũ ithuĩ tũrĩ atongoria kuona mbere barabara ya kuma Njoro na Moro na Mau long time ago kĩndũ mĩaka 10 na kĩndũ yagĩrĩirwo kũrĩ dual gabara kau nĩ ũkũririkana Jeff nĩ kanini nĩ karĩa rĩrĩ mũkoroni ethondekeire agĩthiĩ kuona mĩgũnda yake 1960s mbere ya independence nĩguo he kwenda bari ya raramio yaje Kibunja enyitanire ya uthie ndore hara Kibunja ekuwe dual yuke Moro yuke Elbagon eturume Soiro icoke Mau Narok tundu niki utunga wothe wa bururi kuota nene yayo umaga ku mĩgũnda-inĩ yaku Soi north na south na Moro na Njoro rĩngĩ tutwike fair na ndacoka ngauga atĩrĩrĩ tutigo tũratwaragia Jeff ithuĩ turauga maũndũ turenda gũtindĩka maũndũ tukamenya na ningĩ ũguo ndĩna ruo nũndũ wa rĩrĩ igoti rĩrĩa Naikuru ĩrutaga rĩa rĩthiaga thirikari nene 3 kiria namba 3 kuma Nairobi na Mombasa nĩ Naikuru kakiuga atĩrĩrĩ igoti rĩrĩtwo kana Nairobi haya tutikiuga rĩcoka rĩothe 85% 15 tigagĩthiĩ makaunti no tuga nĩ heko na rĩrĩ commensurate yani te andũ arĩa makĩruta igoti thirikari ĩkagaĩrwo Vihiga Siaya na North Eastern te andũ acio faratere ĩrutaga ũtonga wa mboga na karatiri mĩgũthe dual nĩguo rĩrĩ support ĩno ĩngĩ maũndũ macio nĩmo twathi na mbere na gũbuatĩrĩria na tukakiuga atĩrĩrĩ rĩngĩ tũteithia rĩ tũkwaria tũgũkorwo tũkĩaria nĩtũtwenda kũingĩra thirikari-inĩ na tũkorotwo rĩngĩ nĩ kuorotwo ndatigania na kũje thĩna ũrĩa nyonete niĩ nĩ kuorotagwo ũkorotwo haha ũgathigithanio andũ magagwĩtigĩra ũgaikio harĩa hangĩ waruta wĩra wakinya harĩa andũ makona mũndũ ũyũ ũrĩ angani gũtũgia ũgathiĩ harĩa hangĩ niĩ ndikuona rĩngĩ kuorotwo ona ngari ĩngiũka haja ina bendera niĩ ndingĩenda rĩngĩ reke thiĩ kahinya karĩa kanini rĩ mũraiyahe rĩu ndĩũkanie ngauga atĩrĩrĩ tondũ ndikĩrĩ guoya ngauga atĩrĩrĩ bara ĩyo nĩ ĩkuo dual mbeca ici tũtikũhĩtũkia nginya nyone bara yakwa handũ harĩkũ mega dam ndũ ciothe mĩradi ĩrĩa mĩnene ya mbia nyingĩ tondũ wa Jeff handũ ndĩrakĩrĩ ngakiona ũrĩa mbia ciragairwo bũrũri wa Kenya andũ aitũ ukona kuria mbia ciranyagio riu ri waigua ngiwe maundu he kaundu njui na maundu mathe matikiragio muthenya umwe magathira Jeff niguo asante sana thank you very much riu kuria kwa DCP wewe wiki riu thini wa DCP ni the secretary planning
secretary planning uguo ni kuga atiriri he secretary general twokiri mwario wa kiama ni ndaruta wira wa mibango ya kiama mibango ni ta kuga ri gucokaniria agenda ni kuri kiama nona nyamu itagwo ministry itagwo national planning riu ni gubanga atiriri ni agenda iriku kiama gigutindikithia na mbere mibango yothe ya kuga atiriri ogoni uhoro wa health ri kiama gitu kirauga atia uhoro gimo wa mwiri wa githomo wa rimi wa mai foreign policy ucio niguo wira ni ndiraheirwo tukuruta ira na atongoria othe na nginya wa jiko tumurie tatwire uteguthi na mbere health urauga ndiraruta wira cai ungienda atia riu maundu macio tukumoe hamwe secretary planning kana secretary planning ni kuri gitura ta kiu thini wa party tondu tuithio twi secretary twi party leader tukamenya secretary general tukamenya treasurer nigiti kina uritu kina uzito riu ri Jeffrey no waje kudauti riu Jeffrey acha kudauti Jeff hau no twaje ko acha no waje kuria ciuria uritu ni kore no athi moritu riu ri Jeff inyemwe iteithano ndo riu kuma hindi ya kanu ucio niguo thina warire andu guthoma history ya kanu peke yake kwari cia mani niguo nukuririkana oro aringo ke guthomie tura hau ni hori kwari cia mani oro aringo kwari na treasurer secretary na organizing icio icio ikaine etoria ma haya wathianga ri ukaheo women leader na youth leader thiku ici ri kiamari no makaiko na ihonge ciothe cia maundu maria marahuzika wa jiko sawa fair enough niki kwina horo wa environment ukaiko mundu ngino wa githomo katibu wa githomo gucurika maundu megie githomo agi horo wegie environment no ru ino kiria bata wayo ni riri ni maundu maria turauga atiriri ukingwira urito uria weho ni ati turauga tutirenda policy cia thirikari ino tondu ni ciogomete niki tondu twina citu alternative hau niho plan ndio rokera. Thank you very much. Ndona twina Bazu na kene mukinyu ni Mwangi wa Gakuya kuma Korea Embakasi. Karibu sana. Thank you Jeff. Yes. Yep. Ni mwakinya. Hadi ucio. Kwanyu kwero wate Korea Bagathi. Koti koro no nimeta Gatanga. Nyuma kungetia ndo gwakwa ni rugongoro Gatanga kuria ndakaini. Tondu ndo yakiritwo ni muri witu guthoma gwa keri akimenya guthi gukirara gwakwa ingikira bebe na ng'ombe ri ragithi akiroka nagithi gugithoma Gatanga no kyo ndagicera cererwo tondu nguma oboto-ini yo no ndakiohorai ndigageri guthukia mathaa maku muno no makunyo ogakai ni makunyo ndagika ciganona. Karibu sana. Hihi Nairobi kaira tena na ngikwira horo wa Nairobi ri ndarari Nairobi ina marima maingi muno Nairobi ina giko kiingi muno niki kurathi na mbere na ninyu atongoria Nairobi ana tungitongoria Nairobi ri heno ene kwagirira kindu to separation of power separation of power ri yakeire mahinya mamwe gitwara igidivovu riu macio no uririe maniro marima uria MCA tondu besa nio makontrola iria cigimainie na wira ucio wa matawa wa mathibitari wa riu ngijuri horo wa murwaru ucio no wa Sakaja ujuri horo wa street light ni cia Sakaja mai maira macio mothe maira maria turutaga ri turuta maira meretu na turuta maira me under national government na ni security na education gutire kindu gigitwikaga maira macio mangi magavana mathire igoti-ini makiuga ni turatahirira mucothi wao makiuga matigwo tutaga maira mao koguo ni county rutaga koguo akora barabara marima tire twakaga barabara na CDF ni witiakagwo CDF ndigiruta wira ucio na riu ndona ta maracokire magoti-ini manira kuga manegerwo ka agency getagwo kura na kera ngakiuga atiriri thirikari ona ndu no itubunje na tukorwo tari kuo tondu kiria kira bata ATB ciao iria ikoragwo 15% ko ni irakinya niguo tigutiro gikujirira kiria kingi thirikari roiga kiria ki watho-ini aikoo ni ranengerwo icio gitigara nacio tondu thirikari nene ri ndiri handu iritwo ati ni ikirirwo caveat ati maira mandikarute na ona maria marutagwo ni county ri thirikari nini ngira muone muri ni transfer maira macio thirikari nene rekaruta tondu acio kwarekire koguo thirikari nene ndiri hindi ngirwo ati tondu ni thirikari nene koguo kora etigirwo wira wa policy na policy ni cia guthondeka ni cia kuga kiria kurikagwo koguo tikuga ati ona go wi county ati wakiuga wina plenary powers ati no ati hatiri handu thirikari nene iriukagira otherwise juge devolution igiruta wira uria agirire ri marima macio roiga ri na gikori solid waste ri
ungirwa separation of power ni county ihetwo mandate ya takataka yes koguo na ndi gakuya gwakwa irima ria takataka ri hau ndihotaga kwaria horo warĩo tondu gatiba injigĩtio na hau kando kũndũ kũraihu mũno kanengera wĩra ũcio mũndũ wĩtagwo Sakaja koguo rĩu ona gĩtirĩ kĩtuongerera andũ akwa no negenire njikie mahiga no kĩwatho ndirĩ wĩra ingĩ so ndingĩgera investor ndehe gwakwa gũtirĩ watho ta ũcio ũngĩnjĩtĩkĩria no mũhaka ndĩcoka hau Sakaja ende gwĩka kana arege no wega na ngũgĩciria niĩ ndĩreciria ũtũrĩko ũrĩa wĩkuo rĩ kuma rĩrĩa onire Sakaja akĩruta takataka marigiti agathiĩ gũita harĩa KPLC-rĩ yes yo nĩ demonstration ĩrĩa yakwĩrire atĩrĩrĩ nĩ anogetio nĩ Nairobi ona wĩra nĩ ũmũnogetie wĩra wake nĩ ũkoroka kũbora na wĩra ũngĩ yes tondũ ndigucia kwĩra ũngĩ Sakaja araruta mathaa marĩa tũrĩ tondũ wĩra wa gũtungata ndarĩ naguo and it's not serious it's not serious any longer tata county nĩtandiganirie no ngakĩmenya wega gũkamwo ĩkamitwo gũkamwo county na tondũ ndarĩ haha reke tũtige gũthiĩ into details ona ndigũkĩria ũraga kũmwĩta haha ũkĩnjĩta nĩkĩ tũcire cia Nairobi nĩgwĩciria nĩguo wagĩrĩire gwĩka nĩguo wega getha ngakĩmũhũrĩra haha tondũ wakegiria njarie-rĩ ngakĩarĩria mĩtĩ-inĩ tondũ rĩrĩ wega nĩtũkorwo twĩ fair enough ona akĩaria akĩũrio rĩu ta rĩu ũngĩũria mũthuri ũhoro wa Nairobi-rĩ ndekũmenya ũguo we haha-rĩ nĩguo wega ndĩmũrie rĩmwe gĩkaga atĩrĩrĩ tondũ kũrĩa mbunge metagwo MCA-rĩ wakorwo Sakaja ndegũkwo gagĩta mbunge acio maũtarĩria cia Nairobi makwĩra icio ndĩrakwĩra ĩni makwĩra kĩrĩa kĩragĩthiĩ na mbere ũrĩa ngundi cia nda irathiĩ na mbere ĩni tondũ ũguo karibu sana we nawe kũrĩa kwa DCP party wĩna gĩturwa kĩrĩkũ nĩ twaigua twĩna mũndũ wa secretary planning we wĩ mwena ũrĩkũ ithe tũraheire aya o aya nĩo mekũrũa tondũ ithuĩ-rĩ twĩna itĩ cia UDA cia gũthurwo nĩ raia tutigĩkorwo twĩna itĩ cia DCP na twĩna itĩ cia UDA no twambire kũresign tũgĩthiĩ kwa Wanjikũ rĩngĩ twĩtie gĩtĩ getha tũũke na DCP no as much as atĩ twĩ mbunge na UDA-rĩ tutige substitute master kĩrĩa ndĩkaga-rĩ William Ruto-rĩ ithe ndagĩtiraga na Raila kwa hĩndĩ marĩa kĩama kĩmwe na gwagataguo toguo ndĩtindaga no wa mbere nĩ atĩrĩrĩ ndingĩtuĩka hĩndĩ ngĩheo gĩtĩ kĩa officio njĩrwo rĩu rũhonge rũu nĩ rwaku rĩu nĩ gũkua ngĩheo gĩtĩ kĩrutĩre wĩra-rĩ no nyambire ngĩremũkĩra ũrĩa I have to come first no hĩndĩ ĩrĩa twĩrĩgĩte gũkorwo haha na thukuru kwenya-rĩ na nĩ aroka ndiramenya kũrĩa kwamire-rĩ nĩ akwĩrĩte atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũraigua ta wĩna mĩto ya gĩturwa-rĩ uge nĩ watiga wĩra ũcoke rĩu ũrũgame na DCP mbere nene atĩ na ndingĩamba kũhanyũka mahenya mau ndå niä ndä na mä hang'o yakwa wa gå caria gä tä kä nene kä ngavana kä Nairobi rä u nä kä o ngwamba kågathana nakä ti å horo wa by-election rä u by-election harä niä rä ĩyo ti priority ũyũ nĩwe wakwĩrĩte atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũraigua wĩna hinya-rĩ thĩna ona ti hinya thĩna ti hinya kiuria ndakũria atĩrĩrĩ we ũrenda gĩtĩ kĩnene wa mbere rĩ gĩtĩ kĩa mbunge nĩ gũtigana ndĩratigana nakĩo thutha wa kahinda ta kĩa mĩaka ĩrĩ na koguo rĩ ndikoragwo rĩrĩa Wanjikũ mahira maritũ matenda kũrĩa ndakũria icio ti mbia cia gakuya ithia by-election nĩ igoti rĩrĩa rĩrehagwo nĩ Wanjikũ no ndikoragwo gũtirĩ ngĩmũkithia ndaka atĩ ngĩmwĩra rĩu ningĩ rĩha tũthiĩ gĩthurano no mũndũ wĩtagwo Thuku na timu yake rĩ tondũ nĩ akĩhikire rĩ ũrĩa tũragia Jubilee nĩ ahikire rĩu na timu yake ya Kasongo rĩ njuge gũtirĩ ũndũ matangĩka mangĩenda magĩkinya handũ tũmanogie biũ rĩ maigua nĩ megũtũtimũra rĩ hĩndĩ ĩyo tũtigũthiĩ kĩharo kĩa Wanjikũ ndũĩ hĩndĩ ĩyo nĩ kũingatwo kaĩ hĩndĩ ĩyo hakĩrĩ thĩna nĩ gũthiĩ biũ no ũtanyingatĩte ndirĩ kũndũ ndĩrathiĩ tondũ na mbia ciakwa cia kĩama no ũrarĩa no ngiri ciakwa 20 no ũrainũkia kwa ihinda rĩrĩ rĩ ndirĩ na ũhoro wa by-election na until kĩama kĩa UDA kĩgĩkinya handũ kĩigua atĩ andũ aya matiagĩrĩire gũkorwo na kũhurũka gũkũ rĩu magĩrĩire gũkorwo me nja-rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ tũgomane nao asante sana ngũkũragĩria tondũ nĩ gũcereirwo ngũkũragĩria kĩũria gĩkĩ waugĩte tondũ nĩ mũrarugũririe kĩama-rĩ rĩu mheshimiwa Mwangi wa Gakuya agĩtige wĩra acoke rĩu arũgame na DCP rĩu nĩkĩo ngũkũragĩria karibu sana na ũgĩtũgeithie twĩre kwanyu ũrĩa gũikaire thengi mũno Jeff na andũ arĩa tũkĩrĩ nao panel-inĩ kene mũno nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa Inoro Radio Kirerembe
nĩ show njega mũno na nyambe geithie aikari a kura witũ Kinangop ndatinda kanitha wa KG Kanyawa coka ndathie kanitha ũngĩ wĩtagwo AIC engineer kuria hujara takwa nĩ mekũnjĩtĩte tũnyitanĩre nao thĩinĩ wa Sunday service na nĩ kĩmere ndagĩkinya studio rĩu tũkĩgwatanĩre nĩ ndakora direct very interesting na no ndacoka ndathie Jabini andũ tũrakabara ĩno ya gũtuĩkania nĩgetha tũthiĩ kuria mheshimiwa Gakuya kiumĩte atanoka gũtunyana gĩtĩ Nairobi ciĩtagwo Mau Road ciake no korwo nĩ njega ciake ciakĩtwo no igũtũteithia nĩ tũrakabara rĩu niĩ njigua andũ maguua nĩ twahenirio ngauga gwitũ wĩra no ũrathiĩ na mbere na reke nyũmĩrĩrie niĩ ndĩ understand the economy ya bũrũri ndakora debate very interesting ya murato we wako no muthi no watuigaga mũno twang'ethanĩra burora hizo kovaza ndio ngenda hizo tahara hiyo mũno ndaikaraga ngĩũgũraga nĩ andũ a Nairobi we wahota gũkorwo nĩ mebangire no harĩ ũndũ ũmwe arauga very fundamental na ũbatiĩ kũrũthĩrĩrio mũno mũthuri wathurwo na kĩama kĩa UDA na makĩnduthia wĩra arĩ mũritũ mũno tondũ rĩu niĩ ndagĩcimaga upstream kwarĩ na wave ĩyo rĩu ĩtagwo ya UDA nĩ mara launchire kĩama na nĩ ndĩramenya mũthuri ũyũ tondũ ndĩmũĩ nĩ igĩrĩire indo wega mũno kũrĩa nĩ mũigĩrĩru nĩyo ĩraheanwo mbia nĩ andũ erĩ na mũndũ ũmwe wa ũrĩa ũraheanire kĩbeti wega ndarĩ haraihu nĩ ũyũ nĩ ũkandĩ mbae ndarĩ haraihu na ithuĩ na tiga no ũrĩa atarĩ no rũme biũ thiĩ ko nĩ niĩ we tondũ nĩ maragĩtĩkia atĩ kwĩ mena ũhoti mena ground kamũtangĩ resign muge mũrũgame na DCP gũkĩra gũkorwo rĩu mũndũ ũrĩa mũnene wanyu party leader rĩu technically speaking na kana officially speaking niwe mũraruma kamwĩta Kasongo kamwĩta Ciugo na niwe party leader wanyu ũcio niwe party leader akĩrwe waunire marĩtwa nĩ njugaga no thia kĩng'ang'a-inĩ akaun no tarĩu ũngĩnjĩta Basenga rĩ niĩ no wona ndinagũikĩrie mahiga rĩ ngwĩra rĩtwa rĩu ũranjĩta nĩ rĩega mũno nani rĩ haroneka atĩrĩ ngwĩragwo atĩrĩrĩ rĩtwa nĩ mbũkio no of course nĩ tũkwĩ kwĩ marĩtwa matarĩ ma gĩtĩo tondũ intention ya rĩtwa nĩyo rĩu ĩkoragwo arĩ ũhoro na njugi atĩrĩrĩ mheshimiwa nĩ arauga wega etereire maingatwo no tondũ nĩ mwana Kenya na nĩ kwanza nĩ mũthondeki wa watho na nĩ a subscribe yake ya gatiba akiuga niĩ James Mwangi Gakuya watho wa bũrũri nĩ ndĩmenyagĩrĩra na ndĩũrũmagĩrĩre niĩ ngĩmwĩra watho ũcio arũmĩre tondũ araigua biũ kĩama gĩkĩ kĩa mũsponsire mbunge nĩ kĩmũhĩtĩirie mũno na gĩtiratwarithia bũrũri ũyũ wega na mbere arũge muthenya wa rũciũ agatwarĩra speaker marũa ma resignation I want to seek fresh mandate kuma kũrĩkia kura akũrĩa Embakasi North mani mũthuri ngarũgama harĩa kũhũragĩra tharuti yangu na wĩ mũndũrũme no akwa wetereire ũingatwo rĩu hana mũtumia ũrĩa atũraga akĩhũragwo nĩ mũthuri we akiuga no njetereire nyingate njikie nja na nĩ ũraigua mũthuri ũyũ nĩ egũkũraga tondũ angiumĩrie mũthenya no mũtu wa mbere ndũgĩ atĩrĩrĩ ona korwo gũtiuma DCP rĩ ngoretwo ndĩ mũregani na ndinaregana ira koguo ti DCP gũtũma nduĩke mũregani in short reke ngũhe ũhoro niĩ kĩama kĩu we ndũrĩ share niĩ ndirĩ share no niĩ kĩama nĩ ndakire koguo nani ngĩngatwo na indo ciakwa mũndũ wa mbere gũtirĩ na thĩna wa mbere nĩ atĩrĩrĩ mahĩtia me hao na kambuni mũndũ nĩ arĩnjĩstaga agĩciendagia na akĩrĩnjĩstaga ingĩ tondũ hatirĩ handũ hena watho ugĩte andũ ndũgakaingĩ ĩno anyitwo ũhoro ũcio koguo rĩ ũhoro wa kĩama wa mbere mũndũ ũrĩa wĩgatĩtwo kĩama tini nyambĩrĩ kũingatwo kĩingatĩtwo mũndũ wetagwo deputy leader ũcio nĩ kũ-impeach no tiga kũhoro wa kũ-impeach arĩkia gũkorwo kũ-impeach rĩ gĩtĩ kĩa deputy party leader nĩ gĩanyuire maĩ kenyua maĩ rĩ gũguo ona tigwĩtio nĩ gũtunywo koguo in short rĩ arahurũkĩtio hau rĩtwa rĩ hau mũthenya etereire mũthenya no ndarĩ na ihenya ya gũka resignation ona niĩ ndirĩ na ihenya koguo ona tiga nĩguo arandĩkire marũa nĩ eheretio list-inĩ ya kĩrĩa ya party members tondũ no ngĩrũmagĩra ũhoro wa kĩama kĩu kĩanyu nĩ kĩanyu nĩguo ngoja oda we una ũkĩaria rĩ mheshimiwa Ngũnjiri wa Mbũgũ aikarĩte hau akwĩrire atĩrĩrĩ
inyuĩ mũtiethurirwo nĩ thirikari-inĩ ĩno no mwĩ thirikari-inĩ na nĩ mũrauga aya nĩ mũrorota aya nĩ kũingata marĩa ingata rĩu tareke twambe twarie horo au wagweta nĩgetha nũnge icũrĩ ithuĩ mwĩ thirikari-inĩ ũrĩa twĩkaga na we are cooperating with the government okay na gũteithĩrĩria thirikari gũkinyanĩria ciĩranĩro ciayo tondũ ĩnacio na thirikari ĩno yaheirwo mandate matitikanĩtie na nyamũ yao manifesto actually let's be very fair na tũrane ma niĩ na mheshimiwa Gakuya twĩ haha na ndagĩtarĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga na mũndũ ũgwĩtwo William Ruto ũngĩarũia manifesto ciao tiga a bit of just little ideological difference icio tu ya ngirira tu tuno cyo taheanaga ithuĩ ebo tuhĩtĩirie mũno na waya rĩ magakiuga ũhoro wa social protection in fact na mheshimiwa Gakuya nĩ mũira because he is a member of arari chairman wa trade na investments na mbeca ingĩ ici cia cirarĩ thĩinĩ wa social protection mbeca cia social protection akwa gwĩ thirikari iheanĩte mbeca icio nĩ kaheano in good time tondũ tuga wa mũru ũcio rotwa wa mwega nĩ thirikari ya President William Ruto ĩrĩa yathurirwo nĩ Agakuya kwanja twĩraga gũtirĩ ũndũ ũngĩ mena ũyũ on that one he has scored big icio ya na rĩo nĩmeranagĩra 6,000 ciarĩ citũ ithuĩ nĩ tũtũngĩrĩ na thĩna tondũ mbeca tũtingĩonire no rĩu tondũ thirikari nĩ ĩrakinyanĩria maũndũ marĩa batiĩ gũkinyanĩria rĩ kĩhoto rĩ nĩ kũmĩhũra na kũmiugĩrĩria ndoria andũ njabi-inĩ atĩrĩrĩ mũtũra mwĩragwo atĩrĩrĩ hũrai thirikari gũtirĩ ũndũ ĩreka ĩno nĩ thoko nĩ irakwo ĩno nĩ barabara onakorwo nĩ kũrarĩ na thĩna for the first 2 years macoka contractors na macoka site tondũ ũndũ ũrĩ ihinda rĩaguo na kũrĩ gĩtũmi kĩngĩtarĩrio kĩa economy no hote gũtarĩria the first 2 years were difficult to maroni maitũ nĩ machuaga almost at the same time and therefore thirikari ĩkĩamba kũdeal na loans na drought so let us be fair ona tũgĩka criticize thirikari Raila Odinga thirikari-inĩ no tondũ maũndũ marĩa eranagĩra nomo thirikari ĩno natekeleza sawa Dr. Baedo na woya guoko na umuthi gwenda twari horo wigie party politics na tondũ niĩ ndatunyorwa na mũndũ wĩtagwo rĩu wagiririe njokerie kwanya mahinda marĩa magĩrĩire mũcokerie mbere nene kwamba kwĩra mũndũ wĩtwo kwenya atĩrĩrĩ we nĩ andũ arĩa ũguo metagwo rĩrĩ mũgwarĩ tondũ wa mbere reke ngwĩre akora nĩme akora mũgũnda mũcimbe withdraw mũnene withdraw kiugo kĩu mũnene bazu withdraw kiugo kĩu ona ndagu nĩgũithirwo no twĩtĩkanĩrie andũ ũmwe Jeff ndũkahũthĩre ciugo nditũ ũmũthĩ kwenya rĩu ũmũthĩ no ahũre metha haha uria thirikari yagĩrĩte na uria ĩnoru na uria thirikari nĩ mwĩkĩire mundu tarugamire na thirikari ona ndagĩka 10 akĩmĩsupport gĩcario no mũthĩ thutha wathiĩ kũhĩtwo kunyitwo magumi ma andũ angĩ makorwo mahũmĩte makenda gũkuĩra kũu rĩu nĩwe mũrĩi wa nyama na rĩu agatũrũgamia haha tuonire mũno ũrĩa Ruto ekĩte maũndũ ma bata mũno ona ideology citũ rĩ kũrĩa cikwambĩrĩirie nĩ kũ tondũ iticio ciakĩrĩ cia Jubilee no wa mbere rĩ na withdraw kiugo kĩu no gĩkwagĩra acha withdraw ete no kiumire kanua ndio reka ndio wani na mbere ndio warieri ono uramwĩkate ugu arauga rĩ atĩ ndĩ ugu arauga atĩ ngamũgwa harĩ tondũ hatangĩkĩrĩ kĩndũ rĩ ndangĩrĩ ho tondũ no igua kĩrĩa raina rĩu thaa ici Jeff rĩ order members order honorable members Mr. Gogi goja bazu abohorera please goja bazu horera ketobe tu taweta Jeff wa mbere sorry muno ni ngwenda kuga atiri wajikwa maundu ma marario hanu mheshimiwa Konyari wajikwa muvire kuu tene aumire kuu tene ADC pia thiete riu twaririo rwariri ni milioni cigara cia andu mweta UDA maliku niguo guthonga na riu no meni ndakira turu makirizinia riu riu kienda kwenya no mera ni mubunge maita meri tuthi kahora wa mbere please tutikahingisha Wanjiku
kwanza ndagatwire ati thoko ni irako na mabara Raila we mwene ndikireria Raila we mwene ena thina na thoko icio koguo hena bare ngi no kuingirira Raila wanyu Raila ule mwenyitire abotike waku Jeff tondu wa engineer no you know we cannot I represent a constituency by the Jeff do to akwaje tuwikate represent a constituency just like him ndugibate thoko atire yamatire bata nacio nduranyita ndakwira atiriri thoko na Ferrari Raila araugire atiriri ti national government yagu ni wikati ndaugire nuko mwena bare kigo kia Raila ri atakiro watho Raila that is not we ruto muoyo no ndwara iro muthi agera ni mwathira ndagitari kigo gothe kia Raila ukiaria uririkane atiriri kigo gothe kia Raila ukiaria uririkane atiriri we wari member number 1 wa thirikari no ikuo goja kidogo na ugiuka haha ndakuhostire maita gwici makinyite maita matandatu mari 7 times ukijira gutiri thirikari ingi njega mwina bazu uyu gukira ireroka ya William Samoei Arap Ruto riu tha ici ri yathukira ku goja yathukira ku tondu mutiraria goja tondu mutiri thiini wayo we waugira tele BBI ndakwira ni njega haha ni na ngari atonye na maguns riu ndenda gukuria atiriri kora kihura thirikari o iria wanjiraga ni njega na urari kwanja urari munene kuria niguo uguo riu no ti wagire gukorwo we no horo ndauga atiriri nduke ndikireke muhiro horo defend shokireta kiwo hindi ndoka yes na kuma mothe acha kuma mothe dukana jurie ringi we wanjirire reke ngwire horo wadutia kuma BBI Jeff twali horo wa ma niguo na ndikurega nini ni twa register members ya UDA na Ikuru county ngima na nima ni twetikitie Ruto uria twirire Biblia irioya maithori mari arira akihurithagia imwana buti bokuria akiuga ni acinda ni asko bao fake twi hamwe akiheanaga economic empowerment ino acokia na nyambe ndimere urogi ndocokagirwo tunyamo tutu mathi economic empowerment twari kuni urogi wa tene na no wabuthire njuki njuge tiri Jeff tutaki twarega utiroga icokete na tatuti twarega ni manithi twanyitire baru mundu gwitu William Ruto na tukigia thirikari some of us twagia gwika delivery guthi gwika uria twarikanire na raia ugu tuguti mundu regete no ida twajie kuona ari na mubango kumbe ni ngothi ekirite ya gukaje kunina agikuyu na njokerera categorically didn't maminista makiamba makingatu maria mothe hinya kuma tene kwenya ndari witu reke twari etini wonde kwenya Jubilee Dr. Mbaye and kwenya Jubilee nini wonde kuria hendera tuonire Jeff hendera tuonire Jeff kwakonde gweterera ona ke tutimuhe ona ke tukuhe chance by the way akegetera mundu keituthikanĩrie hendera kwenya idere order kireke jeri poitire kudira thi ni ukauta ni ukauta andika munakira kuto da andika hau point andika no to nandera katathi andika wito hita tuonire ati na tukamislead public hita tuonire ati Ministeri yothe aritu aria mangia ciuria na ndo akimaniri kuma gwetari othe ni maigato under the junks under the pretext ya Gen Z no aria ngithe magicokio amwe no ri ungi ngiona ni mathie ngiuna rigathi wagacagu uria mama twaturaga nake akiuga njamba ni ino na mana mareke nguire jegwa no mahitanie tuona uyu wihu president na Uhuru kundu mahitanie 2015 na maminista makigatu no Uhuru akimenya ingeje kuigata mundu hanini ni ndatharwa ni mathabu agikiririo uyu uri tundu arenda kuia uterwo ri akona power 6 stream atakwenda kurio kiuria ri heda donire tegathi wacago ni athie oma reke nguire hau niho twamenyire Jeff nike ngute ni gure tunyite record na tini ndirauga mundu aikagio mundu wi moro mundu wi meru naki nigu mamenyire kweli mundu uyu ndatwendaga enda gututumira aingire giti kumanye na hau ni urongejuria atia niki twugire atiriri Jeff ngurie kutha
ici ndi hari na gakari ga thirikari na carpet ya rendire na ndonie wira ucio no ndo wa kura iria cia heanirwo ri ni nyuage gukaria na gakari uguo ri ni ndigeta kwendia roriri Jefu itu ni ndigeta kwendia roriri to ndangirira hau no ndo wa kura ciao ngikiona atiriri aikoha no mathiri Jefu ni ndiyo atinjira go bawe mwega uko tuteithie kunderiva thirikari eno no anene othe ri ni maikatiro nginya rigathi nikio tugire atiriri Jefu leke tukuma turi andu horo wa ma ni tuya moko iguru ni twahenirio ni twahenio ri twahenirio handu hanini ngirikia Jefu ni twahenirio na twahenirio handu hamwe twaikirire tutari na kiama korwo rigathi na kiama korwo rigathi na kiama ndangeumire wakere Jefu korwo akuinya mari andu aruriri mangathire makore president mamwire thikaria mamwire atiriri onoko ni twitani na rigathi mundu mere matatu ri gutire hindi tukinyite hako muigatha no riu aya nio maturire eke guhoro ni ndagucokia kia kwa Jefu nduka kiretu no andu ane this a team yes okay no igwa gakuya tukira difference aigwa baya kiaria arahorera ka house mairo no ruhi arahora kuria thini to ona tirohi araigwa tararia ni no tirohi tondu wa mbere kwenya ndungimenya nyumba ene gukirene we ungitumenyera nyumba itu acha gutukira kwenya we joka menya atiriri akona UDA we ndo UDA no muthe we wetagwo Jubilee ucio UDA ndugitoe no liketia wambi uririkane ati as much as ati when nyumba ya UDA na ndende Jubilee uri uhikine na bado uri na mathaga mako ma Jubilee abothi uri saini na yoke na UDA tutigithie ndo gigitekiria ciugo ile ndera gukiuga ira korwo uri saini na yoke na UDA ukehike nekiarekie as much as did no UDA did no Jubilee party I am a politician I am a keen observer ya maundu maria marekika thiini wa bururi hatiri ati undu munene ati tondu watu wa UDA ati we Jubilee ya kanini kega kana ya kioni urire ko uri Jubilee atiriri we ndira komanya wega ni ugetirwo kiuga ati tutigituika ati no ruitwikire shouting match na tukiria thuri muthi tutiguthio yoge kahora abe onyiterwo wa horera ndio kutura moki muno ya horera horora wa mane ati ndeto icio roigwa cikiheanwo haha marageria kuhwip tribal emotions yes and it is so easy thini wa siasa tigai guthondeka ati tutiui urenda tugeiniki kwa hwip tribal emotions gutwiki ati mundu riu wari wa ngoro muno watigarite thini wa gikuyu no rigathe wa gacagua there is no shortage no ndo matha macio ni mathi mena uge wa gutongoria wenya matha macio ni mathirire thina witu wothe ni mundu ucio muragweta I am telling you we are even ahead of that reke ndekie kire giatumire tukinye hau akinyire gutwika ni ingatwo ubatie wiyurie muno ahurwo kinya ni ambunge ya gwake tondu mundu ucio akinyite handu tigo no gati president William Ruto ni koigia terwo mundu gwitwo gathi gutire mundu aheaga gitio ngoja atua kwaria ni guthomera andu gutire mundu watwarirwo mbuge kuria kiheo ta muigire cinyitanite ni turamenyaga ati ni tugacoka kuri Wanjiku uguo gutinda ukimakia andu mugakora Wanjiku muthikiririe ground yatwiraga atiriri to muthura muthimu karuta wira we deputy president ri wina wira waku wa kuruta kwenye wina wira waku wa kuruta deputy president ucio maratira makiariririo muthi Jeffrey ucio I mean the impeached one ri ni mundu uri kumwe wa Nyandarua wa Kinangofu aheire wira ofisini yake kana handu thini wa thirikari nigetha gutuike tuhingire niki ni maita maigana toge wake gutingirikaga wathi ofisi yo ndakwira it was so easy to access any other government in the Republic of Kenya ukira ofisi ya wewe ndama ira nona mundu uyu ni uyu Jeff haya kitobe tuthomero mohoro ngoja mheshimiwa Kwenya mheshimiwa Kwenya ngoja rekei tobe tuthomero mohoro maria turi corona mona cihanda tobe tuhorere tumenye maria tuguthomerwo ona cihera thaa imwe ona cihanda thaa imwe cia hwaini tugukorwo twina Jeff Mugawaithira agitwira maundu maria megukorwo makirikwo muthenya wa muthi ikihanda thaa imwe cia hwaini no maya ni mutuhaririirio ona cihanda thaa imwe maya mamwe maria tuhaririirie metha-ini ya mohoro ukirehero ni business credit card Gachagua gukuruhania President Ruto no hahami wa gicunji kia mutito wa Ngong'u abunge gukirira Gachagua makiuga ni arahunjio teti wa kuhorithania nduriri na riri Nyoro kuga ngombo iria thirikari irakomba ni ikurikia bururi uyu ugwatini munene macino mangi maigire ona cihanda wega thaa imwe cia hwaini na Jeff Mugawaithira
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Bũrũri ũkũraga nĩ gũkorwo na mwathanĩre mwega, na watongoria mathuragwo nĩ mũingĩ. Ĩĩ nĩ tũthuraga atongoria makinyanĩirie ikĩro. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro tũkĩrung'a ciĩgiĩ bũrũri witũ na ũthii wa na mbere. Ikereka rĩa mbere rĩa kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inooro. Inegene gũkũ Bazu ithuĩ tũkire haha gũcira na rekei tũcire ũndũ ũkũiguĩka. Twanegena tũtirĩ ũndũ tũkũiguĩka, tũgũka tũnegene tũcoke tũinũke tũtarĩ andũ akenu. Ndĩrenda kũria, ndĩraigua mheshimiwa kana ndagĩtarĩ Peter Mbae agweta ũhoro wĩgiĩ kuga andũ nĩ maingatirwo. Thirikari ĩno ya William Ruto ĩna andũ aigana a Mount Kenya, andũ arĩa maitĩine mangĩtua gũtarwo na andũ aigana? Ũrarĩ kuo arĩa meho nĩ andũ taigana namba iho arĩ nĩ andũ aigana ũngĩrakurirwo mũratĩrĩ nĩ ma PS na ma CS urauga ndenda rĩrĩ ketwari horo wa PS CSS good kari ugwiro rya muthako Dr. Mbae hena arĩa meho ndiũ Mbae Dr. Mbae you are in that, listen, you are in the government. Yes. Maumete maitata matatu rigirika makimete magicoka makiumaga njira atiriri maumete kuma hende ni twathiĩ mauma raicire lifespan ya military nĩ mĩeri 3 Bazu lifespan ya military mĩeri 3 ndũngĩririkana arĩa mathurire Bazu thirikari ĩno ya president William Ruto nĩ andũ aigana me thirikari twambire na CS na ndikwenda gũthiĩ kũndũ kũnene CS nĩ igana ma CS mwena mũgwanja kuma Mount Kenya. PS CS all the makoro mreigana thini wa thirikari. The 51. No, PS the CSs CSs are 22. 22 yes. Oguo ri. I mean AG. Haya, oguo ri mwena ndo igana Mount Kenya. Mugwanja. Gatara mugwanja hamwe na secretary. Acha ndo wauga atiriri. Wauga ati aria Mike kuyuria ni giki Jeff Mike atirwo ni kijuria Professor Dunguri arutitwo World Bank. Professor Dunguri akiuga 1 2 3 4 Professor Dungu aingatirwo ni undu wa kuga handikota gucaina maundu ma uranjira ngike ndigwika ndujurie riwe ndikujo ajuria tawiurie ngundira kuria kiuria atiriri aito makihenio ate mutigocoka ayo githe magicokio amari kiere Jeff reke tunya mbere acha Jeff ni ruoria kiuria kuma Jeff ri makirehwo bitumicobe tumecobe tugioka tuna kamwe kuma na Ikuru kamwe kuma Kiambu andu matwaikaine nginya no o hindi uraira ri ararehe no nginya ukoro menyekane thank you very much kiuni tureke oria Kenya no mwaka akora no nginya menyekane cabinet secretary political thank you Julia niki uraira ri aira rehire oparanya ugai akirehe jonyo Joho Laida Ruto dathiĩte coast mwaka mũgima hĩndĩ ĩrĩa njohokire akamire the entire 6 counties ciake akirehe Mbadi akirehe Opiwandi Oparanya ithuĩri tũgĩthiĩ tũkĩoerwo tũmĩcobe tũna so let to say this nĩkĩra tũmohũthia andũ nĩ ũndũ wa rĩrĩ thikĩrĩria nĩ ũndũ arahũthia nĩ ũndũ wa kĩ atirĩrĩ no rumo no ruta akenya mũtongoria endaga mũndũ ekomanipulate endaga mũndũ ekomanipulate thikĩrĩria no wena withdraw mĩcobe andũ akenya mejokie akendũmĩre kiugo kĩega na niĩ ndiagweta mũndũ ritwa he mũndũ agweta akĩrehe andũ rĩ
riri ahuthu muno ekuhota ku manipulate very good very good nigu riri ari arituri mamuiri aya mamuiri othe makingatwo under the jinx ya Gen Z ni mamurega no ari angi othe ri ginya andu marogotetwo kuna mbeca weri makinyitwo kundu tegwetari na angi makiukaini ure mekaga ri o mari na atheru muno a makingatwo thikeria ngwire horia kiuria very nice to no makatwana right aja makirutwo mari hu andu matai na uge andu wiki no imagine mundu ta minister itore maikiritwo hau cabinet-ini Njogu ona Oparanya no marie wewe twari ho nawe twari uguko kurite andu mekirio hau in short he mundu renda kategori kale kahora gutinia meri ya urito wa Mount Kenya ndakuro gutuni ndi analyst niguo kiugo niguo thomeire ndire kikonya thomeire ki university ni is an economist na ndikite siasa no go analyze maundu macio mothe one by one kuma hau mundu ituri na njokireri ingi tafadhali please Jeff wena ndagikemwe ya muikara 30 seconds hidia waji kwa thura andu atandatu ri na president na deputy wake na kwenya na MCA na oimene puri imu yake ni muthikuria muikare boardroom mucire maundu mutirehere kihonia mutirehere thina riu hindia muthire inyu atongoria ni mwathuru na inyu othe ni atongoria ri mukimugia ngari gathi arahana umurare mucire mutie guthigana mundu wanyu mundu ena aikaragio thi niguo aikaragio thi akaririo koguo ni thoni muno thaicira ra matuthikiriria makigo tukariria ha Jeff uria twathire andu ani mutu no makorwo ndikore kwaria muno mako hihe no uria kirima gikioyagwo no twathie kuhurwo mwe witu hau niho thina uri hawe okay shokia ni wega shokia na Jeff utira match no ne andu eri acha ndiguikitie nja ona gukira kiguthikiriria it is very unfortunate ati mundu wa kirathi kia Dr. Bae ndagitari wa PhD I believe so no aliena a lot of contempt na madharau akiari uhoro wa ciana iria cia no hau ni ndauga atiriri ndatumira ciugo ingi Jeff tutigacoke ndukimwenda gacoke haya joke hau tondu neja nicokera au David ndauga ati ndatumira ciugo ingi acha tutigacoke hau reke we kawaja ndio ne ciana ni mahiga acha gutio ruto wajoria tiga kucokera hau haya Dr. Bae speaker o ni mubunge munde kuga mwana wake ni withdraw hara mathiganie arega ndwaga cagua ya coki hara mathiganie arega ndwaga cagua ni mathiganie arega ndwaga cagua makio order ni withdraw statement ogwo address issue withdraw your horo no accepted withdraw is accepted tondu gate ni ndagitari na coka ugekite political science ni ndireciria adu ni moge mathiganie arega thini kima matano how ni hotori dai we are losing okay I believe order we are losing the debate Dr. Mbae we are losing the debate Asha deda riri ukituraire ura twaragia turi ateti tondu na wake wothe ni kubutwo wira atiriri goja Dr. Bae with all due respect tutiguthi na mbere tutigithi na mbere na nderetie no guo kabato inuke tondu ariri marando ne tumeshove maranga reke tutige no horo Mr. Kwenya mubunge reke tobe Kenya bade muhe bureki kwanja tondu riu tutirathie wega ni yes ithwe twina mheshimiwa Gakuyu tungikara tutigirwa tutigikania ciugo ta icio tondu ni mahitia wega tugacoke hau na ciana ciene no mpaka ciheo gitio hau tutingiaga hau horo acoka very important ndugitongoria nduteko mahe gitio tutire cyo ugaire ure yatumire muthiganire ona no goda gusupport jugi atiriri uhoro wa guthigana ni kuoneka atiriri we are losing the debate ndathikiriria Dr. Mbae I think that is not the debate that is not the direction we are supposed to take twagire ni gukwo tuki debate kwina Kenya maheirwo wira regardless qualification ciao regardless mauthi mao no ni a Kenya ndigikara hajuge ati ndagitari Mbae ni kamundu ndigikara uge ati Jeff Kure ni kamundu we are losing the debate ketobe tuthomerwo mohoro ketobe tuthomerwo mohoro tugukorwo tugicokereria twina Dr. Mbae twina muthuri ugwitwo
hwainĩ. Gachagua gukuruhania President Ruto no hahami wa gĩcunjĩ kĩa mũtitũ wa Ngong'u. Ambunge nĩ mokereire Gachagua makiuga nĩ arahunjia ũteti wa kũhũrithania ndũrĩrĩ na Ndindi Nyoro augĩte ngombo iria thirikari irakomba nĩ ikũrikia bũrũri ũyũ ũgwati-inĩ mũnene. Taruhe kiugo gĩa gĩthũngũ kĩretwo securitization. Securitization nĩ ngombo irakombwo ikaga gwĩkĩrwo mabuku-inĩ ma thirikari. Walimu hawajapata pesa ya capitation. Barabara zimesimama. Hospitali hakuna dawa. Hakuna kitu naendelea Kenya. Hizi ciamano cia kuingĩria andũ itĩ-inĩ no ta ngari ya gũkinyanĩrwo biũ gacuko na ndũra kũmenya kana nĩ rĩcoka kũrĩa ũgũthiaga. Thoko ya nguo njerũ ĩna andũ tofauti. Thoko ya nguo cia mitumba ĩna andũ tofauti. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa ĩmwe na njĩra itheranĩte. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua augĩte President William Ruto nĩwe ũhahamĩte ĩka 5 cia mũgũnda mũtitũ-inĩ wa Ngong'u kũrĩa bangĩte gwaka mũkawa wa kĩrathi kĩa igũrũ hakuhĩ na kĩharo gĩa Talanta Hela. Gachagua ningĩ nĩ orĩte mũikarĩri gĩtĩ mwamũre wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC Justus Ethekon ndakae gwĩtĩkĩra gũkindĩrwo gĩturwa-inĩ kĩu kuona nĩ metainwo na Josephat Nanok ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President Ruto. Ihinda rĩu nake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie ateti gũkũ bũrũri-inĩ metheme gũtheremia ũteti wa muku na rũmena. Na riboti ĩyo tũraharĩrio nĩ mwandĩki witũ Joseph Wachira wona yarĩkia kũgomana nĩ tũgũkũrehera ndagĩka nini kuma rĩu. Ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua ningĩ nĩ okĩrĩirwo na njĩra nene gũkĩrĩkana nĩ ararutire mĩkana ya bũrũri ũyũ gũkagũmĩrwo nĩ ngahĩha hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na mũmbunge wa gũthukio na kĩama kĩa UDA Joseph Wainaina Kabaiko augĩte nĩ kĩeha kuona mũtongoria wa gĩkĩro gĩa Gachagua akĩririkania bũrũri ũhoro wĩgiĩ ngahĩha iria ciagũmĩire bũrũri ũyũ thutha wa ithurano nene cia mwaka wa 2007. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie Gachagua etheme kũhũthĩra ũteti wa kũhunjia ngahĩha akwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Nataka kukuuliza David Rigathi Gachagua, yale yote umesema 92 mimi sikuona wewe mahali na ulikuwa Kenya hii. 97 sikuona ukisaidia wa jamii yetu hapa na ulikuwa kwa hii Kenya. 2007 wakati watu walifariki hapa, walichomeka hapa pande wa Kiambaa, sikuona wewe hata kuleta rambirambi, sikuona hapa. Mimi mwenyewe wakati wa 2007 mimi ndio nilienda Kiambaa kuchukua watu, nikapeleka hospitali. Nilikuwa naongea na Uhuru Muigai Kenyatta, former president. Na Rigathi, wacha nikwambie, kama ungekuwa hapa 2007 hiyo maneno unaongea kwa mdomo yako huwezi kuyaongea. Na mimi nakwambia wasi kama unataka uongozi, omba uongozi na njia ya maana, pana omba uongozi na njia ya jamii ya Wakikuyu. Onakĩra warĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngonjiri nĩ amenereirie mũrũgamo wa Gachagua akiuga gũtirĩ mũkenya ũngĩenda kũririkanio harĩa bũrũri warĩ hĩndĩ ya ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007. Nyinyi ambaye mko hapa mnajua wakati anasema at 2007 hiyo ilikuwa Christmas, the crashes which was there, that it was Christmas. That is insulting us very badly what we are Rift Valley, and is reminding us the people who were lost kwa sababu ya ujinga tu ya siasa hiyo ilifanyika siku hiyo, na anatukumbusha hiyo. In Rwanda when you mention that you be jailed kwa sababu watu wako na uchungu. Tuko na IDPs, watu walikufa, mali yao ikachomeka ikafanya, so we don't want someone to remind us there. Tucokerere riboti itũ ya mbere kũrĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua augĩte President William Ruto nĩwe ũhahamĩte ĩka 5 cia mũgũnda mũtitũ-inĩ wa Ngong'u kũrĩa bangĩte gwaka mũkawa wa riri hakuhĩ na kĩharo gĩa Talanta Hela. Na Gachagua ningĩ nĩ orĩte mũikarĩri gĩtĩ mwamũre wa kamĩtĩ ya IEBC Justus Ethekon ndakae gwĩtĩkĩra gũkindĩrwo gĩturwa-inĩ kĩu kuona nĩ metainwo na Josephat Nanok ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President Ruto. Ihinda rĩu nake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie ateti gũkũ bũrũri-inĩ metheme gũtheremia ũteti wa muku na rũmena. Mwandĩki witũ Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rais ndiye anataka kuchukua 5 acres hapo Ngong Forest, ajenge hoteli
na anajengewa na ile watu wanajenga stadium ile ya Talanta hela. Ni thitango ĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua aracukĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ kanitha-inĩ wa Joy Christ Church mwena wa Ndũnyũ Chege Gatanga. Saa ile niliongea akapiga simu kwa watu ya KFS akasimamisha kidogo. So wewe rais usijaribu kurudi kwa hiyo msitu, tutakuanika tena. Rigathi akiuga hena gĩtũmi kĩa Kenya othe gwĩtĩkia maũndũ marĩa akoretwo akĩhithũria megiĩ thirikari ya Kenya Kwanza amwe na thiritũ thĩinĩ wa thirikari ĩno. Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza Wakenya vile wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi, na nimeuliza IEBC please be patriotic. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Senator Joe Nyoto wa gũkũ Murang'a, wa Nyandarua John Methu, mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya, na ona wa gũkũ Gatanga nĩwe wakiri Edward Mũrĩu. Haha magĩtarĩria kĩrĩa marauga marona ta njama ya gũkaia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Na tunashuku kwamba wanataka wale ambao wameandika majina yao na nambari zao za vitambulisho wanataka wahamishe kura zao huku. Tumeona yeye na mtu wake anaitwa Head of Public Service, kazi yao ni micromanaging everybody including ministries and corporations. Sasa ametoa orodha kwamba hakuna wizara itafanya hata procurement bila kumjulisha. Hata watu wako ndani ya serikali ndio wananiambia kwa sababu hata hao wamechoka. Ukiri Rigathi akĩendekithia mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya IEBC Erastus Ethekon kwĩyeheria. Maya magĩthiĩ na mbere nake mũnini wa President Kithure Kindiki agũcerete mwena wa Busia kũrĩa atwarithirie na mbere mĩcango ya makanitha. Kindiki akĩorota ng'etheria thirikari igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ. Wenye labda hawataki msaada na wametosheka pia tutawaheshimu. Hao viongozi wamesema tusaidiane, tutaendelea nao. Wale hawataki pia tutaheshimu hiyo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Jamani, hii ya kazi ni kazi. Hii UDA ya kuunganisha Wakenya wote. DCP ODM tuko tayari. Na wale wanaunda vyama, there is no problem. Kila mtu aunde chama, ule anataka kuunda chama, there is no problem. Korago o cia kurehe mundu agacuhirira uguo rigakorire igoti ya mundu gucuhirira niguo agathurwo tugakorwo tugithura atongoria aria matangituteithia. No cia thondeko cia maicio nyingi hatiri undu ciratuteithia naguo. Mbeu njithi twina murugamo witu tunyitane ona ithu no tuhingure kiama gitu. To nginya mahingure tuthie ona ithu no tuhingure kiama gitu ona moke. Tuna kabairia ciari cia kanu warugamaga na kanu gatuika no aheo mbia ni kiama ukio rugama ici cia thikũ ici cirenda ũthiũ tware mbeca nigetha ũrũgame. Mũbango wa thirikari gĩtarũ kĩa Mount Kenya Region nĩ gũkorwo na kĩama o county, nayo nĩyo ĩtagwo atĩrĩrĩ divide and rule. Kũrugũrio gwa kĩama kĩerũ kĩa DCP kĩrĩa nĩ kĩa ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua nĩ kuongereire ithabu rĩa ciama cia kĩũteti gũkũ bũrũri-inĩ, na ciama nyingĩ cia kĩũteti cihũthagĩrwo nĩ atongoria kũmatha iturwa cia ũtongoria na thutha ũcio ikonekana kũnyihia uge wacio thutha wa kũiyũkia ũtongoria. Mwandĩki Githui wa Irimũ nĩ aramũrĩka bata wa ciama cia kĩũteti na uge wa mũingĩ wĩgiĩ ciama icio. Itaboresha mfumo wa afya, itaokoa payslip ya Wakenya. Nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua akĩrugũria kĩama gĩake kĩa DCP mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ na kũrugũria kĩama gĩkĩ ona kuo no gũtuthũrĩte mawoni kuma kũrĩ mũingĩ. Kiugo ũhoro wake amũnyo tũtarĩ tũrona tarĩ gĩtirĩ kĩrambĩrĩria maũndũ no tũkĩrora ũguo rĩ ti kĩũru mũno. Kĩrĩa tũngiuga rĩ ndako gwe kĩama kĩu nĩ kĩa Mount Kenya. Kĩama nĩ kĩa mũndũ wothe wakorwo arĩ Nyanza kana arĩ kũrĩa kũngĩ, ndako gwe kĩama nĩ kĩa Mount Kenya. Kĩama gĩbataire kũrũgamĩrĩra bũrũri wothe. Kĩama gĩkĩ gĩa Gachagua rĩ kĩo kĩna vision tofauti na tũngiuga nĩ njega makĩria. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo nĩ moririe kũgĩa na waragania kĩama-inĩ gĩkĩ angĩkorwo nĩ gĩgwĩtiria ũteti wa bũrũri. Eta ngari gũkorwo ndĩrĩ mũndũ wa aina ĩtarĩ. Ngari ĩyo nĩkĩo yatharũkana na ruto nginya wĩ tereba ũgĩkiuma nĩ ũkora kũrĩ mũndũ ũngĩ ũkũrithirie. Kũrĩ ũrarĩhia arĩa angĩ kũrĩ mararũa ngudio kĩama-inĩ kĩu. Ũguo nĩguo kĩama kĩa UDA kĩhana. Kĩama kĩa UDA kĩhana gĩcagita Mathare kana Soweto. Nĩkĩo ũrona kĩrathithirio narua. Ciama cia gĩũteti cianahũthĩka gwetha ũtongoria na nyingĩ cia iria cianaiyũkia ũhotani cianoneka gũthira ihinda inini tu thutha ũcio na nĩ ũndũ Akenya macihananĩtie na ngari. Niĩ woni wakwa
ko igi ciama ici cia guteti ithondekagwo nyingĩ ici ciama no cia kuingĩria andũ itĩ-inĩ gĩkĩ nĩ kĩndũ gĩa gũtwara harĩa ũgũkinyaga no ta ngari ya gũkinyanĩra biũ ũgacuka na ndũrenda kũmenya kana nĩ rĩcoka kũrĩa ũgũthiaga ciama ici cia ũteti ihana ona ota ngari ĩrĩa ũhambaga ĩgũtwara handũ fulani yarĩkio gũkinyia maũndũ macio magathira anikio urona ateti aingĩ urona marataganĩrio kona mũndũ arĩ gũkũ yani ateti mathiana their own interest kũrĩa marahũnĩa nĩkuo marahathiĩ ciama ici cianeranĩra gũkinyanĩria maũndũ maingĩ kũrĩ mũingĩ ĩndĩ akenya maugĩte gĩkĩ gĩkoragwo arĩ o kĩgucĩrĩrio na ũtongoria woneka gĩgateanĩrio wa mbere kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩakuĩte andũ arĩa oru piũ kuma mwanzo yarĩ ngari ĩkuĩte andũ oru biũ ciama ciothe missionary no ĩmwe ya gũkinya mũteti bunge kana kũrĩa gũthiaga kuona gĩtĩ Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimo. Na mũingĩ hamwe na atongoria kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ mathingatĩte atongoria arĩa marĩ iturwa-inĩ mekĩrĩre kũrutĩra mũingĩ wĩra kuona mĩthingi ya ciama ithurano-inĩ nene ciũkĩte yaya gũkaga mweke mũnene kumana na ruo rũrĩa a Kenya matũngĩtio nĩ thirikari ya Kenya Kwanza na nĩ ndeto igĩte haceke ateti mũno makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kuona aingĩ ao maingĩrire thirikari-inĩ na kĩama kĩa UDA na kĩrĩa rĩu gĩtanyĩtwo gũthingithio na njĩra nene nĩ kĩama kĩerũ kĩa DCP. Mwandĩki Robert Wamaina nĩ aratarĩria. Kũrugũrio gwa kĩama kĩerũ kĩa DCP nĩ ndeto ĩtumũrĩte ũteti mwerũ na makĩria gũkũ kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa gavana wa Naikuru Susan Kihika kwĩyumĩria kĩng'ang'a-inĩ kwagithia kĩene kũmbwo gwa kĩama gĩkĩ kĩrĩa augĩte kĩũmbĩtwo na mũthingi wa ũndũrĩrĩ. Kuna wengine sasa wanazunguka wakitengeneza chama za ukabila. Nataka kuona watu wakiletwa pamoja, sio watu wakigawanyishwa. Mĩrũgamo ĩno mĩhiũ ya ũteti ĩgĩtumũra ciũria thutha wa ngumo ya ũnyiti mbaru wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP gũthiĩ na mbere na gũtuĩkania ta mwaki wa werũ. Ndeto ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtiga amwe ya atongoria kĩama-inĩ kĩa UDA magĩkũnja ibarĩ ciao merekeire kĩama-inĩ kĩa DCP. No hihi mekagwo nĩ megũcoka metĩkĩrĩke nĩ mũingĩ. Daniel Kimani wa Gĩtaũ nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ona andũ mangĩthiĩ DCP atongoria arĩa thaa ici me kĩndũ gĩtagwo Kenya Kwanza mũndũ wothe warĩ msaliti gũtirĩ ũndũ angĩteithia DCP ona nĩ gũthũkia ratha na mũndũ ũcio arahũragwo nĩ raia either nĩ MP nĩ MCA kana nĩ gavana gũtirĩ kũndũ egũkorwo agĩthiĩ no time egũkorwo agĩte Kenyans nĩ anogu no makamaingata tondũ nĩ mamacalitĩte no mũndũ wothe ũraruta wĩra na kĩama kĩrĩa rĩ no nginya agatoria na no akaingĩra rĩu thaa ici andũ matirarora kĩama mekũrora mũtongoria nĩ ũrĩa monetio. Ona kũhana ũguo nyiti mbaru wa kĩama gĩkĩ kuma kũrĩ atongoria marĩ na uge gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ ũkĩrĩkana nĩ ũndũ ũrĩ na hinya kumana na ciũria cia bata na cia mũthingi kuma kũrĩ mũnyua wa Waiyaki mũteti gũkũ Naikuru. Agenda nĩ ĩmwe one term president no kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa kĩama kĩraraunchwo rĩ tũroraga o agenda ĩmwe no nginya matwĩre atĩrĩrĩ kando na Ruto must go rĩ nĩ atĩ ũngĩ kĩama gĩkĩ kĩrũgamĩrĩire ta rĩu rĩrĩa Mwai wa Kibaki araunchaga Democratic Party aragia ũhoro wa economic transformation aya marakĩrĩ kuo Kenya Kwanza na gũgĩtuĩka no maheni marakĩaria rĩ mararagia ũhoro wa bottom up transformative agenda so ũndũ wĩgiĩ mũndũ wa kawaida rĩ arateithĩka atĩa na DCP ndĩgakorwo DCP rĩ we ũrenda tũkume thutha ũthiĩ ũkerĩhĩrie. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Nake mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte matirayũkia mũbango wa thirikari wa gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩa kũhũra njeki ikundi itiganĩte ĩkĩhũthĩra mbeca itaramenyekana kĩhumo gĩacio oro rĩrĩ ĩremereirwo nĩ kũrĩkia tabarĩra iria cia bata honge-inĩ cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ. Hamwe na ũguo Kioni augĩte megũthiũrũrũka bũrũri wothe magĩakagĩrĩria mwaki wa kĩama kĩa Jubilee na kwandĩkithia Kenya aingĩ nĩguo makahota kũrũgamia mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa O President. Charles Gĩkunga wa Kariuki nĩ aratarĩria. Akĩaria thutha wa igongona kanitha-inĩ wa Pillars of Worship Banana Kiambaha, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee bũrũri-inĩ Jeremiah Kioni nĩ amenereirie mũbango wa kũhothithia mbeca cia kũhũra njeki ikundi matũra-inĩ na ũrĩa ũratongorio nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki na kumwo thutha nĩ atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ. Na mbeca ici irauma kũrĩ thirikari ikaneo andũ mathiĩ harambĩ gũthiĩ kũnengera na ngurubu-inĩ na ho hĩndĩ ĩyo atumia maraneo mbeca ciana ciao itinarĩhĩrwo gĩthomo
mararihagirwo hindi ya uhuru kigeranio matingihota gwika tondu matirona mbeca cia kuriha kigeranio ucio ni utumumu utahana na no kionereria kia andu magite njira na nikio twaire kunyitana makiria. Kioni augite marita kiama kia Jubilee nimekwambiriria guthiururuka bururi-ini makihurutagira mwaki wa kiama kia Jubilee ndukahore na kugwatithia urugari wa kiama giki niguo makahota kurugamia muhuraniri umwe giturwa-ini kia o president. Uhoro wa guthie kuiguithia andu thiini wa bururi haria tukinyite kuria tureciria twagire guthie twina maundu ma finance bill yukite na ni nditu kwina watho rahitukirio wa gutwitia magoti migunda-ini twina ndeto cia IBC andu makwenda maranirie uhoro wa kuya kura na maundu maria mangi ona ningi riu twina ciama ingi cia mbiriirio iria ituteithitie gutwithania andu aria mari mwena uyu na aria mari mwena uria ungi ti mundu toi twi thina-ini. Kioni augite gutire na haho wa Kenya guthamira ciama ingi kuona ni meguthie na mbere kwandikithia Kenya aingi kiama-ini giki. Tunyitane tuge uyu ni wongi turuta thina-ini uria turi ta bururi wothe na waigua andu aingi makiuga horo wa Matiang'i ni toni maikitie maitho makona uyu ndari itheru na wira mbinu zote zile kuhakikisha kwamba sisi kama watu wa mlima kula yetu haiko nyuma ya mtu mmoja, kwa sababu tukigawanya kidogo tu, na ndio naambia mheshimiwa Rigathi hii mambo ya kusema anasimama, tafadhali achane naye. Akifanya hivyo amapatia Ruto highway ya kurudi State House. Hado-ine ha Inooro FM kuma Banana kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro no athiĩte na mbere na kũruta thirikari ya Kenya Kwanza mahĩtia kũrũmĩrĩra ngombo iria ikoretwo igĩkomba, akiuga imwe ciacio nĩ mũgarũ wa watho kuona itikoretwo ikĩhĩtũkio nĩ mbunge noguo ciaya kũrikia bũrũri ũyũ irima-inĩ rĩa nduma ya mathirĩ. Na twarĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria, Ndĩndĩ rĩu nĩ orĩtie President William Ruto atige gũthiĩ na mbere na ngombo itarĩ na kĩharĩro amu nĩ iraiga bũrũri ũyũ ũgwati-inĩ mũnene. Thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa President William Ruto ikoretwo igithie na mbere gukomba mbeca iria mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro arauga nĩ mũgarũ wa mũcitirarũmĩrĩra watho. Ngombo nĩ nyingĩ no nĩ tũrambia tũndũ tũngĩ tũkwaramia ngombo cia bũrũri wa Kenya tũrorete hau tondũ tũrakomba mbeca iria iroka budget no tũgacoka tũgakomba kangĩ kando, na mũngĩkaigua gĩthũngũ kĩingĩ kĩanjia gũka mũno ũkaigua kiugo kĩarikanio gĩa gĩthũngũ kĩritũ ũgacunguza. Ndĩndĩ arauga bũrũri wathiĩ na mbere na ngombo ici iria arauga thirikari ĩracuria ũtonga wa bũrũri nĩguo ĩheo ngombo ciragemererio na marĩtwa na bũrũri waya gwĩkora irima-inĩ rĩa nduma ya mathirĩ ũtakahota kwĩruta na ihenya mĩaka yũkĩte. Tarĩu he kiugo gĩa gĩthũngũ kĩretwo securitization. Securitization nĩ ngombo irakombwo ikaga gwĩkĩrwo mabuku-inĩ ma thirikari, mbeca iria tũrarĩhĩra maguta-inĩ ikoya igakombwo rũni, koguo mũndũ agakorwo toya igoti rĩu kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa yũkĩte. Tũtingĩteta ũhoro wa mathirĩ gũkorwo me maingĩ na rĩu tũrahũthĩra mbeca iria tũngĩkaruta mĩaka 7 ũmũthĩ. Ĩyo tiyo prudent financial management. No atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mathako Elijah Mwangi na seneta wa gũthukio Veronica Maina nĩ mateteire thirikari makiuga no ĩgũthiĩ na mbere gũkinyanĩria tabarĩra iria yerĩire mũingĩ. Rĩrĩa thirikari ĩrũgamĩte mũndũ wothe kuma ũrĩa mũrĩmi nginya ũrĩa wĩna biacara na ũrĩa mwandĩki ni akuhota kuruta wira wake eigwite. Ngirwa Murang'a County in 1978 niyo yakombithitie thirikari ya Kenya mbeca. Ni mwe history yo tukuhoya tukiruta wira uyu wa Ngai county no ya Murang'a a position wo back into its place of prosperity. Mekwaragia mwena wa withaga hindi ya igongona ria harambee ya kũngania mbeca cia kũrĩkia nyũmba ya ihoero rĩrĩa rĩgũtongoragio nĩ mũthikabu wa Anglican Diocese ya Mount Kenya Central Timothy Gichere na mũrunawe wa Diocese ya Nairobi Josephat Kabirũ. Nyũmba ĩno yarĩka nĩ gũkorwo ĩrĩ ũndũ mũnene thĩinĩ wa rũgongo rũrũ. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Pope Leo wa 14 nĩ ateterithĩtie bata wa kũhotomio kwa ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie, mũthutũkanio wa arĩa ahatĩrĩrĩku matũũra-inĩ hamwe na gũkinyĩrĩria bata wa andũ kũhĩmbanagĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, uge ũrĩa wonekanĩte arĩ kĩonereria kĩa mũthingi wa ũtongoria wake. Na aheanire ndũmĩrĩri ĩyo hĩndĩ igongona rĩa gũkindĩrwo wĩra-inĩ wa ũtungata thikũ 10 kuma hĩndĩ ĩrĩa amũrirwo ta baba mũtheru. Igongona rĩu rĩa ũmũthĩ nĩ rĩgwĩkinyĩtio nĩ makiri ma etĩkia hamwe na atongoria mabũrũri matiganĩte ta mũnini wa president wa bũrũri wa America JD Vance, president wa Ukraine Volodymyr Zelensky gatagatĩ ka angĩ. Mũrĩkĩtwo Sam Njuguna atinda akĩrũmanĩrĩra na igongona rĩu
na tuharĩria riboti ĩno. Kiharo-inĩ gĩa kanitha wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican, Baba Mũtheru Leo wa 14 nĩkuo atongoririe igongona rĩake rĩa mbere kũrĩ mũingĩ thutha wa gũthurwo ta Baba Mũtheru wa 267. Igongona-inĩ rĩrĩ ahumbirwo na mathaga ma ũthĩnjĩri. Ithaga rĩa mbere arĩ nĩ mũcibi wa mwanya ũĩkaine ta Pallium, na ũrĩa aigĩrĩirwo ciande-inĩ ciake ũtumĩtwo na guoya wa ng'ondu, arĩ kĩonereria nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu cia Kristo. Thutha ũcio agathikwo mbete ya mwanya kĩara-inĩ gĩake kĩa mbete guoko-inĩ kwa ũrĩo, arĩ nĩ kĩonereria gĩa kwambĩrĩria kwa ũtungata wake, na mbete ĩno arĩ noyo ĩkaunangwo matukũ make mũhuro-inĩ wa riũa makinya mũthia. The Good Shepherd charged Peter to feed his lambs and his sheep today. Ndũmĩrĩri yake ya mbere ĩgĩtema gacĩra ka mwerekera ũrĩa ũtungata wake ta Baba Mũtheru ũkũrũmĩrĩra, kũrĩa atĩtĩrithĩtie bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kwaga gũthutũkanio kwa arĩa ahatĩrĩrĩku matũũra-inĩ. Maya mothe akĩonekana arĩ nĩ iratũ cia mũtigaire Baba Mũtheru Francis araharũka na gũtwarithia nacio na mbere rũgendo rwa ũrĩithi. In an economic paradigm that exploits the earth's resources and marginalizes the poorest, for our part, we want to be a small leaven of unity, communion, and fraternity within the world. We want to say to the world with humility and joy. Oho no atĩtĩrithĩtie bata wa muku na rũmena kũhotomio thĩinĩ wa thĩ, akĩenda andũ kũhĩmbanĩria hatarĩ mũthutũkanio wa kĩndini, orona kana mĩthingi oro yothe. New hostilities have taken many young innocent lives. In martyred Ukraine awaits negotiations for peace, for a lasting and just peace. Thutha wa ikereka rĩa kwamũkĩra mathaga ma ũtungata, aheanire kĩrathimo kĩa mwanya kũrĩ ikundi itiganĩte na iria ikoragwo ciũmbĩte kanitha, kuma kũrĩ athĩnjĩri arĩa marĩ ihiko-inĩ oro hamwe na mbeũ njĩthĩ, harĩ kĩonereria kĩa ũthiũ wa ũrũmwe wa kanitha. Nĩ igongona rĩkũgucĩrĩirie makiri na makiri ma etĩkia kuma ituri-inĩ ciothe cia thĩ, atongoria a mabũrũri matiganĩte onao magĩkinyia, hamwe nao arĩ nĩ mũnini wa president bũrũri-inĩ wa America JD Vance, president wa bũrũri wa Ukraine Volodymyr Zelensky gatagatĩ-inĩ kangĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Gĩturwa kĩa mũtongoria wa wodi nginya mũtongoria wa bũrũri no wĩna wĩigĩrĩrĩki wa gũteithia mũingĩ. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Bũrũri ũkũraga nĩ gũkorwo na mwathanĩre mwega na watongoria mathuragwo nĩ mũingĩ. Hihi nĩ tũthuraga atongoria makinyanĩirie ikĩro. Kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inoro tũkĩrung'a ciĩgiĩ bũrũri witũ na ũthii wa na mbere. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Aya, nitwacoka tuna ndagĩka ingĩ 35 nigetha tũrĩkie ndereti ĩno, na ndagĩka ici 35 mũndũ rauma on the floor etagwo Gakuya, na tũkwenda kũrĩkia tũtigacoke ndereti-inĩ wengĩ. Tũrenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, kĩama gĩkĩ kĩanyu kĩa DCP nĩ kĩrekwĩrwo maũndũ merĩ, na ũndũ wa mbere kĩrekwĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũndũrĩrĩ kana tribalism. Ũhoro wa kerĩ harĩ mĩario ĩragwetirwo ũhoro wĩgiĩ 2027 na nĩracokirio. Hihi ũcio nĩguo mũrũgamo wa kĩama kĩanyu Bazu?
Jeff ndonarikia kiuria giaku tondu igohoro wa Meri rally ya 27 ndonoga ni iriku wacoka waiga atiriri hari kiama undu turacukirwo ndonoga ngi turacukirwo muracukirwo ndauga tribalism wa mbere wa Kenya be gucokeria kiu nyambe ngwire atiriri tribalism ri ungianjira turacukirwo tribalism ni undu waki ati kiama kiu ni kia rurire rumwe na kirarongoreria omwe na omwe wa Mount Kenya region mbere nene kiama kingimenya kati kia mwena omwe na ki no ria ititwo office bearers mahana no graphics ya kiama ni face ya kiama ni kuma party leader deputy party leader secretary general chairperson treasurer na mundu ta organizing secretary nyambe gura treasurer na muikamba on Eastern juge secretary general wa kiama ni wa Migori kugwita go Nyanza juge deputy party leader ni wa Western kugwita ni Western region ugijira kiama gĩatuĩka ni kia kabira naki kwa Kenya hau tondu kiama ni office bearer ni hatia tu ukabira waigirira tondu kiama kina party leader kire wa Central no itishukisho thia sinene si Kenya ugu kiama kianyu hatira handu kira hutia ukabira niguo ndakuria atiriri ni ukabira wiha tondu ndakwira atiriri deputy party leader Kakamega secretary general Migori chairperson Kajiado party leader Central treasurer of the party Eastern Kamba ni hato ukabira waingira ugu gitiri na ukabira Ezia kwa demography yake ya mauri yake hana ikiwa structure na maritwa kina face of Kenya aya more than face of Kenya hatire kia mo muthi ugiuga kina face ya Kenya igakira kiu muthi ugitwa kurora na igitwa kugali igicompare ta kiama gitagwo ODM ogira tuga ni ati nikigeretie muno na kio gukorwo gisambaite tondu ngira ri akina deputy party leader wika Kakamega deputy party leader wi Mombasa ina tiskura balancing na kepati leader akiuma Nyanza no tugitwa kurora bica ya nationality ri ithu ni gututhari Dr. Mbae nigukurite kiure giki nigukuria ringi nigetha tuhe mheshimiwa Kwenya atucokerie ohoro wigi 2027 nironire abunge kuma kure kwa president makiuga former deputy president aragwetire horo wigi bara cia mwaka wa 2027 na wanjira ni gucokia kiuria kiu tatwire kana uguo niguo araugire na hihi iyo timiario ingicungirira ngwe nwega muno Jeff na nungiacua athikiria ati twahorera ni twaria hindi tuma break twetekane twarie uguo ru turaria nungiacua athikiria uguo ni nguga atiriri Jeff mheshimiwa Rigathi arauga atiriri ati ni tuonete mbere yo minister wa security akiuga atiriri uria gukuhana Kenya ni uria kwari 2005 after referendum Kibakiri akihotwo na gutimuru nda guthi thirikari akiona ruta tha ici no akio gwathire uguo na finally ri Kibaki ni acokire ona Ruto ni agacoka maundu meri hau one ni kwari na kitwarie ma between us githiro ni kiugitia menye kino wacindire ni tuwe kwai na kiundu gya kura ndatumia ciugo njega iria cigwitikirika wegie wa kura icio Kibaki gutangathwo wa na thina na after that ni undu wa thina ucio ukiumira post election violence icio ni ciugo cia mukomen na niri tokwarinjira getu ni ndi mundu uhire maundu ma peace and conflict ndekire ati ta mu Kenya ndandikire marwa through my lawyer ndandikire mukomen ngikofia ICC to ndaugire miario teno minister wa security ni dangerous tondu we ni minister wa yokoro akimekisho kwina security na niauga niyo ya mwahomwe uria wagiro kugo ni president candidate akiwa ni akahotana ari za candidate no ni minister uratumia biacara thirikari niwe na NIS niwe na rohogeja thirikari niauga atiriri uria gwaka kuhanaga ri Kenya kuhana uria kwari no ni kwai na maundu macio magithurano gitiathire wega na positeke horero hau thikiriria Rigathi aramanisha gatiriri ati juzi kindu wiki thaturi mundu gwitwo mumbunge wa Kapsaletiri ena video ihahana ni security reira akiuga atiriri mutikamake na akiaria na gikwao akiuga mutikamake kura ici gutire mundu uthuragwo rita rimwe a Kenya wa Africa na andu itu mutikamake ciega kuigana kura ri ni tukongerera jevu video it is in public Rigathi akiuga atiriri twi hamwe wagata tumo otarakira hau ocio sudi akuga atiriri gutire president yo one time president acoka kanyita barune mundu wa nyina wetagwo Kamket agacokero atia ithu ni twigukoroga na guthondeka mundu wa 24 years o hau ri dikari hanini umwe IBC gifomu ri yugaga ki free fair credible verifiable results
tulio ha nawe ri na ngandika marwa mangiri andenda munieti utuku in short ri atukiuga hai through it to me have benefit of doubt a selection panel ndagitindika utuko umwe hindi mari kirie metaro interview marwa thimo horo kuria akiumire ndiui no andenda we no horo we na wira wo horo andenda muri kaigiri ngegwire Dr. Mbaye okay let me gwire we na uhoro wa ma thimo ne yahuri lekeru gwire guthiaga lekeru gutariria gatu uguoria andenda miugaga atirike ndariri ura atuthikiria tundu ra matuthikia mekuri uguo andenda muni kuga ndiriri ni mweciria he mundu muteciritie kamete ngima mutiaririkanite mundu fulani mwamwikira ona ayo ka interview andu atandatu magikirwo riu githikirie ngwire riu go prove uria hari umwe wao aya mongererwo njahirira-ini Nuru aratuka commissioner turakiuga atiriri twarora maundu macio Jeff na twarieta tukwenda nari tukiugire na urenda kando ni oro ando ni ndathikira voice ekethi kahora turakiuga atiriri warora uria IBC ya constitute no ria andu maroka ndeka ya muthiari ugekira nganja kana ndu ni kuriga mariganirwo kiama kana ni kaundu yetirwo mundu mwekire ndu aitumitianite ugekira 1+1 mundu akiuga atiriri hende ngi munene ari Shumari ithuĩ tukongerera kura ni maundu 1+1 munene akiuga atiriri gathi tafadhali andu aitu ndamwira atiriri IBC mumenyerere muno miario mundu macio mothe maragutwo Kenya ino ri gutiri mundu ina rutha rwa kuya kura tondu kura cigayo ni gataro iria cigataro iria cigaikio ni kumawoni aramawoni ati uria murauga uhoro wa Kibaki gwathire 07 ri akenya matigetikira kura cio na ndacokera ndaugo muthi ndurahoya thayo uthina mbere Kenya tondu akenya matigetikira kura cio 2027 na ni maundu macio ni nyandikite IBC ndamandikire na nima Nuru Hassan aratuika niwe katia ni gati maro mama gintu andikire na niko tugatiri rigathiri ni atige gukirirwo to ne raugirio araugo ria Kenya othe marauga na ngoro ciao okay mweshimwa ni were win on the floor very well thank you muno Jeff yes ni ndirathikiriria muno tondu ni nyendete guthikiriria na ndikwenda kwamba kugweta ndeto cia mweshimwa Gakuya ndira kuya ndeto cia Dr. Mbaye tondu issue no ya post election violence kuri ya mwaitu ni undu mwe very dear to us igwetagwo tukaririkana andu twaluzire very close to us yes uguo ni ndeto tutangienda igwetwo na itheru na ni wega kuri quote kana tunyite verbatim uria muheshimiwa Gachagua raugire ciugo cia muheshimiwa Gachagua cirari IBC igigatangatha William Ruto niwe president 2007 igakorwo hana ta ikiringithanio na 2027 2007 igakorwo hana tari Christmas you know icio nicio ciugo iria araugire verbatim tondu ithikiri na ngacokera muno ngacihura ndori atiriri thini wa bururi wa Kenya ni tukorwo na commission itagwa IBC I for independent nio makoragwo na wĩigĩrĩrĩki wa ku adjudicate ithurano yes na mitaratara yothe yarumirirwo wira wao ni kwanirira no wahotana yes riu kiuria ni atiriri IBC gigatara kura citaro cituike cire iria cia kiingiha ni ndiuga ni cikaingiha tondu I'm not IBC cituike iria cia ingiha ni cia William Ruto ri yes matikamutangatha nigetha 2027 ni gutikana ikorwo na bara tondu the person who is supposed to adjudicate heto hinyo cio ni katiba yes ni mundu witagwo IBC na turaseta very bad precedents ya kuthita ya kigo kira kega ni gya kumakia commission ni ifati ukorwo independent yes na ni gwenda dirikanie mweshimwa Gakuya na mundu gwitwo Mbaye yes 2022 ithuĩ twarĩ thĩinĩ wa thirikari mukeheria makobi cia mana ndeke ndikie na nĩ twarĩ na mbara nene mũno ya mwĩtĩo twarĩ na mũingĩ twaugaga ithuĩ twĩna thirikari na system nĩ ithuĩ tũmenyitĩte ũguo no IBC tondu wa independence yayo ona twarĩ na confidence ni mũno nene mũno atĩ ma commissioner mau matingĩrekereria thirikari ĩngĩ atĩa mana makĩre mũhuko in fact ona gwĩtũma andu amwe mabatie guikia kura kurute kugweta makia guikia kura tondu mena thirikari na system no IBC ikiona ni independence yes riu undure ni ngenda kuga ni ati wa mbere ta mutongoria responsible kwanza mundu ratongoria andu na kinya kia magiake kwaria miaria to yarari very responsible in fact ni afati eta na interview ingi nigetha arunge icuri
tondu kuri memories tutendaga kuririkana gutiri gitumi ona kimwe kingituma turwe ona korwo no ukona mahitia thini wa githurano bururi wa Kenya ni uri recourse mu Kenya wothe no athi gotini athiaga challenge result toria wekirwo 2017 Mheshimiwa Uhuru wa Kenyatta agiserve term ya mbere ana uzowina wathirwo igotini uhotani ucio gutwika overturned and therefore no it is irresponsible mundu wothe responsible gukorwo agikuot violence atene gukarwo kana thakame ni gaitika you know tika undu kabati gukorwo gakiyoro uguo Mheshimiwa Gachagua ni abati a tone down amenye bururi ni munene gukira we mwene gukira ithuothe mundu wothe uthuritwo no rothathuritwo no rafatara giti tondu guthondeka ati it is just about him and everybody and nobody else matters, then it is wrong. Twina ciana citu, twina andu itu na tutukanite tu everywhere. Riu kwambia kugo horo atiri wako na barari urauga makarwa na thakame yawe gaitika na ithu tukuga atiri Jeff no wega kuruga ciru cia mwari ati Gachagua ri statement yo ona digwa na kumiskotwo tondu Gachagua roigire atiriri IBC irutire bururi we wira ndigakorwo muhuko wa mundu yes koguo ri akenya meterere atiriri ne kaheana matokeo kuringana na uria magiri koguo ri gutiri mu Kenya ugithigu ikia mahiga aikorwo githurano tondu thurano irikagira thini wa polling station koguo ni twakwa tukite toto citu ithuothe tire twaka mekete taring koguo taring iyo ya muingi ri na IBC no tukara kurorania ati itwarane no tutiro no wa mbere gutiri mundu tari taring center yake na wega ri soti ciothe ri igithurano kiana gucurwo polling station koguo ngicoka tuhe kingi wendo yagakuya ne tware na ukicoka tuwe kingi yo ni kwa batano iro the Mheshimiwa Gakuya no ni tuwe na tallying center itu no tuwe na twathiite kwa ono mothe jebure ke kwire KICC kiria kiratumire aya tumarunde tondu atari ithue na ithue tondu iratathi kwa iratathi na twathi haria hetagwo Bomb of Kenya ni marora let me tell you uthiri kindu kiega ta gusafeguard resort icio cia kuma haria giturini haria kianda nigetha ici cia kulire ingirehe shoti ukarigia na iria tondu wa mbere resort cia polling station ni ati ni soft na ni hari kinya hard copy area binagwo koguo wina resort kinya hard copy riu Jeffrey he kaundu turenda kuga thini wa ithomo cietagwo cia peace and conflict wikaga uguo ndwiragwo ukinyire kindu kia hapeni acha wikagia signal tene ithuĩ tureka atiriri no rikana marwa rigathirikite kwandika akiuga uria wothe akoretwo agifuatwo ni states na guthumbũrwo nginya makanitha-inĩ rigite kuga uguo riu tugwika uguo ithuĩ tutikwenda igutabathio kuruzi direction tukuongerera issue ino ya ira ya juzi uria guns matumire uka kuhura ha kiama-inĩ kwina guns yokite tuongerere nitucoka tuongerera mĩario ya Sudi igedi akiandikire marũa ni ICC makuga uria mukomenya akiugire macio mothe tukumandika na tukera nyumba cia mohoro tumatume na twikire video nacio tutume ICC ebere niguo riri tururire reke nguire gutiri kindu kiuru ta mĩario ta ĩno ĩrario na nĩ tũĩ Sudi no akiaria ikario very casual na mahete abunge riu Konya ndekuona abunge ta marauga undu na marauga amundu ma in the midst of the head of state na gutiri mundu ra makani koguo tutikae gutebethio atirigathi ni araugire niguo ritu koguo ucio githeti moki maraki wa mbere Jeff mwana wa makaria uru kereia na makarumana tugatiriri makarutanira umuthi rigathi wa Gachagua clarified umuthi kanitha-inĩ king'ang'a-inĩ nauga wega ni dramisquotwo atariria bas iyo mĩario ri iho weri Sudiri ni akarifai uria ugire ati ni akongerera kura mundu uria ungi ndikugeta ritwa minister wa thire wetanya kiwa ni akongerera shumari ni kareheri haya hasa ni ungiona ni okari tugire twario mundu na mundu Jeff tugire igwa Jeff mundu andika notes andika notes please no we ni athugire akiuga ateka mundu maici mako thank you Jeff dikiria 1+1 niguo hasa ni oka hasa niguo no nito na he mundu arugamite akiuga kura ni tukongerera cia muico cia shumari ifade ni cio niguo haya hena andu marumite shumari makaheo sublocation tinda uge ni konana ucio ni governor na ugeire mbere ya minister koguo ti kuhithe hithaga ngoda na ugire hena shumari shumite shumari makaheo nginya cibu
wa kuma Somalia na akirore kunyitwo o hau akirore kunyitwo ni minister wa security tuga atiriri dikidia deki alika hau ndio atiri Jeff maundu mena ihenya itwe na mawakili maya twi namo maundu macio muthi ni turamoya tugete mabe maingihe ni tugete media tumuria maundu man twatuma ICC officially ni mundu tugatuma wakeri please ndira kwira akenya ra matuthikiria na please Jeff twari undu no ritu muingi uyu arauga horo wa post election ndira kuga atiri Jeff twi bururi wa Kenya tutingihota kurwa ni undu wa siasa leke tuthi ore tweke 22 na 27 kuma 07 yathira leke tutigacoke hau leke twike atiri twitikie maundu maya mundu wothe wina kiama giake ni atonye bururi wa Kenya ni kirigistwo haria itonye ground niguo leke ciama ciendie kiama kire gikanyitwo wingi ni andu aria ngiri kura ithi cihurwo kura ithu twakona tari ni citu kuma polling center ciothe cia Kenya na ithu tutigeka ta andu undu mekire 22 ithu twakona agent kundu guothe thikeria na kura iria leke ngoire ithu twari kuo na no ithu aya kura cigatarwo kuma rucini tuone haria mundu agathi shoti ya milioni 5-7 haria cigokira taru ngorie mutogoria hana ni dina kiuru twari ona tukwaritira kio brea andu akina ngobu thaici 99% me DCP komo hano andu acio othe meku wothe twaria horo wa riri kura iria ciumite UDA magithie DCP akenya maita guthonga hau ni horu akenya mari thaici riu mweshimwa kwenya kurio nawe ciuri igiri ona mwena uyu ngiukiaragia miario ya ngoiri no turona atongoria mari thirikari-ini mararia miario nginya wa meigwo ukarigwo atiriri andu acio ni atia marauga inyua tetire tondu ni inyuiri mutubangagira mathabu mwita thini wa bururi uyu na kwazo mokeuria ona ndambiririe gucokia ri arugation cia meuri cia mundu witagwo tiriri speaker spano umwe wa kuria darab okay dina bere bweshi waja karuma ngatumia kamera miari itaritie ndigirwo no ngicure okay tondu ndingihota kuona miario ya mundu ungi niguo no ni wega kurora maundu fairly mundu gwitwo Sudi na mundu gwitwo Kamket na mundu gwitwo ginya minister wa interior kana minister wa interior kana mundu gwitwo whoever it is minister wa interior whoever yes utiru matangi uhoro ithurano ona ningienda kuga ni uti mundu ngijinda kina ngofu no njuge talk is cheap no kiugo atiriri no ndungihũthĩra ciugo cia kuongerera kura ona ti kuongerera kura ndungihũthĩra ciugo handu muoyo ukuingira ugi atiriri nie ingigakorwo ndikanĩrĩrwo gũkũ nĩ mũkona ni uguo kuga uguo ni mahitia in fact tondu wanatweka campaign mheshimiwa no akwire he kindu tusaina gitagwo code of conduct yes na gutiri mundu wina kihoto gia kuaria miario yothe ingituma muturire wa mundu ungi utuke no ukorwo wi hatikaini very good freedom yo ndiri ku thini wa katiba itu no ni atiriri ateti niguo ndaheana rugano rugwicira ndonathikiriria wega mbae ngiuga atiriri 2022 andu aria twari thirikari ni mwite uria twari naguo ni uyu urona ni gukoragwo guo korugari kau tondu ni twi thirikari-ini na ni urumeni andu aria ngiurenderia guaya tutingitunywo githurano giki kwanza twina system yothe riu kumakania ni kwendia guaya ti ati it doesn't mean anything no mwaka tumenye ati IBC is a very independent body na independence yo urauga ri taru heno ndu auga na ni ndenda substantiate tondu wina recourse aikoro view wina uma ati he commissioner wongereirwo ihinda ria interview rikinyite kana kuhingitwo ihinda ria mundu abati gwika applications kana whatever na mundu akiingiria maritwa mo uragweta matandatu you know what to do ubati guthi goti-ini wina evidence yo tondu winayo uga winayo na wagweta maritwa ni ndikugweta ritwa ria mundu tondu aikoro tiguo mundu ucio na kihoto kinyagia guthitanga station ya Inoro auge ni athukirio ritwa tondu kuratwikire ati aingiririo na njira ya ngungo riu wirwo gakiprove horo cio igoti-ini na nikio ndauga ndeture turaria tumenyerere muno tondu mundu ucio na kihoto giake kungitwika ati ni commissioner ndirahetukire ndiraheo mweke uyu kuracoka kuratwika ati ngereirio njira ya rungu uria wauga uguo because you alleges must prove yes you have to no wega tumenyerere toni from where I sit ni ndigwita mundu thiite igoti-ini uthii gu challenge ati mundu gwitwo ucio wagwetwo ati ni ingirire na njira ire tagiriire no kwina cira igoti-ini urahandirwo ni civil society ni turenda kuigua cira ucio nduri uratuo watuo gutwike ati mundu ucio ndaingirire na njira ire yagiriire then
ugakorwo wicira wina wicira valid na no tuhote ku validate ciugo icio ciario ni Dr. Bae wa mwisho ni tutige gwikira uritu wa ciugo cia teti politicians will say anything yes taru mheshimiwa gakwithira urana gite kia governor Nairobi arathi akaruga makauga guku gutire mundu ungijinda githurano na ni nju uria geka nigetha thurwo ri as long as gutire watho akauna ni etikiretio na video mwisho ni cirona andu maki exercise oguo onaga andu makiruma president makamwita gacogo na utiri kundu mangitwaro ukona ari angi makiruma ari gathe makamwita ura makwenda kumwita ura turumagwo na ni no ndumagwo ni kuigwa andu marakara hau ungiheto kuigwa muthuri ndo inuke na no I mean that is okay ni freedom ya andu mara exercise but igithie beyond limit ati gwakinya hindi ya githurano gutwike he mundu rafangire bara he kura kwi mundu ra interfere na maratathi makiria magithurano to nguraigwa mugukirwo ati ni cirongereirwo ingiwa ni ngongerera gutire na thina na ni ngongerera kura ciakwa kuno gugweta wa gweta ungikageria ru muthenya wa githurano gutwike ni wongerera no wendie guayo ucio no wega ni part of politics and there is nothing that gutire handu gitoro igoti ni uraugire ni ukongerera kura tondu uri ona cira to cio ngicirwo ate ati no augire ni ukongerera kura arafu githurano kirekwo rongerera riu gitari kirekwo njira ria othe binu ira mundu angihuthira kwendia guaya no ihuthiro but most importantly na niguo nigetha ndekie tondu ndikwenda kwaria ringi issue ya violence anybody quoting violence kana guquote tigare guquote ona guquote violence ati no kurwo it is so unfortunate tondu tufatie tuge magikageria gutwike ni kweywo twina magoti mega muno let us have some faith in our in the institutions that we have ni hau no ho igiuga nigetha twehererie ruo rungiiguo bururi-ini ru horo wa ICC ri I mean dufatie ukorwo giuka tufatie ukorwo to strengthen our internal processes thina uria twari niguo na ICC na Uhuru wa Kenya tareke mwire tondu ni in fact partly gira gatumire garega na muthuri ucio ni ndeciria ruo ruria agereire aya bakirega na William Ruto kana whether for whatever reason no sure the products ICC ni maiguaga atiriri it was wrong kuruta maundu maitu guku tukamatwara bururi wa ugeni tuthito gacirire kuo whereas we should be strengthening our institutions to tungiaga gwika uguo tungikuwa na bururi ruko turaka Dr. Bae kautari na faith na institutions cito ici koretwo nginya igikararia thirikari kautari na faith na institutions cito judiciary ikotari ni nguga atiriri na tondu ndiona he mundu haha weteire kuria karogothe nguga akanja kuga agatwiti haha akiuga ati akiuga ndu ni twi konyore acomokire wivu ya yudia gicoka Jubilee Nyandaro ri tuti no trust study koguo ndungimwitikia muno maundu-ini maingi ni mundu tari mwega ni mundu handu uguo na muchochezi muno no riu tutikwaria muno hatha ici atiriri Jeffrey Kenyambe nguire uria tukotu tukiona hena utongoria ukotu ku bururi wa Kenya wa kwenda ku capture institution nyingi ni ndi na wondu state capture ha kundu guothe kumikishwa arenda kuigwo ni ura no we on top okay now ni dei hare makiuga ati tutigane na ICC ndakwira ati na Jeff it is so urgent now na gwicira in the next 1 or 2 weeks tuko get concurrence ya mutongoria witu wa kiama atuhe go ahead tukona timu ihoya mawakiri ma political scientist ne ho tukoragwo gwiciria maundu maya na ihenya muno tukiona ni kutugwika pancha no mwaka tutware maromaci wa ICC tundu tureci turo no ahorera nigathi andika marwa riu turona ningi guns ni cioka haha heka undu ni gutugia tiriri no thikiria gakwenya study tu o mundu hekiria githomeire tugaga ati ari woni citu ni kuga tiriri tutuga kufaniria ICC kiundu kia happen ati tuthi gotini gutiri bata gwetera guthi magotini reke twire ICC atiriri he mundu haha muige ndege tayari mota ukona customer ri ni ngania na ngania kuringana na matamucu maria marauga na tukumatumira video ngereria tukumatumira video ya miario ngereria haya to connect riri acha Jeff augire ekugite de kwaye ringi ngereria to connect riri Jeff reke kwire mutikahinyiririe ni ndikahinyiririo ningi ndikahinyiririo ani andike muragire kanuti andike hau to connect riri mauta macio ndi akwira maibande na ki miario no tumikire twira ICC atiriri turona haha hangithio guo ri no hau mirenga hiha na nuko
ndukona ndege ta igire kana ithicho ithatu citayari aja gutire we are members of ICC niki atigire ICC ndagweta akahauka aretigira niki turari uhoro wa post election niguo kungiumira undu uguo marauga andu magira uguo ria megite-ini niguo haya nani mamia ni megite wega muno maundu ma mothe matire makiuga megite ma health na education then you should be happy to go and look for the votes of the people not to think uria mukaihuriria kura question yes kotari na faith na our institutions tondu raigua mheshimiwa Kwenya akiuga atiriri ti kaundu kothe uria ruga ni wega ti kaundu gothe tungioya tutengerie kuria akuria katutari na faith na institutions citu kindu gitagwo thayo na ngahiha mundu gwitwo Jeff githiaga atiriri turauga atiriri ni twari kuo igutia githiru igoti-ini andu magithi igoti-ini Supreme 2017 na andu makiuga mena ki uguo ni gutuithania cira no wahota kana wahotwo turaria uhoro wa riri wa ngahiha post election violence displacement of the people nona kumeria andu na guita thakame iyo ni completed vote na tugithi gushuka president na system yake guku Kenya ni athi agaciririo kundu kungi kwena jurisdiction ya riri na by the way jurisdiction ya ICC is very unique ndithia gutithania no ahota githurano igoti-ini muga muthi mugeke atia igoti ria kwanyu so this is about displacement of the people guita thakame na ndeke gikuire maundu maya marerwo na ndakwirwo no but me you to me just crime magene are you anticipating violence merio ya andu acio mararia ni andu acio mararia uguo ariku tigagacagwo wariti ho sudi ni agia acha auge ne kuongerera kura no kuongerera kura toga no by the way manager kama gitigia senator na ikuru no guthie ku no makie ndora murashidana nao ni kuga ati mwako nyonga ne kuongerera kura kuga ni kuongerera no you lacked in a way ya kuonena na tutike serious by the way kuga ati ni kuongerera kura cigo kuma kwi mundu ta sudi it is so dangerous and extreme bad na kamkiati kuga si tunakorogaga no IBC tia kometu IBC akiriwe heto akiriwe mandate ya Jeff ndo uri tutia kutikio turatigi ndauga atiriri no kurendra uri atiriri twina independent bodies thini wa bururi witu wa Kenya na ni tureta taruri turegete kwina kundu kwina by elections ya MCAs niguo kwina kundu kwina by elections ya MPs niguo ni gwikitwo githurano gutikitwo niki tondu gutira IBC turi IBC uguo twina body ya kurugamira githurano eho uguo sudi no ongerere kura woi ndutige ndikiriria gwire ndina uru no woye kiuria kiega tutikwaje mothe haha no gutaithia njeo njuge atiriri tutirari thabari githurano kiu kirathirire turonere muthenya barigici IBC igiatukana maya meri hakauma makomishina mana magetenga keherine na magaruta statement cherera marike makaregana na resort na makera guthondeka atiriri ni kurugo kirarugwo ni ya muru wanyi na haria magatiga atatu tiga watho wa Kenya wetikiritie chairman na that number ati no chairman niwe wagire kuonera githurano ri koru ni uteti wahuragwo kugiathiria atia koguo ri in that case tukuga atiriri githina ni guthondeka IBC mwena andu anyu muharukitie kuo aria mukahuthira mahana stuji tu na ko tukenaga tukoria aya maraho mwago athu maretwo wa nuru ri maragario dirisha niki no eto magatuka cherera asha atiriri mheshimiwa gakuya it is too dangerous na ndiwe tarugo muragweta I'm very careful not to mention anybody's name tondu menye this is an active matter akorwo guthie tu igoti-ini makamwira ciwe no ciuthirwo against this station now on against us tondu mundu ucio ni akagwa ihoto ciake ni ciahoto milioni ake discuss in a way ya kuonania ati mundu wina integrity no igoti ria public ri this is a court of public no urikane ona kana kuna court of public opinion ni kuri na igoti kiria rigitagira ihoto cia o mundu othe nira na uri na kihoto ni na mbere reke njuge a professional tocio kwa zawira tocio urabatare tondu character yake gituika assassinated he is not a politician like me and you ithuĩ na tũngĩrwo ta mũndũ ndamakaga wona ũgĩtinda ũkĩrumwo igua ta nĩkĩo appointment yake challenge rumwo nĩ rĩuriga we nĩkĩ andũ mangirĩirie ũguo so but for them na nĩkĩo ndĩrauga wambe ũririkane mheshimiwa Gakuya process ya gwetha commissioners ũrĩa ĩkoragwo ĩhana president aheagwo marĩtwa matandatũ na marĩtwa mau makoragwo maumĩte from different bodies kinya political parties riu kira kiratuma igue goja aheagwo 10 aheagwo 10 out of 10 akathura matandatu okay marĩtwa mau mothe ta weciria maumĩte ha rothe process andu acio mari thĩinĩ wa panel ya selection
of course you know how tedious that process is andu megwitwo waipa matuturi igoti ni ndikio gona gutarai na commission to mathire makiuga mundu wao mwe uria wari aki uria wa nominate no Kenya ri Kenya urenda gutura ni kigitahoteka Kenya aiko ni gukuthondekwo aiko ni guthondekwo pano ya high court igathondekwo tha cio tuko nego kakuta wira Saturday niki akiri Kenya kora hanika guo ko ni Kenya order members na pano teno ratu ri uko no Kenya sire moigo no arituha ringi mukarehe ungi ekendikio wa IBC eketurikio cio yes icio ndigiamba kweherera reki horo cio mweci modai kemwe please mundu gwitwo Raila kira kiratuma igote muri ahotererie ni tondu ni okire makinyitana na broad based na legally ni afati kurehe mundu tondu kio kia makira kinene na aria angi uguo riu andu acio warona ni ukuona hena imbalance tondu thirikari na Raila riu maiko manyitanite ni gukona uritu mwena-ine wa commissioners aria ma select I agree with you 100% no hani haratuga hii ni mwimbo wa kujichoma mundu gwitwo mheshimiwa Gachagua muthenya uria athire ihita tari na kagui gake na agitikira ndahari na maitho makuona na kuria mbere ciugo tuga andu gutiri siasa ini gutiko no thu nyamu yanyitwo andu ni methanaga na kuthutha magethana he never saw it coming toru ni angiraheirwo kiama giake niki ngirahetwo nafasi iko ni no thu kukamenya atiriri na ni mwahurire ugu reka thukura kaguru icio cia mwari cia miario to mwaka andu othe makorwo no hingato le wale William Ruto mundu wetagwo mundu no thikiriria Raila Odinga thikiriria Raila Odinga ndakoragwo na andu anyasa theri akoragwo na andu metagwo Joho me Mombasa akoragwo na andu akuma Kakamega metagwo former governor kiuria ni kuga atiriri acio ri marageta kuhitania Raila Kimagathama niki kiratuma ati uthoreke no nginya kiama tungikirio nja tukiurugurwa ba tutenda kabale ya no reke gwire yo ni bitireo no ni kuhithanira riu reke gwire kaundu kanini tu ni kuhithanira kanini tu mheshimiwa yes ni kiria gitumaga ne muone ndeto citu na Gachagua na wa mbere ka tuatiriri bana leo ule tuma IBC acha Jeff leo hau Jeff hau no twa turi IBC arajuria tiri tondu turi ukiri besha Jeff ndo gathi hau ni arauga atiriri wale na besha ni aruga leo debate ta kiumeo ni ora botigia ni ora turete kiore ni ora Jeff ndekini yo IBC ni nyuma IBC yo tuma Mheshimiwa Kwenya tuya turari horo wa IBC thank you riu ni twathama riu ningi tuthire Gachagua thasi wewe ngori umenyere Kwenya kugera ari kiria Jeff ni orarikia point yake ndikio mwejenzi arikia point yake tumariri Jeff kugera ati ndaika imwe tu no iwe negene riri Jeff rekejerie rekia 1 minute 1 minute ndauga atiriri na twatiga ndeka igiri ona niguo ndauga atiriri Jeff witu please composition ya panel yori ni igirie ciuria hindi ya broad based yokire tondu ni marituhire mwena uriku no tukiuga atiriri haithuru no kana nzora tuturagi igoti atiriri niki tuma andu mathi history tuma no agithire cira no ni maikarire igoti no cia no athirire haya panel ni eko haha niguo twakuga atiriri andu itu ngurie kiuria kimwe tu uria aikoro katiba rauga mundu utari state officer mundu ragi ukorwo commissioner state officer ari yes niki kiratuma na kwari andu maciameni mari that file kwa muhano uri yes niguo maciameni mari x number ri yes haya kwari na andu mari homa commissioner ri mari igana rimwe ri yes niki atumia panel ndiko ya andu matari state officer thaiciri umwe ni state officer ni member of public service board ya Lamu niguo henogi state officer urari wa political parties go kiuria ni giki tureyori okuyuria questions panel right nori aiko katiba ni rauga ni undu wa gwika atiriri kumekishua mundu ndaroneka te kwegemea mwena umwe aiko ni ndahetore ni thirikari ri joke appoint to be commissioner definitely my loyalty emwe na wa thirikari icio ni ciuria ciroria neo neo sutirira thirigotini no ndera kugatiri ni ndera kuona as tutigutenyerera kuhingiria tondu system irenda atiriri Jeff tutanyere kuhingithia IBC niguo mauge ni nyumwa hingithia ringi tore Kalonzo atwireragwo niguo nikio mekerie maundu macio niguo tureciria ta mekire ugo deliberately niguo meka deliberately meka deliberately niguo ndu mathigotine mauge neo mathogirie githurano mathogirie githurano ugo niguo macurete nenda guthikiriria na ni tukurega atiriri akogwe kindu kiuru
nĩ gũthikĩrĩria mũndũ ũrĩa misinform andũ na nĩ mũndũ mũgĩ katiba itu ũhoro wa appointment kana nomination of commissioners mũndũ ũrĩa ũgirĩtio tu gũkorwo arĩ commissioner wa IBC no thome watho tondũ ndiĩ kana thomete katiba article 88 mũndũ ũrĩa ũbaĩtwo ũkorwo arĩ commissioner wa IBC mũndũ wa mbere nĩ mũndũ ũkoretwo holdete political office for the last 5 years or within the last 5 within the last 5 years mũndũ ũngĩ ũgirĩtio nĩ maũndũ marĩa mangĩ ma chapter 6 na akorwo no unsound mind akorwo nĩ mũndũ ũkoretwo bankrupt no ti maũndũ mau ũragweta atĩ mũndũ wa state officer I call you are practicing if you are state officer acio makĩrĩ practicing but as long as no resign no atiga wĩra ũcio as long as no atiga wĩra ũcio ũngĩtuĩka nominated you can proceed on a daishi they are still state officers anyway no throw an yatiri throw an yatiri appointment yo kama ndio wekate je throw an yatiri aiko kwina ndo gemata state officer aiko kwina ndo matari once mara tukio ne bunge mwariza inaga hau nigetha marito manero kwa president ya kama appoint kwina ndo matari state officer that is okay why aya ndio kemaroirwo hado mwe ndo matari state officer no by you have not read your Dr. Mbaye mheshimiwa order order mengi ni machache ngoja ndahoria microphone. Thank you very much mheshimiwa Mwangi wa Gakuya kuma kuria Embakasi North. Thank you tondu wa guka. Thank you Dagitari Mbaye kuma kuria Nakuru County, twacokia ngatho. Thank you muno mheshimiwa Kwenya Thuku kuma kuria gugwitwo Nyandarua County. Ngaya kienda ni tukaona na muthenya ungi ugo muge na mahinda mega nitwarikia aya gutinde wega mathaa manyu ni mathira. Thank you very much indeed.
na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makũria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai ciama na morirũ cirĩ twaranaga na andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩ etĩkia ciama na morirũ cirĩ twaranaga na andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩ etĩkia andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andũ marĩ tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Maria mokire tondo twehokete Ngai kuria ngoro nene tutitugagio no maria mokire tondo twehokete Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai andu mari tuonaga makoria twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai. Niĩ nĩ ngwĩtĩkania na ciugo icio cia Dennis Mutara atĩ tũkũrathimwo maũndũ maitũ magĩrĩre andũ moranagie andũ aya rĩ marathimĩirwo na ithuĩ tũkamera o gũkũ kwa Ngai magatũria nĩkĩ tũkamera tondũ ithuĩ tũrĩ andũ a Ngai. Amazing, amazing, amazing. Nĩkĩ thaa igĩrĩ cio ũtukũ ĩkahĩtũkia ndagĩka 6. ũyũ nĩ mũtambo wa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai twarathimĩirwo gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai tũkamacokeria atĩa nĩkĩ. Thank you so much. Rwĩmbo rwega mũno makĩria rũinĩtwo nĩ Dennis Mutara. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ya Inoro FM thaa igĩrĩ cia ũtukũ ĩkahĩtũkia ndagĩka 7. tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ nĩ yarĩka yambĩrĩirie thinacara nginya thaa igĩrĩ cia ũtukũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ceceni ĩno ya Inoro FM na ũgatua ĩno nĩyo ceceni yaku, ceceni ĩtarakũhe ndeto cia mũcene, ceceni ĩragũkinyĩria maũndũ marĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩigua makũgacĩrithia mũtũrĩre waku, ũgakorwo wĩ mũndũ updated na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na ũrĩa maũndũ maikarĩte. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa witũ mũnene wa gũtigĩrĩra atĩ nĩ wamenya maũndũ ũrĩa mahana, we ndũrĩ nduma-inĩ, nĩkĩo tũgwĩciragia mahinda marĩ mothe. Ĩno nĩyo tabarĩra ya mũthia ya kiumia gĩkĩ o kiumia. Ĩno nĩyo tabarĩra ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhinga tabarĩra iria tũkoretwo nacio kiumia kĩgima ta mũthenya wa ũmũthĩ kuma rũcinĩ. Ĩno nĩyo tabarĩra ya mũico. Tareke ndĩmĩgayanie nĩgetha mũmenye ũrĩa maũndũ megũikara kuma ithaa rĩrĩ nginya thaa 6 cia ũtukũ, na mũmenye njĩtagwo Simon Kibe. Ithaa rĩrĩ rĩa thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ nguoya mweke ũcio ngũthomere imenyithia cia ikuũ hamwe na maũndũ matiganĩte ithaa rĩgima. Kuma thaa 3 nginya thaa 4 cia ũtukũ ningĩ nguerera njĩra ĩngĩ nĩ ũndũ wa akristiano ende a kanitha wa Gatoreki, nĩ ũndũ wa andũ arĩa mendete nyĩmbo cia Gatoreki, nĩ ũndũ wa andũ arĩa mangĩenda kũmenya nĩ mahunjio marĩkũ mahunjirio mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa kanitha wa Gatoreki. Ngũkorwo ngĩgũthakĩra nyĩmbo njega cia Gatoreki thĩinĩ wa ithaa rĩgima, ithaa rĩrĩa tugaga nĩ mũgambo wa Kristo. Ithaa rĩgima ngĩgũthakĩra nyĩmbo cia Gatoreki, oro ndũmwe tũkorwo na father gũkũ studio, Father Onesmus Kamau kuma kũrĩa mwena wa Ndũndũri atohe kiugo. Ithaa rĩa thaa 4 nginya thaa 6 macio megũkorwo me mathaa merĩ megiĩ ndereti, na nĩ ndereti tũngiuga atĩ
nĩ maũndũ marĩa marahanĩka, maũndũ nĩ maingĩ mũno makoretwo makĩhanĩka, andũ makaiga he ũndũ ũcio wahanĩka nĩma nĩ kũrĩ ũndũ na he. Maũndũ nĩ maingĩ mũno makĩria marĩa makoretwo makĩhanĩka, na nĩmo ndĩroka tũmarĩrĩirie anake aitũ na airĩtu a matukũ maya, mbeũ njĩthĩ a matukũ maya nĩ macenjetie mũno. Nĩ tũiguĩte ũhoro wĩgiĩ namba nene mũno ya anake matarenda ũhoro wĩgiĩ airĩtu guoka nĩ ndũgũ cia kĩwendo, ũkaigua atĩ mwanake nama arendana na mwanake ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Airĩtu arĩa me matukũ maya gĩcunjĩ kĩnene, namba nene, ũraigua atĩ mũirĩtu nama ndarenda ũhoro wĩgiĩ ndũgũ ya mũirĩtu na mwanake, arenda ndũgũ ya mũirĩtu na mũirĩtu. Andũ aya nĩ marathoma wega, ti atĩ matireka maũndũ marĩa mangĩ mothe wega, aca, maũndũ macio nĩ mareka wega, ũgakora mũndũ ũcio e kanitha, mũndũ ũcio e thukuru, no ũcio nĩguo mũtugo ũrĩa wĩna andũ. Kũrĩ ũndũ na he, haiya ke maũndũ macenjeirie kũ? Nĩkĩ gĩathire na mbere andũ aitũ? Anake maranyitana na anake wenzao, airĩtu makanyitana na airĩtu wenzao. What is happening? Tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Aaron Jenga o ũndũ ũmwe na Bishop Hosea Wahato, mathukuru-inĩ, makanitha-inĩ, anake ũrakora manyitanĩte na anake arĩa angĩ, atĩ ũyũ nĩwe mwendwa wakwa wa kuonana kĩmwĩrĩ. Just imagine, kũrĩ ũndũ na he, ndĩraiguire maũndũ macio ndĩramaka mũno, ndĩraiga he, haiya, maũndũ macio nĩ marahanĩka. Nĩ ngwenda kũigua kũrĩ andũ arĩa makoretwo interact na mbeũ njĩthĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Kũrĩ ũndũ na he, ĩyo nĩyo ndereti ĩrĩa tũgũkorwo nayo ithaa rĩa thaa 4 nginya thaa 6. Ndũrĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa gũthiora mũtambo ũyũ wa Inooro FM, tondũ gũkũ nĩkuo ũrathomera maũndũ nginya we ũkaigua he, nĩ ma nĩ kũrĩ ũndũ na he. Rekei twambĩrĩrie ũmemerekia ũcio wa mathaa macio mothe kwambĩrĩria ndagĩka ĩno, tũkĩambĩrĩria na imenyithia cia ikuũ kũrĩa guothe mwatinda. Karibuni sana mũtambo-inĩ ũyũ wa Inooro FM. Ũmũthĩ ndatinda kũrĩa kanitha-inĩ wa Deliverance Theta Matangi kũrĩa mwena wa Ruiru. Thank you so much Pastor Ngure nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũcio wa Deliverance Theta kũrĩa mwena wa Ruiru. Na ngĩambĩrĩria imenyithia ici cia ikuũ, nĩ ngwenda kwamba kuoya mweke ũyũ kũmĩrĩria ngoro ciothe cia andũ arĩa maracakaya gũtigwo nĩ endwa ao mahinda-inĩ maya. Mũririkane atĩ inyuĩ mũrĩ a Kristo, mũrĩ andũ metĩkĩtie Ngai na mũgetĩkia ũhoro wĩgiĩ ũriũkio wake, mũgetĩkia atĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ mamwe nĩgetha egocithie na ekaga maũndũ macio ena gĩtũmi. Arĩa mũtigĩtwo nĩ endwa anyu mũkuhĩrĩirie, aciari anyu, arĩa mũciaranĩirwo nao, andũ a bamĩrĩ cianyu, andũ mũĩ wega thĩinĩ wa matũũra manyu, arata anyu, mũrogĩa na kũũmĩrĩria kũingĩ na Ngai aromũhe thayũ mahinda maya mũgĩcakaya mũgĩthiĩ na mbere na gũbanga mathiko, mũrogĩa na thayũ ngoro-inĩ cianyu, mũmĩrĩrie mũkĩmenyaga Ngai witũ nĩ arĩũkaga kũmũrora. Ithenya rĩu rĩoetwo rĩtigĩtwo nĩ acio mũratũranagia nao, mũromenya atĩ Ngai nĩ mũigua tha na gũtirĩ hĩndĩ angĩmũtiga nĩ tondũ inyuĩ mwĩ ciana ciake. Ndĩramũhoera thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa John Kuria Njoroge. Nĩ gĩkuũ kĩa John Kuria Njoroge, nĩ mũriũ wa atigaire Isaac Njoroge Gĩchirũ na Priska Waceke Njoroge.
nĩ mũthuri wa Mary Njeri Kuria na ithe wa Elias Mwangi, Timothy Gathua, Joyce Waceke, Ruth Muthoni na David Maina. Aciaranĩirwo na Samuel Mwago, Damaris Njeri, Wanjiko Nyambura, Gatimu Muturi na atigaire wa Ngui, Gĩcirũ wa Ithaka na Wangari. Na ithe Muthoni wa Emma Njeri, Teresia Wanjiru, Karoki na Peter Mwangi. Ararĩ mama na guka wa aingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Njathainĩ o mũthenya. Mwĩrĩ ũkarutwo Bishop Okoe Funeral Home Thika wakerĩ tarĩki 20 mweri ũyũ wetano mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ kwa Dongo Village Njathainĩ Gĩtwamba Gatũndũ North. Mama kwega kuraga John Kuria Njoroge. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Monica Njeri Njenga. Nĩ gĩkuũ kĩa Monica Njeri Njenga nĩ mũtumia wa mũtigaire Joseph Njenga wa ihenya, nĩ nyina wa Margaret Wambui, Charles Shege, Peter Muiga, Joshua Karanja, Mary Baire, Hana Wangari, George wa ihenya, atigaire Joyce Watĩrĩ, Ruth Mobi, Jane Wanjiko, Esther Nyambura na Miriam Mweru. Maciaranĩirwo na Peter Gradwell, atigaire Karanja, Nyokabi, Mũruo Akanyarĩrĩ na Wanjiko Njoroge wa Naikuru. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Kĩnyongori kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Up Home Funeral Home Nyambare wakerĩ tarĩki 20 mweri ũyũ wetano mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩnyongori hakuhĩ na Kĩnyongori High School. Mama kwega kuraga Monica Njeri Njenga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Muthoni Mwangi kana Wakinjo. Nĩ gĩkuũ kĩa Jane Muthoni Mwangi kana Wakinjo. Nĩ mwana wa mũtigaire Francis Mwangi Gĩbunja na Teresia Wanjiko Mwangi. Nĩ nyina wa Margaret Njoki Muthoni wa Juja Gacororo. Aciaranĩirwo na Michael Gĩcunji wa Gĩkomba Market, Nicholas Njuguna wa Theta Tea Factory, mũtigaire Samuel Gĩtaũ, Lucy Waithira, Dorcas Wanjiru wa JKUAT na Anthony Ngerema wa Dubai. Nyũmba na arata maracemania Juja Gacororo na kwao mũciĩ Mũmbũi-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo General Kago Funeral Home wa gatatũ tarĩki 21 mweri ũyũ wetano mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo kwao mũciĩ Kĩganjo location kĩa Wandigara sublocation Mũmbũi-inĩ Village Gatũndũ South thaa 5 cia rũcinĩ. Koma thayũ Jane Muthoni Mwangi kana Wakinjo. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jesse Ndirango wa Ng'ethi. Nĩ gĩkuũ kĩa Jesse Ndirango wa Ng'ethi. Kwao nĩ Cairo Village, Kiru, Mathioya Sub-County, Murang'a County. Nĩ mũriũ wa atigaire Isaac wa Ng'ethi Shaura na Susan Nyakairo Geoffrey. Maciaranĩirwo na mũtigaire Charles Kemani, Nancy Wanjiko wa Irugu, Reverend Peter Njuguna wa Mĩhũtĩ Parish, Johnny Muthe, Winnie Wanjiru, Jane Wambui Gĩthuku, Dorcas Duta, mũtigaire Daniel Kariuki na Sarah Wangari Ken. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Cairo Village o mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Kĩrĩa-inĩ Mission Hospital Mortuary Jumaine ya tarĩki 20 mweri ũyũ wetano mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kwao mũciĩ Cairo Village thaa 4 cia rũcinĩ. Mama kwega kuraga Jesse Ndirango wa Ng'ethi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Jane Wangari kana Wanjeri. Nĩ gĩkuũ kĩa Jane Wangari kana Wanjeri. Ahurũkirio tarĩki 11 mweri ũyũ wetano mwaka ũyũ. Nĩ mwarĩ wa atigaire Wanjiru na Ng'ang'a Kahianyũ. Aciaranĩirwo na Wambui, Mbere, Mary Njeri, Wanjiko na atigaire Gĩtaũ, Wando na Kamau. Nĩ nyina wa Hana Wanjiru, Florence Wanjiru, Paul Ng'ang'a, James Ndung'u, Joseph Kimani Kung'u na mũtigaire Samuel Ng'ethe. Nĩ nyaciara wa Juliana Ndung'u na Joseph Mburu. Nĩ cũcũ wa Shiko, John, Jennifer, Mũrathime, Peter, Diana, Sharon, Nyambura, Kamau, Liam, Evans Kung'u na Aaron Mwangi. Mwĩrĩ ũkarutwo Umash Funeral Home Jumatano ya tarĩki 2 mweri ũyũ wetano mwaka ũyũ, Jumatano ya kiumia gĩkĩ thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Kahigu Village Orkarao. Hurũka thayũ Jane Wangari kana Wanjeri.
nä må kå menyithio gä kuo kä a mwarä wa ithe witå Grace Wangari Mũrĩithi. nä gä kuo kä a mwarä wa ithe witå Grace Wangari Mũrĩithi. nä mwana wa atigaire Edward Kĩragũ kana Gaitĩrĩra na Royce Nyambura. macaranirwo na mũtigaire John Mũrĩithi, mũtigaire wa nja, mũtigaire wa Othaya, Edward Mũgwerũ, Rahab Waigumo, Bernard Nduruku na Florence Gathoni Kisara. nä mũtumia wa mũtigaire John Mũrĩithi Rongai. nä nyina wa Frecia Muthoni, Royce Nyambura, Bishop Gerard Mwangi wa ACK Diocese ya Mount Kenya West, Edward Kĩragũ, Julius Waheho, Margaret Wairimu na Peter Gathenyi. nĩ tata cũcũ na maitũ wa aingĩ. kũracemanio gwake mũciĩ Wĩtima na ACK St Peter's Cathedral Nyĩrĩ, Baden Powell Hall, kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ, kũhoya na kũharĩria mathiko. mwĩrĩ ũkarutwo Mwai Kibaki Funeral Home Othaya aramithi ya tarĩki 22 mweri ũyũ wa 5 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK St Peter's Wĩtima kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ na thutha ahurũkio gwake mũciĩ gĩtangi-inĩ Ithanjĩ. nĩ ũrũĩte mbara njega Grace, ũrakinya gĩturi gĩa kĩhĩtahĩtano gĩaku, naguo ũrutani ũrĩa wa wĩtĩkio ũratũrire o ũmenyereire. Huruka ohoro. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Peter Nderitu Gĩtahi. nĩ gĩkuũ gĩa Peter Nderitu Gĩtahi. Peter nĩ mũriũ wa atigaire Johana Gĩtahi na Kezia Wangeci Gĩtahi. nĩ mũthuri wa Grace Wangari Nderitu ũrĩa warĩ Ndũrũri Secondary Deputy na ũrĩa nĩwe Principal Kipturwa Senior School Bomet. nĩ ithe wa John Gĩtahi Nderitu na Joy Wangeci Nderitu, iciciarawe wa Eunice Wanjikũ Gĩtahi. aciaranĩirwo na Gacahĩ Gĩtahi, Elda Erasto Gĩcũhĩ Gĩtahi wa Juja, Linus Gĩtahi, mũtigaire Karinga Gĩtahi, mũtigaire Esther Gĩtahi, Muthoni Gĩtahi na Jedida Mũngai. nĩ mamawe na gukawe wa aingĩ. mwĩrĩ ũkarutwo Nyahururu level 5 mochari Jumatatũ ya tarĩki 19 mũthenya wa rũciũ mweri ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. mahoya na mathiko marũmĩrĩre Ndururumo Rumuruti hakuhĩ na Magomano Primary School kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Koma thayũ Peter Nderitu Gĩtahi. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Njoki Mũteru. nĩ gĩkuũ kĩa Mary Njoki Mũteru kana nyina wa Nderitu. nĩ mwana wa atigaire Gabugi wa Mashira na Waceke Kabugi. nĩ mũtumia wa mũtigaire Peter Mũteru Rodonyo. nĩ nyina wa David Nderitu, Father Dr. Gabriel Mũteru wa USA, mũtigaire Mary Wanja, Cecilia Muthoni, Godfrey Mashira, Ruth wa Karima wa USA na Pauline Wangari. maciaranĩirwo na Wangari na atigaire Mashira, Mwangi wa Mbui na Nyarwai. nĩ cũcũ wa aingĩ na tũcũkũrũ. nĩ kũrakorwo na mitha o mũthenya gwake Mbaringo thaa 8 cia mĩaraho. nĩ gũgakorwo na Nabta Welfare Mass Jumatatũ ya rũciũ thaa 9 cia mĩaraho Mbaringo Gataragwa Parish. mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Consolata Hospital Nyĩrĩ wa gatano tarĩki 23 mweri ũyũ wa 5 mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ thutha igongona rĩa mitha na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Mbaringo Kieni West Nyeri County. Koma thayũ Mary Njoki Mũteru kana nyina wa Nderitu. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Rufus Methu Igoro. nĩ gĩkuũ kĩa Rufus Methu Igoro kĩrĩa kĩahanĩkire mũthenya wa kerĩ tarĩki 13 mweri ũyũ wa 5 mwaka ũyũ thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ Hospital. nĩ mwana wa Daniel Igoro Methu na Eunice wa Rũgũrũ. maciaranĩirwo na Tom Njoroge, Stella Njeri na Phyllis Mwĩhaki. nĩ maramwe wa Enoch Butiko na Josephine wa Rũĩnũ. nĩ mamawe wa Peter, Ethan na Terry. nĩ kũracemanio o mũthenya kwa aciari ake Buruburu Phase 3 Kuja Court
thinacara hwaini kuhaririria mathiko. Mwiri ukarutwo KU mochari Thika Road wa gatano tariki 23 mweri uyu wetano mwaka uyu thaa 2 cia rucine thutha igongona ria mathiko rirumirira mucii Nduini Iceci Murang'a County. Arohuruka uhoro Rufus Metho Igoro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lea Muthoni Chege kana Kamasho. Nĩ gĩkuũ kĩa Lea Muthoni Chege kana Kamasho. Nĩ mwarĩ wa Atigaire wa Inaina wa Kaige kana wa Ganatha na wa Mbui wa Inaina. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire George Chege Murire. Nĩ nyina wa Naftali Macharia, Joseph wa Inaina, David Ngoge, Johnson Kaige, Naomi Wangui, Mary Wanjiru, Esther Wambui, Jenny Jerry, Grace Wanjiku, Ruthu Nyambura na Phyllis Watere. Macaraniro na Atigaire Naomi Wangui wa Ithaka na Grace Wanjiru Muirure. Nĩ mũirue wa Mũtigaire Virginia Jerry Chege. Nĩ nyina mũkũrũ wa Joseph Macharia, Francis Koiga, Mary Wanjiru, Lucy Muthoni, Paul Ngoge, Samuel Kamenya, Jeremia Kamau na Lydia Waithera. Nĩ aithe ũmwe na Bedan Mũngai, Ng'ang'a Kamau na Atigaire Mũrĩithi na Mwangi. Ararĩ cũcũ wa tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Ndũnyũ Chege o mũthenya nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo General Kago Funeral Home Thika wa gatatũ tarĩki 21 mweri ũyũ wa ĩtano mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra gwake mũciĩ Ndũnyũ Chege, Gatanga Sub County. Kwa mathayo Lea Muthoni Chege kana Kamasho. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Bernard Ndung'u Njenga. Nĩ gĩkuũ kĩa Bernard Ndung'u Njenga kĩrĩa kĩonekire tarĩki 12 mweri ũyũ wa ĩtano mwaka ũyũ thibitarĩ-inĩ ya Charity Medical Hospital Nyahururu. Ararutaga wĩra na Royal Media Services. Nĩ mũriũ wa Atigaire Njenga na Neri Wanjiku kana wa Gathuri. Nĩ mũrũ wa nyina na Hana Wambui, Mũtigaire Jenny Jerry na Geoffrey Njoroge. Nĩ mũthuri wa Mwendonĩire Lucy Ngari Ndung'u, Julia Mwihaki Ndung'u na Royce Wanjiru Ndung'u. Nĩ ithe wa Frederick Wachaga, Susan Wairimu, Neri Wanjiku, Mary Wanjiru, Neri Wanjiku, Hana Wambui, Simon Duati, Brian Kongo, Henry Njenga na Angel Neri Wanjiku. Nĩ atiga tũguka na tũcũkũrũ tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Nyahururu o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Benedict Hospital mũthenya wa kerĩ tarĩki 20 mweri ũyũ wa ĩtano mwaka ũyũ thaa 2:30 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra mũciĩ gwa Gĩbathi kũu mwena wa Nyahururu, na pole sana kũrĩ family ĩyo ya Bernard Ndung'u Njenga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Teresia Waithera Chege. Nĩ gĩkuũ gĩa Teresia Waithera Chege. Nĩ mwarĩ wa Atigaire Mũrũgami Gakinya na Jerry Mũrũgami. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Willy Chege. Nĩ nyina wa Mũtigaire Jennifer Jerry Mwangi Chege, Sarume Wangeshi, Boniface Mũrũgami, Alice Wanja na Kenneth Machaga. Nĩ mwarĩ wa nyina na Atigaire Mutheki Kahagi, Ngogi Mũrũgami, Wanjiru Eliaza na Wanjiku Wairĩti. Nĩ nyaciarawe wa Misere Mugo, Beatrice Mwangi, Mũtigaire Anani Njeru, Mũtigaire Rosarid Mũrũgami, John Kĩrĩithe na Caroline Machaga. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Funeral Home Gabati wa gatatũ tarĩki 21 mweri ũyũ wa ĩtano mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mahoya rĩgakorwo Sacred Heart of Jesus Gĩtige Catholic Church thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Gĩtige, Kahuhia, Murang'a County. Ũrohurũka thayũ Teresia Waithera Chege. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Njoki Babu. Nĩ gĩkuũ kĩa Joyce Njoki Babu. Nĩ mũtumia wa Mũtigaire Frederick Babu Kanyotu. Nĩ mwana wa Mũtigaire Irua Mwangi na Wanjiru Irua. Aciaranĩirwo na Atigaire Grace Wachera Maina na Gabriel Gĩciri Irua. Nĩ mũirue wa Mũtigaire Phyllis Wangui. Nĩ nyina wa Gathoni Waithera Kanyotu Chege, Jerry Wanjiru Wairimu Wachera na Nyambura. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati tarĩki 20 mweri ũyũ wa ĩtano mwaka ũyũ thaa 1 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo ACK Kiru thaa 4 acoke ahurũkio gwake kĩrĩa-inĩ hakuhĩ na Rũriĩ. Nĩ mwathani waheanire Joyce na nowe wa mũcokera.
nä må kå menyithio gä kuo kä a Ruce Wangari Kamau nä gä kuo kä a Ruce Wangari Kamau nä må tumia wa Abel Kamau nä nyina wa Naomi Njoki Ndwati wa Githima Secondary School Kiambu, James Kariuki Kamau wa Shamata, Florence Nyambura Njoroge wa Naikuru, Faith Wanjiru Kahinde wa Doctors Park Nairobi, Mary Wanjiru Kamau wa Medlink Clinic Kiambu na William Maina Kamau wa Mount Kenya University Thika. Aciaranĩirwo na John Wachira na Joseph Mwangi. Nĩ mũthoniwe wa Josephat Ng'ang'a, Janet Wangeshi na David Kariuki. Nĩ tata na cũcũ wa ciana nyingĩ. Kũracemanio gwake mũciĩ Shamata, Kilimanjaro na Kiambu kwa mwana wake. Mwĩrĩ ũkarutwo Pope Benedict Funeral Home Nyahururu Jumatatu ya tariki 19 rũciũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Shamata, Kilimanjaro. Koma thayũ, Ruce Wangari Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mary Wanjiru Kamau nĩ gĩkuũ kĩa Mary Wanjiru Kamau wa Kĩawara Gatara kwa Nyĩrĩ. Nĩ mwana wa Francis Kamau na Ruce Wangeshi a Nyagacũgũ Village Muthithi. Nĩ mũtumia wa mũtigairĩ Cyrus Karanja. Nĩ nyina wa Felix na Royce. Nĩ mwarĩ wa nyina na Kibe, Milka, Jesse, Mwangi, Gathuita, Jerry, Mira na Jane. Nĩ nyina mũthoni wa Liz. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigairĩ Ngema wa Kĩama. Nĩ maramwe wa James Kareithi wa Gĩthũrai 45, George Karuma, mama wa Ithaka wa Njirũ, wa Ngũi wa Iregi, Simon Kibe. Nĩ mũihwa wa Veronica, Jane na Mũcoki. Nĩ cousin wa Joan, Milka na Ageigi. Nĩ tata wa Francis, Rusi, Naomi na Ageigi. Nĩ cũcũ wa Miran Karanja. Kũracemanio Bruce Prince, Thika Road, thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Kabati Jumatatu ya rũciũ thinacara na nuthu thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ Kĩawara Gatara kwa Kieni West Nyĩrĩ. Ũroma makwega kuraga Mary Wanjiru Kamau. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Teresia Wanjiru Kareithi. Nĩ gĩkuũ gĩa Teresia Wanjiru Kareithi kana nyina wa Kareithi. Nĩ mwarĩ wa atigaire Charles Kareithi na Lilian Wacuka. Nĩ nyina wa Charles Kareithi na Joseph Thuo. Maciaranĩirwo na Arthur Gathĩnji Kareithi, Maria Wanjiko Kija, mũtigaire James Kariuki Kareithi, mũtigaire Helena Nyambura Njũgũna, Joseph Mbũrũ Kareithi, Susan Waitherero Kiruki, Frederick Kimani Kareithi na mũtigaire Grace Wairimu Gĩthegu. Nĩ nyaciara wa mũtigaire Margaret Mbũyũ Kareithi na Ruce Wachera Thuo. Kũracemanio gwake mũciĩ Nyamũthanga thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mũkoe Mochari Gĩthũngũri wa kerĩ tarĩki 20 mweri ũyũ wetano mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Thutha igongona rĩa mitha rĩrũmĩrĩre kanitha-inĩ wa St Monica Catholic Church Nyamũthanga thaa 4 cia rũcinĩ. Mathiko gwake mũciĩ o hau nduka-inĩ cia Nyamũthanga Village, Kambũrũ, Rari, Kiambu County. Koma thayũ, Teresia Wanjiru Kareithi kana nyina wa Kareithi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Boniface Gĩtonga Chege kana Wachege. Nĩ gĩkuũ kĩa Boniface Gĩtonga Chege kana Wachege kuma Juja Town, Kegwe Estate. Ararutaga wĩra American Embassy Nairobi, former employee. Nĩ mũthuri wa Ruce Wairimu Gĩtonga, nĩ ithe wa Priska Wanjikũ na Robert Gacũrũmba, Samuel Chege, James Boy na Faith Jerry. Nĩ mũriũ wa Mwendonĩire Alice Wanjikũ Kĩhato. Nĩ mũrũ wa nyina na Robert Mũturi, Christine Wamũyũ na Charles Chege. Nĩ mũthoniwe wa mũtigaire Boy Horoho na Mwendonĩire Jerry Boy. Nĩ brother in-law wa Horoho, Wanjikũ, Njoki, Kimani, Mwangi, Runo, Kamau, mũtigaire Gacuru na Wambui. Nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Juja kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Bypass mũthenya wa kerĩ tarĩki 20 mweri ũyũ wetano mwaka ũyũ, na thutha ũcio mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ gwake mũthenya oro ũcio kũrĩa Engineer itũra-inĩ rĩa Raitha kũrigania na Raitha PCA Church Engineer Kinangofu, Nyandarua County. Koma thayũ, Boniface Gĩtonga Chege kana Wachege.
nä må kå menyithio gä kuo kä a Eliud Kimemia Kamakia nä gä kuo kä a Eliud Kimemia Kamakia wa Epic Hardware nä mwana wa Samuel Kamakia na mũtigairĩ Grace Wambui Mbuki nä mũthuri wa Agnes Wanjikũ wa Cremtech Enterprise Nyamakema nĩ ithe wa Beatrice Muthoni wa Shining Star Academy na Blessing Wambui wa Super Kid. Aciaranĩirwo na Njenga wa Naikuru na Mary wa Ngui, Karanja wa Nanyuki, Mwangi wa Saru Hardware na Virginia Kahaki na Fita wa Epic Flash Hardware na Grace wa Moyo. Mũtigairĩ John na Juliet wa Epic Hardware na nĩ mama na Mũihwa wa Aige. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kahawa West hakuhĩ na Rubis Petrol Station kwao mũciĩ Thayo Kabatini na Ikuru County o mũthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na Central Park Hotel Nairobi Sheikh Karume Road Jumatatu na Wagatatũ thinacara cia hwaĩ-inĩ. Nĩ gũgakorwo na mahoya mũthenya wa kerĩ tarĩki 20 mweri ũyũ wa ĩtano thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa Central Park Hotel. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Home bypass Aramithi ya tarĩki 22 mweri ũyũ wa ĩtano mwaka ũyũ thaa 11:30 cia rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ Thayo Kabatini Nakuru kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ Ngai waheanire Eliud Kimemia na noe wa mũiyĩra. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Laban Kĩmungu Njoroge nĩ gĩkuũ kĩa Laban Kĩmungu Njoroge wa 20 acres Moro. Araikaraga Oasis Juja Nairobi kumana na mũtino wa barabara. Nĩ mũriũ wa Benjamin Njoroge Kĩmungu na mwendwa Beatrice Wanjikũ. Aciaranĩirwo na Ruth Wangeshi, Anan Njoroge, Faith Wangeshi, Andrew Wainaina na Meriani Thobe. Ararĩ kaguka ka atigaire Laban Kĩmungu na Ruth Wangeshi. Ararĩ nephew na cousin wa Aige. Andũ maracemania 20 acres Moro. Mwĩrĩ ũkarutwo St Joseph Mochari Moro Jumaine ya tarĩki 20 mweri ũyũ wa ĩtano mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko magakorwo o kũu 20 acres Moro. Koma thayo Laban Kĩmungu Njoroge. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Susan Wathuti Maina. Nĩ gĩkuũ kĩa Susan Wathuti Maina kwao nĩ Ngangarithi Nyeri County. Nĩ mwana wa atigaire Charles Gĩcohĩ wa Ndagi na Cecilia Kagure. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Joseph Maina Njeri. Nĩ nyina wa Anthony Wanderi na Joani Njeri. Nĩ mother-in-law wa Giantrix Fibio. Maciaranĩirwo na Kabũi Dr. Ndegwa Gĩcohĩ, Karemi wa Ngui, Kadia mũtigaire wa Gura, mũtigaire Kamau na wa Moyo. Nĩ cũcũ wa Reira Wathuti na Fabian Maina. Nĩ sister-in-law wa Patricia Karanja Wambui na Mobi. Ararĩ tata wa Aige. Mahoya na mibango ya mathiko ĩrathiĩ na mbere gwake mũciĩ Ngangarithi o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyeri Funeral Home Outspan wa gatatũ tarĩki 21 mweri ũyũ wa ĩtano mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo St Charles Rwanga Catholic Church kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha ahurũkio gwake mũciĩ Ngangarithi. Koma thayo Susan Wathuti Maina. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Mr. David Katiba Ruthi. Nĩ gĩkuũ kĩa Mr. David Katiba Ruthi wa Katiba Motors Thika Road Nairobi. Nĩ mũthuri wa Jane Katiba. Nĩ ithe wa Ken Karo, Esther na Sam Katiba. Nĩ ithe mũthoni wa Reverend Elvis Irũngũ. Nĩ gukawe wa Dervin Terence Wangeshi na Hesed. Gacũkũrũ gake nĩ Ruthi. Nĩ mũrũ wa nyina na Margaret Jerry Jimna Mushiri. Atigaire Julius Kariuki na Hana Wanjiru. Kwao nĩ Gĩtuto Village, Wangu Ward, Murang'a County. Mathiko nĩ mũthenya wa kerĩ tarĩki 20 mweri ũyũ wa ĩtano mwaka ũyũ Gĩtuto, Murang'a. Mĩcemanio ya kũharĩrĩria mathiko nĩ ĩrathiĩ na mbere Buruburu Phase 4 House number 177 na Katiba Motors Homeland Thika Road. Oro mama kwega kuraga Mr. David Katiba Ruthi. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa
mwana David Prince Waweru nĩ gĩkuũ kĩa mwana David Prince Waweru nĩ mwana wa George Gĩtahi Waweru wa High Tech College Kitengera na Naomi Duta Muthoni macaranirwo na Magi Princess Muthoni nĩ kaguka ka David Waweru Gĩtahi Patrick Gure Arwathia Gĩthioro na Penina Muthoni Kimani wa Baruk Echarĩrie. Ithe mũnyinyi nĩ Kara Waweru Gure Waweru wa Macharia Waweru nĩ mũihwa wa Mary Jerry Waweru na Moses Goge Anaikuru kwao nĩ Rwathia Gĩthioro kia Ngũkũ Village nyũmba na arata maracemania Mlolongo Phase 3 na mũciĩ kwao Rwathia kia Ngũkũ. Mwĩrĩ ũkarutwo Shalom Hospital Athi River Jumaine ya tariki 20 mweri ũyũ wa 5 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko maromerera mũgũnda-inĩ kwa ithe Mara Kantafu kwa mathayo mwendoneire David Prince Waweru. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Paminas Munene Muthii nĩ gĩkuũ kĩa Paminas Munene Muthii kĩrĩa kĩonekire tariki 11 mweri ũyũ wa 5 mwaka ũyũ. Nĩ mũriũ wa mũtigairĩ Mr and Miss Davis Wairi Muthii nĩ mũthuri wa Valentine Wambui nĩ ithe wa Chloe Muthoni na Seira Wageshi nĩ mũrũ wa nyina na Kelvin na Serene Macharia na Susan. Family na arata maracemania o muthenya kia Mahiga Village Kirinyaga Liquid Empire Lounge kung'ethera KU Rifaro na Afya Sacco Estate Mwihoko thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Mount Kenya Hospital Funeral Home wa kerĩ tariki 20 mweri ũyũ wa 5 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwao mũciĩ kia Mahiga Kĩgumo Kirinyaga kuma thaa 4 cia rũcinĩ. Ũroma makwega kuraga Paminas Munene Muthii. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa former Nairobi PPO Anton Kifushi Mugo kana PPO EBS OGW. Nĩ gĩkuũ kĩa former Nairobi PPO Anthony Kifushi Mugo PPO EBS OGW. Ararĩ mwana wa mũtigairĩ Ruth Wainde na mũthuri wa Joyce Ng'endo Kifushi. Ararĩ ithe wa Dr. Catherine Kifushi, Captain Caroline Muthoni, Agnes Wajiko na Nicholas Mugo. Ararĩ guka wa kaka Ng'endo, Kari Muthoni na Kratek Kifushi. Aciaranĩirwo na mũtigairĩ Josephine Wajiko, James Gĩtuto, Jane wa Betty Karemi na Muthoni wa Joseph Karemi na Janet Wangari. Ararĩ mama wa Ruth, Captain Matthew Shiro, Benja Wiri Mugo, Abitoni na Ageige. Kũracemanio Joyani Garden Gurufani Mwea nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Teaching Referral Hospital Mortuary Jumatano ya tariki 21 mweri ũyũ wa 5 mwaka ũyũ. Igongona rĩa mathiko rigakorwo Ndindũrũku Ground, acoke ahurũkio gwake mũgũnda-inĩ kia Nogo Village Mwea Constituency Kirinyaga. Na pole sana kuri family yothe ya Anton Kifushi Mugo, former PPO wa Nairobi. Mũroge na thayũ ngoro-inĩ cianyu. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Pastor John Ndirango. Nĩ gĩkuũ gĩa Pastor John Ndirango wa Kahiũ kana ithe wa Gĩcang'ĩro. Nĩ mũriũ wa atigaire wa Kahiũ wa Baru na wa Irimũ Keriko Magwe. Nĩ mũthuri wa mũtigaire Margaret Wajiko Ndirango, nĩ ithe wa Isaac Gĩcang'ĩro, mũtigaire Alice Mweru, Francis Mwangi, Hana Wanjiro, Esther wa Irimũ, mũtigaire Peter Mũirũrĩ, Raphael Kagema, Teresia wa Baire, Ruse Jerry na Samuel Kahuhu. Aciaranĩirwo na mũtigaire Mwangi, Raphael Kagema, Margaret Wanjiro, Murashia
Mutigaire Wilson Kenywa, Teresia wa Baire na Hana Nyasho. Neguka wa Isaac Geshangiro Mwero, Margaret Wajiko, Elizabeth Waboi, John Dirago, Francis Kariuki, Johnny Jerry, Simon Kanyutu na Ageige na Toshukuru Toige. Adonyo banarata marashamania gwake mushie Gikafu na Buti Kiawaroga. O muthenya thaa 11 cia hwaini mwiri ukarutwo Nazareth Hospital mochari wa keri tariki 20 mweri uyu wetano mwaka uyu thaa 3 cia rucine. Igongona ria mathiko rigakorwo gwake mucii Gikafu na Buti Kiawaroga thaa 4:30 cia rucine. Tuthome Akorintho wa keri 5:1 tondu riri nitui ati nyumba itu ya guku thi ino tuikaraga thiini wayo ta hema igitharurio ri turi na nyumba ingi tuhetwo ni Ngai, nyumba itakitwo ni moko ma andu ya gutura tene na tene, nayo ni ya kuu matu-ini. Koma thayo Pastor John Dirago wa Kahiukana ithe wa Gicang'iro. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wilson Njau Ng'ethe. Nĩ gĩkuũ kĩa Wilson Njau Ng'ethe kana Gacamba. Nĩ mwana wa Ng'ethe wa Njire na Susan Njeri kana Homa. Nĩ mũthuri wa Penina wa Njirũ Njau. Nĩ ithe wa Aaron Ng'ethe, Susan Njeri, David Dara, Mase wa Njuhi, Morini wa Mbui na Jacqueline wa Njirũ. Macaranĩirwo na Hana wa Njirũ na atigaire Kamau Ng'ethe, Kinyanjui Karongo wa Mbui na Sara wa Ngui. Nĩ iciciarawe wa Zainab wa Njirũ. Nĩ mũthoniwe wa Gĩtahi Mwaũra na Kũbai. Nĩ atiga tũcũcũ na tũguka. Arata na andũ a nyũmba maracemania gwake Karura Kagongo o muthenya kwambĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo SDA mochari Gacie Jumaine ya tariki 20 mweri ũyũ wetano mwaka ũyũ thaa 1:30. Mahoya na mathiko nĩ gwake mũciĩ Karura Kagongo. Koma thayo Wilson Njau Ng'ethe kana Gacamba. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Recho Muthoni Kamanda. Nĩ gĩkuũ kĩa Recho Muthoni Kamanda. Nĩ mwarĩ wa atigaire Geoffrey Njuguna Gacuhi na Gladys Nyamuhu Njuguna a Kĩambororo. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Harry Kamanda wa Nehemia Njoroge wa Kirigiti. Nĩ nyina wa Cyrus na Naomi Njoroge, David na Rosemary Njuguna, Phoebe na Elijah Mukoma, Simon na Maria Kenothia, Stephen na Rose Gacuhi. Macaranĩirwo na Kezia wa Mbui, George Mwaria, Anderson Degwa, Daniel Muhea, Stephen Kimotho atigaire Stephen Gacuhi, Joseph Kang'ethe, John Gitau na Evans Kafogo. Nĩ tata cũcũ na cũkũrũ wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Kirigiti kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Keyuri Faro wa keri tariki 20 mweri ũyũ wetano mwaka ũyũ thaa 2:30 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rigakorwo kanitha-inĩ wa ACK St James Cathedral Kiambu thaa 4:30 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kirigiti. Ũro mama kwega kuraga Recho Muthoni Kamanda. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Lucy Njeri Karanja. Nĩ gĩkuũ kĩa Lucy Njeri Karanja. Ararĩ secretary cukuru-inĩ wa secondary wa Gĩthũngũri Technical. Kwao nĩ kĩa Macani Village, Gĩthĩga, Gĩthũngũri, Kiambu. Mwarĩ wa atigaire Ibrahim Karanja Kabaiko na Josephine Muthoni. Mũtumia wa mũtigaire Lucas Kimanigure wa Mbare ya Kimani wa Mugo itora ria Kibutu Mucatha Kiamba. Nyina wa Joyce Muthoni Ngure na Marcus Kimani Ngure. Macaranĩirwo na Kabaiko wa Kĩawaroga, Kĩhiũ wa Nyahururu, Kahuha wa Kamba, mwarimu wa Nderi Margaret wa Wanjiko Karanja wa USA, Johnny Thega wa Mombasa, Fita Kamau na Paul Kang'ethe. Nĩ tata na cousin wa aingĩ. Kũracemanio kwao mũciĩ Gĩthĩga Kia Macani na kwa Mbare ya Kimani wa Mugo Mucatha o muthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko.
mwĩrĩ ũkarutwo Nazareth Hospital mochari wagatatu tarĩki 21 mweri ũyũ wa 5 mwaka ũyũ thaa 3 cia rũcinĩ. Mahoya na mathiko nĩ kwao Kĩbutu Mũcatha thaa 4 cia rũcinĩ. Ũroma makwega kuraga Rusejeri Karanja. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nerius Wanjikũ Kĩmenyi kana nyina wa Warũrũ. Nĩ gĩkuũ kĩa Nerius Wanjikũ Kĩmenyi kana nyina wa Warũrũ. Kwao nĩ Joguinĩ Village, Muhoya Location, Nyeri County. Nĩ mwana wa atigaire Gideon Mukoma na Jedia Waigumo. Nĩ mũtumia wa Gilbert Kĩmenyi. Nĩ nyina wa Shamton Warũrũ, Lydia Muthoni, Nimrod Theuri, Royce Nyathiomi, Riki Gashiri na Catherine Wambui. Aciaranĩirwo na mũtigaire Richard Muriuki, Nancy Wangui, Bernard Mwangi, Mwendonire Rosaridi Nyaguthie, Zipora Muthoni, Florence Wamaitha, Albert Washira, Royce Mobi, Patrick Maina, mũtigaire Stanley Theuri na mũtigaire Jesse Kamau. Nĩ atiga tũcũcũ tũingĩ. Mahoya na mifango ya mathiko ĩrathiĩ na mbere gwake mũciĩ Joguinĩ Village o mũthenya thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Mathari Funeral Home Nyeri wakerĩ tarĩki 20 mweri ũyũ wa 5 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Joguinĩ PCA Church kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Thutha mathiko nĩ gwake mũciĩ Joguinĩ Village. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Martin Ngugi kana Rasta, mwana wa John Kimani Kogi na Catherine Nyambura a Kĩgumo Kahumbu Mũgumo-inĩ. Nĩ mũthuri wa Monica Waithera, nĩ ithe wa Winfred, Emmanuel na Abi. Nĩ mũrũ wa nyina na Julius Kogi, Voice Joki, Kelvin Ndung'u na Ida wa Maitha. Nĩ nephew wa Cecilia Wanjikũ Ndung'u, mũtigaire Mĩrĩ wa Njĩra na Makungu Ngugi wa Makungu Ngugi wa Inooro FM. Nĩ cousin wa Alice Wambui na angĩ. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao Mũgumo-inĩ Kamwere-inĩ hakuhĩ na Chief Camp o mũthenya kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo General Kago Mochari wakerĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre kwa ithe Mũgumo-inĩ kwanjia thaa 5 cia rũcinĩ. Roma makwega kuraga Martin Ngugi kana Rasta na pole sana kũrĩ Makungu Ngugi wa Inooro FM. Na mũthia nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Zipora Wambui Mwaura. Nĩ gĩkuũ kĩa Zipora Wambui Mwaura nĩ mwarĩ wa atigaire Ngei Gĩcũhĩ na Hana wa Irimũ. Ngei nĩ mwarĩ wa nyina na Gĩcũhĩ, Mũrũri, Mbũrũ, Mũnyua na atigaire Ng'endo na Waiyaki. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Francis Mwaura kana Wamri. Nĩ nyina wa Mark Ngei, Samuel Ngigi na Anne Wambui. Nĩ cũcũ na tata wa aingĩ. Famĩlĩ na arata maracemania gwake mũciĩ Kagongo Ting'ang'a kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o mũthenya nĩ ũndũ wa mahoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo St Teresa Hospital Mochari Thĩndĩgua wagatatu tarĩki 21 mweri ũyũ wa 5 mwaka ũyũ thaa 2 cia rũcinĩ. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo Divine Mercy Catholic Church Thara Ting'ang'a thaa 5 cia rũcinĩ. Thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kagongo Ting'ang'a Kiambu. Mwathani ũhe Zipora kĩhurũko gĩtathiraga, naguo ũtheri wa hĩndĩ ciothe ũmũtheragĩre. Arohurũka ũhoro nĩ gũtuĩke guo. Ũcio nĩguo ũratuĩka mũthia wa imenyithia cia ikuũ. Na pole sana kũrĩ andũ arĩa othe matigĩtwo nĩ endwa ao. Ngoro cianyu cirogĩa na thayũ, na nĩ thayũ mũingĩ ũrĩa umaga kwĩ Mwathani witũ, thayũ ũrĩa ũtangĩonekana kũrĩ andũ a thĩ.
Mromereria ngoro-inĩ cianyu, poreni sana arĩa othe mũtigĩtwo nĩ endwa ao. Rwĩmbo rũrũ rwa Elizabeth Nyambere nĩ rwa bata mũno harĩ kũmũmĩrĩria. Andũ mahana kĩro, ndingĩkararia ciugo icio. Mwĩhokei Ngai na mũmwende makĩria.
rwimbo rwega muno makiria ruinitwo ni Elizabeth Nyambere, rwimbo rwitagwo andu mahana kiro. Pore sana ari othe matigitwo ni endwa ao. Ndumiriri cianyu ni ndaciona Kibe, heanira pore muno ari othe mena macakaya. Ni ndereba Thagia wake Ajoya, ona ni ndona mundu gwitwo Kelvin Njuguna Maina, uyu no akuma kuria mwena wa Baruku. Kelvin Njuguna Maina aranjira aria othe matigitwo ni endwa ao maroge thayo maromiriria ihinda riri riritu, Ngai ni ariukaga kumarora. Mundu gwitwo Happy Sunday geithika, njitagwo Mugiristi Original Asubukia, twe hamwe mitambo-ini kuma mwena wa Nyeri. Habari Simon Kibe, thank you so much niodo wa ndumiriri yaku. PK wa Mso, onawe ni ndakuona. Ona murata wakwa gwitwo Murugaru, Mukurima Murugaru, ekuria mwena wa Murugaru. Andu Murugaru mugeithike muno. Murugaru aranjira ari othe maracakaya marogia na thayo ngoro-ini ciao na maundu ni mekwagira. Thank you so much Mukurima kuma mwena wa Murugaru. Kafore Daniel, onawe ni ndakuona. Hau niho tugukinyia muthia imenyithia cia ikuo. Ngoro cianyu inyuothe muracakaya muromiriria muroge na kuiganira mukimenyaga ati Ngai ekaga wendi wake. Thaa 3 cia utuku. Onoro ne inoro ohege sesenia ondoire wito ona muro kairete inoro noyo era sinamo nakaimoge ne motare inoro Ithaa riri ria thaa 3 nginya thaa 4 ni twaingira ithaa ria mugambo wa Kristo, ithaa ria kuigua nyimbo njega cia gatoreki, na ithaa riria tugukorwo tukiamukira kihunjio kuma kuri Father wa Catholic. Karibuni sana wana Katoliki. Ruru rwitagwo Ngai ni ari turathimaga. Wana Gatoreki, riri ni ithaa rianyu. Kelvin Njuguna Maina ni mwana Gatoreki uyu akoragwo kuria Tanzania, none wa kuma itura ria Baruku. Andu a Baruku mugeithike. Katholiki ya Baruku itagwo atia? Tumsifu Yesu Kristo. Bwana awe nanyi. Erimo ito yote niego tuhonya Amotengera na wendo Atwehele die mopati mawira ye Amotengera na wendo Atuhela yuwa korona wawira
mugambo wa Kristo ithaa rigima tumukumie Yesu Kristo jokeriai mukiugaga tumukumie hingo ciothe ndoiga agendia mwihoko mukaiga hamwe mahoya-ini ya ithaa rigima wana gatoreki ndani ya Inoro FM. Tegera na wendo neguo ira maito naradime umuthi twina Father Onesmus Kamau na mujire ni mafadha mariku mukwenda ngeithie ithaa riri ni ria mugambo wa Kristo ithaa ria wana Katoliki ruru rwitagwo mitarakwa ya Lebanon niruo next ruinitwo ni mwarimu MN Martin ayaya Ngai ni murungaro Maria Gatha ya Ikenero mukoiga utuhoere Maria Gatha ya Ikenero utuhoere unene wa Yesu uroka na njira ya Maria Ngai murugaro nekwenda ndarugaro nayo thene begaro nokyo twagonyokire nawoko hare Ngai nawe tekire ore mbonyo kutamitara kwa ya Lebanon no twakorogara okitwarira Ngai merigwera ya nakugonyora tamitara kwa ya Lebanon no twakorogara waherera Ngai ruwarore rukugonyora tamitara kwa ya Lebanon no twakorogara watereta na Ngai thina wakurio kugonyora tamitara kwa ya Lebanon no twakorogara ithaa rigima Ngai ni murungaru nekwenda ndorungaro nayo thine megaro nokyo twagonyokire nawoko hare Ngai nawe tekire ore mbonyo tamitara kwa ya Lebanon no twakorogara andu ni magonyokire tamitara kwa ya Lebanon no twakorogara waherera Ngai uria ciana ciaku ikugonyora tamitara kwa ya Lebanon no twakorogara waroneria na Ngai uria arataku makugonyora tamitara kwa ya Lebanon no twakorogara Ngai ni murungaru nekwenda ndarugaro nayo thine megaro nokyo twagonyokire nawoko hare Ngai nawe tekire ore mbonyo tamitara kwa ya Lebanon no twakorogara mwiritu wera Ngai miago yothe riekugonyora tamitara kwa ya Lebanon no twakorogara mwanake wahe Ngai wirirerio riokugonyora tamitara kwa ya Lebanon no twakorogara muthuri mutumia wakahe Ngai we mugonyoku tamitara
Tumsifu Yesu Kristo. Idhaa rigima tametara kwa ya Lebanon. Tametara kwa ya Lebanon. Thank you so much. Rwimbo rwega muno muno makiria rwitagwo Mitarakwa ya Lebanon. Thaa 3 cia utuku ikahetokia ndagika 10 ni undu wawe muthikiriria utakoretwo kinyitanira hamwe na ithuĩ ithaa rĩrĩa thaa 3 nginya thaa 4 guku kwa Inoro FM tukoragwo tukigwa nyimbo njega cia gatoreki tugacoka tukanyitanira na Father Onesimus Kamau uyu akoragwo kuria Catholic ya Dodori. Nyandikirai message mujire inyue muthomaga kanitha uriku wa Catholic ne parish iriku ungienda gutambura ne Father uriku ungienda tumugeithie na tumutambure na njira ya mwanya mitambo-ini ino ya Inoro FM thiini wa ithaa rĩrĩa mugambo wa Kristo. Thengio Ngai nĩ nyonete uria wikaga ndaigira Catholic rwimbo rũrũ nĩruo ndĩrambire kũmenya ruothe rũinĩtwo nĩ mwarimu Moses Mungai. Kelvin Maina nĩ mũgatoreki kuma kũrĩa Tanzania. Nengora mageganyana dashakumenyo Thengio Ngai urotugera. Kelvin Jogona Maina arajira ndimugeithirie andu a St Mary Itherero Catholic na St Stephen Kiboko kuria Kasambara. Oyo kakonya Thengio Ngai urotugera ahide makwa oke mashakanya Thengio Ngai urotugera abokena gago shakwa papa Thengio Ngai urotugera nenyonete ore Ngai wekagaya agaya othe makwe okete nengora mageganyana dashakumenyo Thengio Ngai urotugera. Mheshimiwa Hussein Dida mageganyana dashakumenyo Thengio Ngai urotugera. Thengio Ngai urotugera. Wana gatoreki othe kuma Subukia constituency kuma Kabathi nginya Thubukia kuu guothe ni mwageithio ni Hussein Dida. Nyondo wako emoshie Thengio Ngai urotugera. Nashokia ngatho nyondo wako esiana Thengio Ngai urotugera. Agitagere no mamenyagerere Thengio Ngai urotugera. Ninyonete uria wekaga agaya othe makwe okete ningona mageganyana dashakumenyo Thengio Ngai urotugera. Nyimbo ici nĩ njega mageganyana dashakumenyo Thengio Ngai urotugera. Andũ a Catholic ciothe cia Subukia constituency ndero ndĩmũgeithie na mabatha mothe ma kanitha cia Catholic Subukia. Thengio Ngai
orotugera ogoineire rwimbo rwa ogoci thengio Ngai orotugera kumona ugoci irogocokerera thengio Ngai orotugera ninyonete oria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete nĩngona magegania na tha ciaku menyo thengio Ngai orotugera nĩngona magegania na tha ciaku menyo thengio Ngai orotugera Dharia Wanakatoreki na nyumba yakwa togotora thengio Ngai orotugera ukugocaga tene ona tene thengio Ngai orotugera uri mawega ona kore oru thengio Ngai orotugera ninyonete oria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete nĩngona magegania na tha ciaku menyo thengio Ngai orotugera nĩ mũrenda rwĩmbo rũrũ mũno mũno he rũrũ rwĩmbo nĩ rũretio mũno Dr. Karanja kuma kũrĩa Thika cokia ngatho nĩũndũ wa kũhe mũciĩ thengio Ngai orotugera nacokia ngatho nĩũndũ wa kũhe ciana thengio Ngai orotugera Dr. Karanja agitagĩre no mamenyagĩrĩre thengio Ngai orotugera nĩnyonete oria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete nĩngona magegania na tha ciaku menyo thengio Ngai orotugera ũmũthĩ andũ manjĩtaga Simon Kibe the Altar Boy magegania na tha ciaku menyo thengio Ngai orotugera Simon Kibe the Altar Boy Mary Dirai wa St. Mary Immaculate Thogonoi Girgir Salimia Father Clement Karathi mimi ni Mkatoreki asante sana Dr. Kamau Waranet urajira gugeithirie Father Dennis Mwenda wa Gorika Parish Nyandaro wa salimika sana Father Dennis Mwenda wa Gorika Parish Orodomwe na Father Joseph Mushiri wa Christ the King Naikuru ucio ni Dagitari Kamau Waranet thengio Ngai makwĩhokete nĩngona magegania na tha ciaku menyo thengio Ngai ndagĩka o yothe rĩu tũkũnyitanĩra na Father Onesmus Kamau magegania na tha ciaku menyo thengio Ngai orotugera Mr. Moya wa Summit Resort Naikuru na Naivasha Mr. Moya wa Summit Resort Naikuru na Naivasha onayo rajira we Mũgatoreki na gugeithirie Father Ngure thengio Ngai orotugera ukugocaga tene ona tene thengio Ngai orotugera uri mawega ona kore oru thengio Ngai orotugera ninyonete oria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete nĩngona magegania na tha ciaku menyo thengio Ngai orotugera thengio Ngai orotugera arĩa othe mwendete nyĩmbo cia Gatoreki inyuothe mũrĩ Wanagatoreki ithaa rĩrĩ nĩ rĩanyu mũndũ gwĩtwo Esther Wanjirũ kana wa Muthaiga wa kuma kũrĩa Kamahũha Mũrang'a
onawe nĩ njũĩ wĩ mũgatoreki woma, na nĩkĩo tũrageithania ngeithi ici tũmũkumie Yesu Kristo wa mũthaiga cokia uge, tũmũkumie hingo ciothe. Esther Mũchoki ningĩ ndakwĩra agendia mwĩhoko uga hamwe mahoya-inĩ, wona ndoiga ũnene wa Yesu ũroka, ũkoiga ũroka na njĩra ya Maria, wona ndoiga Maria ngatha ya ikenero, Esther Mũchoki ũkoiga ũtũhoere. Rĩu rekei tũnyitanĩre na Father Onesimus Kamau kuma kũrĩa kanitha wa Catholic wa Ndũndũri, nĩwe tũkoretwo nake thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya ithaa rĩgima rĩa mũgambo wa Kristo. Niĩ ithaa rĩrĩ njĩtagwo Simon Kibe the altar boy. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Mwathani aroikara na inyuĩ ona muoyo-inĩ waku. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM, nĩ ndakũgeithia o harĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kana ũrĩ thĩinĩ wa diaspora. Nĩ kiumia gĩa gatano kĩa iriũkĩro kĩa Pasaka, na nĩguo tũkorwo tũgĩthikĩrĩria rĩathani rĩrĩa Kristo atũheire, rĩathani rĩerũ rĩa wendani. Nĩ tũhoe. We Ngai ũrĩa watũreheire ũkũũri na ũgĩtũtua ciana ciaku, nĩ twakũhoya ũthikĩrĩrie na wega ithuĩ ciana ciaku nyendaniwe, nĩgetha tũgĩtĩkia thĩinĩ wa Kristo tũgĩe na wĩyathi wa ma na tũkagĩa na igai rĩa tene na tene. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Mwathani witũ Yesu Kristo mwana waku, ũrĩa ũtũũraga na wathanaga hamwe na Muoyo Mũtheru Ngai rĩu na magana-inĩ mothe ma mĩaka. Nĩ gũtuĩke guo. Gĩthomo gitũ kĩa mbere gĩkuma Atũmwo 14:21 nginya 27 tũgĩthomerwo nĩ Simon Kibe. Gũthoma kuma ibuku rĩa Atũmwo. Hĩndĩ ĩyo Paulo na Barnaba magĩcoka Listeria, Ikonia na Antiokia, makĩũmagĩrĩria arutwo ngoro, makĩmataraga atĩ marũmagie wega morutani marĩa ma wĩtĩkio, makĩmaririkanagia atĩ ũthamaki wa Ngai ndũngĩtonyeka nĩ ithuĩ tiga o twambire kuona mathĩna maingĩ, na marĩkia kũmathurĩra andũ a gũtuĩka athuri makanitha-inĩ mothe na kũhoya Ngai, makĩgiragia kũrĩa irio, makĩmatigĩra Mwathani owe mehokete, magĩcoka magĩtuĩkanĩria bũrũri wa Pisidia, magĩkinya Pamfilia, na marĩkia kũheana ũhoro wa Ngai kũu Paje, magĩtherera magĩkinya Atalia, makiuma kuo magĩcoka Antiokia mahaicĩte marikebu. Kũu nĩkuo moimĩte, marĩkia kũhoerwo Ngai atĩ maheo wega wake wa kũmahotithia kũruta wĩra oro ũcio rĩu marĩkĩtie, na makinya kũu makĩũngania andũ a kanitha, makĩmahe ũhoro wa maũndũ marĩa mothe Ngai ekĩte hamwe nao, ona ũrĩa ahingũrĩire andũ a ndũrĩrĩ mũrango nĩguo maũtonye na matuĩke a gwĩtĩkia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Gĩthomo kĩa 2 nĩ kuma Kũguũrĩrio 21 kamũhari ka mbere nginya 5. Gũthoma kuma ibuku rĩa Kũguũrĩrio. Niĩ John ngĩcoka ngĩona igũrũ rĩerũ ona thĩ njerũ, amu igũrũ rĩrĩa rĩa mbere ona thĩ ĩrĩa ya mbere nĩ gũthenga ciathengete igathira, iria rĩrĩa inene narĩo rĩgakĩaga, na ngĩona itũũra rĩrĩa itheru Jerusalem iria njerũ rĩgĩikũrũka rĩkiuma igũrũ kwĩ Ngai, rĩthagathagĩtwo ta mũhiki agemeirio mũthuriwe, na ngĩigua mũgambo mũnene woima gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki woiga atĩrĩrĩ, gĩikaro kĩa Ngai kĩ hamwe na andũ, nake nĩ egũikarania nao, nao matuĩke andũ ake, nake Ngai we mwene agĩage o hamwe nao, Ngai wao, nake nĩ ekũmagiria maithori mothe mathire maitho mao, nakĩo gĩkuũ gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa, ona gũtirĩ hingo gĩgacoka kũgĩa na kĩeha kana kĩrĩro kana ruo. Maũndũ marĩa ma mbere nĩ mathengu magathira, nake ũrĩa ũtũire aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki akiuga nĩ atĩrĩ, maũndũ mothe nĩ kũmerũhia ndĩramerũhia. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Injiri itũ nĩ John kĩongo gĩa 13
kuma 31 nginya 35. Mwathani aroikara na inyue ona muoyo-ini waku. Guthoma injiri theru tore yandikitwo ni muthure John. Ukumio kuri we Mwathani. Juda oima nyumba-ini ya iriro, Yesu agikiuga atiriri, riu ni hindi muru wa mundu agocithitio, nake Ngai akagocithio thiini wake. Na riri, Ngai akorwo agocithitio thiini wake, Ngai onake ni ekumugocithia thiini wake mwene, na ni ekumugocithia onarua twana tutu. No kahinda kanini ndigairie ga guikarania na inyue. Riu ngumuhe riathani rieru ni ati mwendane o ta uguo nie ndimwendete. Inyue mwendane oro uguo inyue ene. Ne uguo andu othe marimenyaga muri arutwo akwa, mwatura mwendaine. Injiri theru ya Mwathani ni twagukumia we Kristo. Muthikiriria wa Inoro FM kiumia gia gatano kia iriukiro, turaingira thiini wa ngoro ya ukristiano. Niki gitumaga ithue twitwo turi a Kristo? Niki gitumaga tukue ritwa riri a Kristo? Nitwiyuragia Kristo okire gweka atia guku thi? Niki no tucokie okire gutukura, okire gutukwira, no tutiagĩrĩirwo kũriganĩrwo atĩ nĩ okire kwanjĩrĩria njĩra ĩngĩ njerũ ya gũikarania na Ngai, njĩra ĩngĩ njerũ ya gũikarania na aruna aitũ. Na nĩkĩo tũkoragwo tũhithanĩtio na rĩathana rĩu rĩa wendani. Nĩ rĩathana rĩerũ. Nĩ twaigua thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio ona gũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ ngwatanĩro ya etĩkia. Nĩ twaigua thĩinĩ wa ibuku rĩa atũmwo Barnaba na Paulo ona makĩhunjĩria andũ a ndũrĩrĩ makĩaria ũhoro wa gũikarania wega. Ona Kristo akera arutwo ake, mũkamenyeka mũrĩ akwa, mũgetwo akristiano, moikara mwendaine. Rĩu tũrenda kwĩyũria kana nĩ tũikaraga kũringana na njĩra ĩno njerũ. Kristo ndokire kwambĩrĩria kanitha ũcio waku ũrĩa wĩtaga. Kristo ndokire kwambĩrĩria kĩama orona kĩrĩkũ. Kristo okire kwambĩrĩria njĩra njerũ. Na nĩkĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio twaigua akiuga atĩ rora nĩ ndĩrerũhia maũndũ mothe. Tũgĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra ihinda rĩrĩ rĩa Pasaka, twĩtĩkĩre ona ithuĩ kwerũhio nĩ rĩathana rĩrĩ rĩa wendani. Twĩtĩkĩre ona ithuĩ kũgarũrwo, gũtigakorwo no tũhũ tũkũngũĩre ihinda rĩrĩ ikaru o ũtheri ũyũ mũnene ũguo tũhetwo, na tũkaga kwamũkĩra rĩathana rĩrĩ rĩerũ. Ũguo nĩguo tũkũhota gũcenjia bũrũri witũ wa Kenya, ũguo nĩguo tũkũhota gũcenjia mĩciĩ itũ, ũguo nĩguo tũgũcenjia matũũra maitũ, twamũkĩra njĩra ĩno njerũ Kristo atũhete. Nĩ arerũhia maũndũ mothe. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hingo ciothe. Muthikiriria wa Inoro FM, ndagucokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo ũtegete gũtũ ũgatuthikiriria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũgambo wa Kristo. Na ngamũgeithia inyuothe mwĩ gũkũ Kenya ona mũrĩ thĩinĩ wa diaspora. Tũririkane mũgambo wa Kristo nĩguo theri wa kũmũrĩkĩra makinya maitũ. Ndĩramũgeithia na ngeithi cia mũthure Francis wa Assisi. Pache ebene, thayo na wega wa Mwathani imũikũrũkĩre na itũranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe. Tũmũkumie Yesu Kristo. Tũmũkumie hingo ciothe. Nani aliye Mungu ila Bwana? Nani aliye mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Mshipi. Naye anaifanya kamilifu
kamilifu njia yangu. Inaitagwo kwaya kuu Mount Cecilia, Arusha, Tanzania. Shipi thĩinĩ wa Inoro FM. Thank you so much Father Onesimus Kamau. Mafadha ni mabia kuingira mafadha. Mungu ila Bwana, ni nani aliye mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Derere wogeithie Father Chebe wa Kabazi Parish. Mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Katika shida zangu nalimwita Bwana, Bwana, na kumlalamikia Mungu, Mungu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Boreta wa mshipi. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Kwaya kuu Mount Cecilia, Arusha, Tanzania. Mshipi. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũtambũra mafadha. Njĩra ifadha ũrĩa mũrenda ndĩmũtambũre. Sawa na haki yangu, akanilipa sawa na haki yangu. Ndagĩka ici nĩ cia mafadha. Mukajira Father ni ureko na parish ni ureko. Mungu ila Bwana, ni nani aliye mwamba ila Mungu? Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Ni Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu. Ni Mungu ndiye kimbilio la unyonge wangu. Naye anaifanya kamilifu njia yangu. Tukwambĩrĩria na ngeithi iria citũmĩtwo cia mafadha nĩ mũndũ gwĩtwo Hussein Dida kuma Thufukia. Hussein Dida aranjĩra ndĩmũgeithĩrie Father Chebe wa Kabazi Parish. Father Chebe wa Kabazi Parish ũgeithĩke mũno na arĩa othe mũtungataga nao, msalimike sana. Father Muraya wa St. John's Subukia. Father Muraya wa St. John's Subukia onawe ũgeithĩke mũno hamwe na arĩa mũtungataga nao. Father Josephat wa Kanyotu Parish onawe ũgeithĩke mũno. Inyothe mwageithio nĩ Honorable Hussein wa Angani Resort and Spa Subukia. Tabora Father Masharia Marsabit. Father Masharia ũgeithĩke mũno makĩria wĩ kũu mwena wa Marsabit, orodo mwena Father Francis wa Mwea kũrĩa Genya Parish. Ici nĩ ndagĩka 10 cia mafadha
ithaa rĩrĩ rĩa mũgambo wa Kristo ndagĩka 10 cikoragwo cirĩ cia gũtambũra mabatha, koguo no kũnyandĩkĩra ũranyandĩkĩra batha wa ũrĩa ũĩ wa parish ĩrĩkũ, ũkanyandĩkĩra maũndũ magakorwo marĩ sawa. Geithia Father Samuel Mungai wa Madre Teresa Zimmerman Parish. Father Samuel Mungai wa Madre Teresa Zimmerman Parish ugeithike muno muno makiria ni wa geithio geithi icio. Nyandĩkĩrai mabatha ici nĩ ndagĩka cia mabatha, gũtirĩ ndũngĩ njĩkaga ndagĩka 10 cia gũtambũra mabatha guothe bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Gideon Jaragioshe kana Anko wa Nyahururu ũranjĩra diocese ya Nyahururu nĩ tũracakaya gĩkuũ gĩa Father John Maina Ndegwa. Pole ni sana na nĩ kwandĩkĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Father Onesimus, so pole sana andũ a diocese ya Nyahururu mũgĩcakaya gĩkuũ gĩa Father John Maina Ndegwa. Arohuruka thayũ. Leke nyone kana nowe gwandĩkĩirwo nĩ Father Onesimus. Nowe Father John Maina Ndegwa kuma Igwamĩtĩ Parish na family yake inyuothe mũgĩe na thayũ ngoro-inĩ cianyu. Tambũra Father Mwea Genya Parish nĩ Paul Ndung'u kũrĩa Jagu. Father Mwea Genya wa Father Mwea wa Genya Parish nĩ watambũrwo na njĩra mwanya nĩ Paul Ndung'u Jagu. Mwĩre mabatha manyu mothe mũkamera atĩ thĩinĩ wa ithaa rĩa thaa 3 nginya thaa 4 tũkĩigua nyĩmbo njega cia gatoreki na tũkĩigua mahunjio mega kuma kũrĩ Father Onesimus. Ndagĩka 10 cirĩkoragwo cirĩ cia gũtambũra mabatha othe arĩa matũtungataga thĩinĩ wa parish itiganĩte. Salimia Peter Kamau kana PK home parish yake Naivasha. Peter Kamau kana PK na home parish yake nĩ kũrĩa mwena wa Naivasha. Nĩ twamũtambũra na njĩra ya mwanya mũno muno. Ndũmĩrĩri icio cithiĩ na mbere gũka, tũtigĩtie ndagĩka 4 peke yake cia gũtambũra mabatha kũrĩa guothe matungataga. No mũririkane ehia mũtikona ũthamaki. Na ehia nĩ mwĩũĩ mũtikona ũthamaki. Ogono gwaryaga numo kanino orega kweliro ukagwakere gwake muthamaki wenda goka kũhunjia na kũhonia agoka gũthurania arĩa ega eya mũrino agoka na mũrurumo mũnene Eubite ukaruna ubigu Ayaeya mutikona liliosho Mugerirake Enye mutikona muthamaki Inye mwega shemoita retega Enye murakarabia kaibito Asho wanyukire mokademwe Munino mudire Narorayo redogwe diagai Urujokarega dina deshokyo Namoro kirikoro ne mwaki Ogono gwarega numo kanino Mwarega kweliro Ehia mũtikona ũthamaki. Arĩa othe mwĩkaga maũndũ matarĩ mega mũtikona ũthamaki. Nĩgetha tũhonokie Yabo mũtharaba-inĩ arĩhathire Enyi mwatũra mwĩkombo cia meya Mukeririre mai mogwere Nige mwelire mumeyo ne mai Mwana mweta uja mamo utere Moti kamono Ehia Moti kona mozamaki
Inye mwekaga shama itarejero Inye mora karagia karibindo Ashawanyukie mopade mwere Unimo udire Mheshimiwa Kanini Kega Nogwetiagae Urujokagega dina deshokyo Namoro kerikoro ne mwaki Ogono kwarega numo kanino Mwarega kwiro Ehia mutikona uthamakima Enye mugore wega ndiaroka Utigane loke beatirie roka Irereria itotiowe muthenya No ithewe Wira wanyu niguoroka kurewo Minoga yanyu ekinye muthio Muhumbotho benjeru na ngemuma Ohana ninake Enja mwati kona muthamaki Inywe mwega shama itarejego Inywe mwana karagia kaibito Ashawanyukie mopade Munino muthire Karora yore nogwetiagai Urujokagega dina deshokyo Namoro kerikoro ne mwaki Ogwano gwariaga numo kanino Mwarega kwiro nĩ mũgũbatara kwĩrira inyuĩ aganu inyuĩ mwĩkaga maũndũ matarĩ mega. Rwĩmbo rwega mũno makĩria rũinĩtwo nĩ Shangiria Melodies, rwĩmbo rwĩtagwo Ehia Mutikona. Ũthamaki thaa 4 cia ũtukũ ĩtigarĩtie ndagĩka 20 twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na hĩ ithaa rĩa thaa 4 nginya thaa 6 tũgũkorwo na mũndũ wĩtagwo Alan Jenga ũrũ ũndũ ũmwe na Bishop Hosea Wahato. Ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wĩgiĩ mĩtugo ĩrĩa ĩrekwo nĩ mbeũ njĩthĩ a matukũ maya. Ta imagine anake a thikũ ici rĩ, anake a matukũ maya kwĩna gĩcunjĩ kĩnene mũno mahiũkĩtie na makambĩrĩria mũtugo ingiuga nĩ kũrĩ ũndũ na hĩ atĩ mwanake aratuma ndũgũ ya kĩwendo na mwanake ũngĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Airĩtu arĩa mekuo haiya mũirĩtu ndarenda ndũgũ na mwanake angĩkorwo hihi no nginya ũĩkorwo na ndũgũ ya kĩwendo. Airĩtu maratuma ndũgũ cia kĩwendo na airĩtu arĩa angĩ, ũkona airĩtu magĩthiania ũguo. Mũirĩtu ndarĩ na ũndũ wĩgiĩ mwanake orona hanini. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ mũĩ aciari ciana cianyu nĩ ciacenjirie? Nĩ mũĩ ciana cianyu cianake itiendaga ũhoro wa airĩtu, ciendaga ũhoro wa anake? Nĩ mũĩ aciari ciana cianyu cia airĩtu itirenda ndũgũ cia anake, marenda airĩtu na airĩtu, anake na anake? Tũrorete kũ? Nĩ mũĩ mũtugo ũyũ wĩ nginya makanitha-inĩ? Haiya kũrĩ ũndũ na hĩ. Thaa 4 twamba gũthomerwo mohoro nĩ Jeff Mugawa Ithera. Twĩna Alan Jenga ũyũ akoragwo na mbeũ njĩthĩ kũrĩa Nibs. Twĩna Bishop Hosea Wahato ũyũ nĩ mũhunjia wĩ gatũ, nĩ oĩ mĩtugo ya mbeũ njĩthĩ, nĩ ũngoma kana nĩkĩ? Haiya huyu ni nani? Rwĩmbo rũrũ nĩ njĩtĩtio mũno rwa St. Joseph Choir, Mount Romano Mtunzi. Tumsifu Yesu Kristo. Jitagwo Simon Kibe the Altar Boy. Huyu ni nani? Si huyu ni Yesu? St. Joseph Choir, Mount Romano Mtunzi. Namugeithirie Mr. Moya wa kuma kũrĩa Kasambara wa Summit Resort. Mr. Moya nĩ mũgatoreki mũno, nĩ arathiĩ agĩthomithagia maũndũ ma gatoreki.
Tumsifu Yesu Kristo. Dr. Kamau Kumaranet. Iko aje? Huyu ni nani? Si huyu ni Yesu. Ayane St. Joseph Choir, Mount Romano Mtunzi, Simon Kibe the Arta Boy. Idharegi Maria wana Katoliki. Tuena Father Onesimus Kamau. Huyo ni nani? Si huyo ni Yesu. Mount Romano. Mora Manchester. Mora Manchester wa Mountain View Gaitheka. Huyo ni nani? St. Joseph Choir Mount Romano Mtunzi. Thank you Reborega muno makeria roinetwo ni St. Joseph Choir rwitagwo huyu ni nani. Roinetwo ni Choir Mount Romano Mtunzi, murugitwo Mkurima Stores kuria mwena wa Mwea. Salimika sana na ugeithirie muthuri wa haria Nice Digital Mwea, ugeithie muthuri ucio etagwo Mkombozi. Na do othe a Mwea mugeithike muno. Databura Father Samuel Kongo kuma Ngenya Parish, currently serving Garissa, ni waminae kuma Geumo. Thank you so much. Hero Simon Kibe, Reverend Mureithi wa CFF Wetaithia. Aya, Reverend dikwara watea. Geithika muno Reverend Mureithi, tukuthikiririe muno, geithia Father muno na shirika a CFF Wetaithie umere matigathi ore mitambo. Thank you so much murugito Reverend Mureithi wa CFF Wetaithie. My brother, na ntoranetwo muno gushira nitufataire gwethana guririkana nituokaga nawe thiini wa tafarira ya Rashuria no kahoera andu no kamarathima muno. Thank you so much. Kife de metaboine uyo ni Jack wa Forward Travelers. Asante sana no gakiuga urashokeria gatho. Hanier Jathi wa Muiga ni wira mwega arateithiriria ayuthi a Mathioya mahenya na guthaka football. Thank you so much Jack wa Forward Travelers, na ugeithiria muthuri ucio ugwitwo Hanier Jathi. Uyu ni wa kuria Mathioya, ando Mathioya mugeithike muno makeria. Mukurima Murongaro aranjira
andå harä Abadea Hotel kårä Mũrũngarũ mageithĩke mũno mũno makĩria. Nĩ mwaigua ndereti ĩrĩa ndĩ nayo mũthenya wa ũmũthĩ? Thĩinĩ wa tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na hĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ta imagine anake na airĩtu arĩa mekuo matukũ maya. Ndaiga anake, ũrore mwanake ũcio waku wĩ primary, wĩ secondary, wĩ college, na ũrambĩrĩirie kũruta wĩra ndahikanĩtie. Ũrore mũirĩtu ũcio waku wĩ primary, wĩ secondary, wĩ college, na nĩ hĩndĩ arambĩrĩirie kũruta wĩra na ndahikĩte. Airĩtu arĩa mekuo thikũ ici maratuma ndũgũ cia kĩwendo na airĩtu arĩa angĩ. We ũkonaga mena ũrata na mũirĩtu, kumbe ũcio nĩwe mwendwa wake. Maronana nginya kĩmwĩrĩ. Ta imagine anake arĩa mekuo matukũ maya matirenda ndũgũ cia airĩtu, ona matireka ithabu rĩa kũhikania, mareka ithabu rĩa kũmenyerera mwanake ũngĩ, ũcio nĩwe mũtumia wake. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ mũramenya maũndũ macio? Nĩ mũĩ mũtugo ũcio wĩkuo? Nĩ mũĩ mũtugo ũcio wĩ nginya makanitha-inĩ? Haiya, mũtige kũigua ndeto. Bishop Hosea wa Hato aragĩũka, arĩa mũrathomithie ciana, arĩa mena mayouth, Arani Njenga. Ĩyo nĩyo ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na hĩ. Wona ciahanda thaa 4 ngemi ciumaga na mũciĩ. Simon Kibe the Arta Boy, gũkũ nĩ kwa Inoro FM, ceceni yaku, ceceni ĩtarĩ matũhũhũ, ceceni yaragia na ũgima mũingĩ mũno. Tarĩu nĩ Arta Boy wĩ studio, ngemi ciumaga nako. Shumagana Moshe wega umagana Moshe Gemi shumagana kohe Gemi shumagana Moshe wega umagana Moshe Moshe nego getuge Nama Yago kakanida Oya Nagya wakaboro andũ marauga atĩ Arta Boy araria ta father, atĩ ingĩkinya makinya mega nĩ ngũtuĩka father. Ngemi ciumaga nako. Mheshimiwa Kanini Kega kuma Kianigeithĩka. Na mũkera andũ arĩa angĩ atĩ tabarĩra ya mũgambo wa Kristo, nyĩmbo cia gathoreki na mahunjo mekuo thĩinĩ wa Inoro FM o mũthenya wa Sunday, mararehwo no the Arta Boy Simon Kibe. Odhuri wera wakuwe Nyita mutumia na ciana ciaku wega Mahonia no mahube Monie hagũkoma na maikare na thayo Gemi chumaga na koe Gemi chumaga na Moshe wega umaga na Moshe Gemi chumaga na koe Gemi chumaga na Moshe wega umaga na Moshe. Ithaa rĩgima rĩa mũgambo wa Kristo, nyĩmbo cia Catholic. Ithaa rĩrĩ rĩrarĩ rĩheo mũndũ wĩtagwo Jeff Mũngawa Ithera.
etagwo Arta Boy aroneka nĩ akũrire Thank you so much. Rwĩmbo rwega mũno makĩria rwĩtagwo Gemishu Magana Kũĩ. Na nĩ kĩũria by the way kĩrorio Gemishu Magana Kũĩ. Rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ Sauti Tamu Melodies, ithaa rĩgima rĩa kũigua nyĩmbo njega cia Catholic o ũndũ ũmwe na mahunjio kuma gwĩ Father Onesmus. Niĩ njĩtagwo Simon Kibe the Arta Boy, ngũmwĩraga rĩu rĩ ithaa rĩrĩ mũndũ ũrĩa warĩ atuĩke the Arta Boy nĩ mũndũ wĩtagwo Jeff Mũngawa wa Ithĩra. He makĩona mũndũ ũrĩa mũnini mũno wĩna mĩaka mĩnini nĩ Simon Kibe. Rĩu Simon Kibe nĩwe the Arta Boy. Kĩgoci wa Waimeri, ũnene wa Yesu ũroka magegania na tha ciaku menyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩ ngũra magegania na tha ciaku menyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩndona my brother wĩtagwo Ng'ang'a wa Kukin Kiambu. Ng'ang'a geithĩka mũno, Ng'ang'a wa Kukin Kiambu. Ogyoka kuhonia thengiũ Ngai ũrotũgĩra mahĩndĩ makwa ũkĩmacokania thengiũ Ngai ũrotũgĩra amũkĩra ngatho ciakwa Baba thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũra magegania na tha ciaku menyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩ ngũra magegania na tha ciaku menyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Ng'ang'a wa Thika Farmers Feeds, geithanĩria Thika mũndũ wĩtwo Ng'ang'a wa Thika Farmers Feeds. Nacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe mũciĩ thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe ciana thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Agitagĩre no mamenyagĩrĩre thengiũ Ngai ũrotũgĩra. Nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete nĩ ngũra magegania na tha ciaku menyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra nĩ ngũra magegania na tha ciaku menyo thengiũ Ngai ũrotũgĩra.
hoti wago gothukira thengio Ngai urotugera ogoineire rwimbo rwa ugoci thengio Ngai urotugera kumona ugoci irogocokerera thengio Ngai urotugera ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete nĩngũra magegania na tha ciaku thengio Ngai urotugera thengio Ngai urotugera ninyonete uria wekaga aria othe makwendete ithaa rĩgima rĩa kũigua nyĩmbo njega cia gatoreki tumana Father Onesmus Kamau thĩinĩ wa studio cia Inooro FM nĩ ngatho mũno makĩria na nyumba yakwa togotora thengio Ngai urotugera ukugocaga tene ona tene thengio Ngai urotugera rĩu tũkũrĩkia na kuga tũmũkumie Yesu Kristo moigua ndoiga ũguo mũkoiga tũmũkumie hingo ciothe moigua ndoiga agendia mwĩhoko mũkoiga hamwe mahoya-inĩ ndoiga ũnene wa Yesu ũroka mũkoiga ũroka na njĩra ya Maria ndarĩkia na kuga Maria ngatha ya ikenero mũkoiga ũtũhoere mũthenya wa Sunday no tũgakorwo na ithaa rĩngĩ rĩgima rĩa kũigua nyĩmbo njega cia gatoreki njĩtagwo Simon Kibe ithaa rĩu rĩgima andũ manjĩtaga the altar boy kwĩna maroiga atĩ ingĩkinyĩra makinya macio thiĩte ũguo no njĩtwo Father Kibe mĩtaratara nĩ ĩrĩkũ nĩ mũkũnjĩra gũkũ nĩ kwa Inooro FM session ya kwĩnawe twambe tũthomero mohoro na njĩra ndaya nĩ Jeff Mugawa wa Ithira gũcokereria rĩ kũrĩ ũndũ na hĩ ta imagine anake arĩa mekuo na airĩtu anake matirenda gũtuma ndũgũ cia kĩwendo na airĩtu maratuma ndũgũ cia kĩwendo nao imagine na anake arĩa angĩ airĩtu arĩa mekuo matukũ maya matiratuma ndũgũ cia kĩwendo na airĩtu na anake maratuma ndũgũ cia kĩwendo na airĩtu just imagine nĩkĩ kĩrathi na mbere tarora mwanake ũcio waku nĩ ũmũtaũkĩtwo wega nĩ ũmenyaga ekorĩnji nĩ ambirie kũdate anake nĩ ambirie kũdate airĩtu kũrĩ ũndũ na hĩ maũndũ maya marakahanĩka nginya makanitha-inĩ nĩkĩo thĩinĩ wa studio cia Inooro FM twĩna Bishop Osea wa Hato na nĩ tũgũkorwo na Aaron Jenga ũnĩ mũrutani kũrĩa NIBS nĩkĩ kĩrathi na mbere nĩ thaa 4 we kũrĩ ũndũ na hĩ Anoyo ceceni ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe Inooro ũcio wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ nĩkuo kũratigia nginya mũhurũka irĩte Inooro ũcio wothe ũrĩ Inooro ndũtuagia tũhiũ Inooro hwainĩ Maabitha rũhonge rwa DCI kũhithũkĩra mĩciĩ ya Rigathĩ Gachagua makĩenda kũmũikia ngono Gachagua nĩ akuruhanĩtie President Ruto no hahami wa gĩcunjĩ kĩa mũtitũ wa Ngong'u na aikari a Ndigarũ Karũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũiguithanĩria kĩrabu kĩmwe mwena ũcio kĩhingwo he kiugo gĩa gĩthũngũ kĩretwo securitization nĩ ngombo irakũmbwo ikaga gwĩkĩrwo mabuku-inĩ ma thirikari. Walimu hawajapata pesa ya capitation, barabara zimesimama, hospitali hakuna dawa, hakuna kitu naendelea Kenya. Hizi ciamano cia kũingĩria andũ itĩ-inĩ no ta ngari ya gũkinyanĩra biũ ũgacuka na ndũra kũmenya kana nĩ rĩcoka kũrĩa ũgũthiaga. Thoko ya nguo njerũ ĩna andũ tofauti, thoko ya nguo cia mĩtumba ĩna andũ tofauti. Jeff Muga wa Waithira amũkĩra ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM mohoro ma Inooro thaa 4 cia ũtukũ na njĩra itheranĩte maabitha a rũhonge rwa DCI nĩ mahithũkĩire mĩciĩ ya ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua mwena wa Karen na mwena wa Munyoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ makĩenda kũmũikia ngono na wakiri wake Ndegwa Njirũ augĩte matirĩ maramenyithio kĩrĩa Gachagua arenda gũikĩrio ngono akiuga marekoa mũkana ũrĩa ũkũrutĩtwo nĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen nĩguo ũrathingatithio na nginya ihinda rĩa gũthiĩ rĩera-inĩ wakiri Ndegwa Njirũ ndekũhotete gũkorwo aranĩria na Gachagua
kuona thimũ ciake nĩ horie. They are pursuing Rigathi. They have not yet arrested him. No ni maramwetha. As we speak, I don't know. I can't tell. Kwa sababu simu zako zao zote zimezimwa. Hakuna mtu anaweza kuguza sai. Kuti mundu uramenya kila maramwethera. No tureciria maramwethera ndio amerira Murkomen augire there is nobody who is untouchable. Na hau kabere Gachagua nĩ okireire President William Ruto akiuga niwe uhahamite eka ithano cia mũgũnda mũtitũ-inĩ wa Ngong'u kuria abangĩte gwaka mũkawa wa riri hakuhĩ na kĩharo gĩa Talanta Hela. Gachagua ningĩ no orĩtie mũikarĩri gĩtĩ mwamũre wa kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC Justus Ethekon ndakae gwĩtĩkĩra gũkindĩrwo gĩturwa-inĩ kĩu kuona nĩ metainwo na Josphat Nanok ũrĩa nĩ mũthiriti wa hakuhĩ wa President Ruto. Ihinda rĩu nake mũnini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ orĩtie ateti gũkũ bũrũri-inĩ metheme gũtheremia ũteti wa Mukuna Rumena. Mwandĩki Joseph Wachira arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Rais ndiye anataka kuchukua 5 acres hapo Ngong Forest ajenge hoteli na anajengewa na ile watu wanajenga stadium ile ya Talanta Hela. Ni thitango ĩrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi Gachagua aracukĩra mũtongoria wa bũrũri William Ruto akĩaria mũthenya wa ũmũthĩ kanitha-inĩ wa Joy Christ Church mwena wa Ndũnyũ Chege Gatanga. Saa ile niliongea akapiga simu kwa watu ya KFS akasimamisha kidogo. So wewe rais usijaribu kurudi kwa hiyo msitu tutakuanika tena. Rigathi akiuga hena gĩtũmi kĩa Kenya othe gwĩtĩkia maũndũ marĩa akoretwo akĩhithũria megiĩ thirikari ya Kenya Kwanza hamwe na thiritũ thĩinĩ wa thirikari ĩno. Mimi sijasema Kenya itakuwa nafuu. Mimi nimesema nikisikiza Wakenya vile wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi. Na nimeuliza IEBC please be patriotic. Uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ Senator Joe Nyoto wa gũkũ Murang'a, wa Nyandarua John Methu, mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo James Gakuya na ona wa gũkũ Gatanga nĩwe wakiri Edward Mũrĩu. Haha magĩtarĩria kĩrĩa marauga marona ta njama ya gũkaia gĩthurano kĩnene gĩũkĩte. Na tunashuku kwamba wanataka wale ambao wameandika majina yao na nambari zao za vitambulisho wanataka wahamishe kura zao huku. Tumeona yeye na mtu wake anaitwa Head of Public Service, kazi yao ni micromanaging everybody including ministries and corporations. Sasa ametoa orodha kwamba hakuna wizara itafanya hata procurement bila kumjulisha. Hata watu wako ndani ya serikali ndio wananiambia kwa sababu hata hao wamechoka. Ukiri uguo Rigathi akĩendekithia mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kamĩtĩ ya IEBC Erastus Ethekon kwĩyeheria. Maya magĩthiĩ na mbere nake mũnini wa President Kithure Kindiki agũcerete mwena wa Busia kũrĩa atwarithirie na mbere mĩcango ya makanitha. Haha Kindiki akĩorota ng'etheria thirikari igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩngĩcũngĩrĩria ngũĩ. Wenye labda hawataki msaada na wametosha pia tutawaheshimu. Hao viongozi wamesema tusaidiane, tutaendelea nao. Wale hawataki pia tutaheshimu hiyo. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Joseph Wachira. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathi wa Gachagua nĩ okĩrĩirwo na njĩra nene gũkĩrĩkana nĩ araririe mĩario ya kuonania ta bũrũri ũyũ ũkagũmĩrwo nĩ ngahĩha hĩndĩ ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na mũmbunge wa gũthukio na kĩama kĩa UDA Joseph Wainaina Kabaiko augĩte nĩ kĩeha kuona mũtongoria wa gĩkĩro gĩa Gachagua akĩririkania bũrũri ũyũ ũhoro wĩgiĩ ngahĩha iria ciagũmĩire bũrũri thutha wa ithurano nene cia mwaka wa 2007. Gũkĩrĩ ũguo nĩ orĩtie Gachagua etheme kũhũthĩra ũteti wa Mukuna Rumena kwĩmathĩra ngumo ya kĩũteti. Nataka kukuuliza Rigathi Gachagua, yale yote umesema 92 mimi sikuona wewe mahali na ulikuwa Kenya hii. 97 sikuona ukisaidia wa jamii yetu hapa na ulikuwa kwa hii Kenya. 2007 wakati watu walifariki hapa, walichomeka hapa upande wa Kiambaa, sikuona wewe hata kuleta rambirambi, sikuona hapa. Mimi mwenyewe wakati wa 2007 mimi ndio nilienda Kiambaa kuchukua watu, nikapeleka hospitali. Nilikuwa naongea na Uhuru Muigai Kenyatta, former president. Na Rigathi, wacha nikwambie, kama ungekuwa hapa 2007 hiyo maneno unaongea kwa mdomo yako huwezi kuyaongea. Na mimi nakwambia wasi kama unataka uongozi, omba uongozi na njia ya maana, pana omba uongozi na njia ya jamii ya Wakikuyu. Ona kĩũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati Kimani Ngũnjiri nĩ amenereirie mũrũgamo wa Gachagua akiuga gũtirĩ Mũkenya ũngĩenda kũririkanio harĩa bũrũri warĩ hĩndĩ ya ngahĩha cia thutha wa ithurano cia mwaka wa 2007.
nyinyi ambaye mko hapa mnajua, wakati anasema at 2007 hiyo ilikuwa Christmas, the crashes which was there, that it was Christmas. That is insulting us very badly what we are Rift Valley, and is reminding us the people who were lost kwa sababu ya ujinga tu ya siasa hiyo ilifanyika siku hiyo, na anatukumbusha hiyo. In Rwanda, when you mention that, you be jailed kwa sababu bado watu wako na uchungu. Tuko na IDPs, watu walikufa, mali yao ikachomeka, ikafanya. So we don't want someone to remind us there. Chama ni hii ya kazi ni kazi. Hii UDA ya kuunganisha Wakenya wote. DCP ODM tuko tayari. Na wale wanaunda vyama, there is no problem. Kila mtu aunde chama, ule anataka kuunda chama, there is no problem. Korago o cia kurehe mundu agacuhirira uguo rigakorire igoti ya mundu gucuhirira niguo agathurwo tugakorwo tugithura atongoria aria matangituteithia. No cia thondeko cia maicio nyingi hatiri undu ciratuteithia naguo. Mbeu njithi twina murugamo witu tunyitane, ona ithu no tuhingure kiama gitu. To nginya mahingure tuthie, ona ithu no tuhingure kiama gitu, ona moke. Tuna kabairia ciari cia kanu warugamaga na kanu ugatuika no aheo mbia ni kiama ukirugama. Ici cia thiku ici cirenda uthio tware mbeca nigetha urugame. Mubango wa thirikari gitaru kia Mount Kenya region ni gukorwo na kiama o county. Na iyo niyo yetagwo atiriri divide and rule. Muingi hamwe na atongoria kaunti-ini ya Naikuru ni mathingatite atongoria aria mari iturwa-ini mekirire kurutira muingi wira kuona mithingi ya ciama cia kiuteti ithurano-ini nene ciukite yaya gukaga gwikirirwo na njira nene kumana na ruo ruria a Kenya matungitio ni thirikari ya Kenya Kwanza. Ni ndeto igite haceke ateti a gitaru kia Mount Kenya kuona aingi ao maingirire thirikari-ini na tigiti wa kiama kia UDA na kira riu gitanyitwo guthingithio na njira nene ni kiama kieru kia DCP. Mwarikito Robert Wamaina ni aratariria. Kurugurio gwa kiama kieru kia DCP ni ndeto itumurite uteti mweru na makiria guku kaunti-ini ya Naikuru thutha wa gavana wa Naikuru Susan Kihika kwiyumiria king'ang'a-ini kwagithia kiene kubwo gwa kiama giki kiria augite kiumbitwo na muthingi wa unduriri. Kuna wengine sasa wanazunguka wakitengeneza chama za ukabila. Nataka kuona watu wakiletwa pamoja, sio watu wakigawanyishwa. Mirugamo ino mihio ya uteti igitumura ciuria thutha wa ngumo ya unyiti baru wa kiama giki kia DCP guthie na mbere na gutuikania ta mwaki wa weru. Ndeto iria itanyitwo gutiga amwe ya atongoria kiama-ini kia UDA magikunja ibari ciao merekeire kiama-ini kia DCP. No hihi mekaguo ni megucoka metikirike ni muingi. Daniel Kimani wa Gitau ni mutongoria wa mbeu njithi kaunti-ini ya Naikuru. Ona andu mangithie DCP atongoria aria thaici me kindu gitagwo Kenya Kwanza mundu wothe wari msaliti gutiri undu angiteithia DCP ona ni guthukia ratha na mundu ucio arahuragwo ni raia either ni MP ni MCA kana ni governor gutiri kundu egukorwo agithie no time egukorwo agite Kenyans ni anogu no makae maingata tondu ni mamacalitite no mundu wothe uraruta wira na kiama kiria ri no nginya agatoria na no akaingira riu thaici mandu matirarora kiama mekurora mutongoria ni uria monetio. Ona kuhana uguo nyiti baru wa kiama giki kuma kuri atongoria mari na uge gatagati-ini ka muingi ukirikana ni undu uri na hinya kumana na ciuria cia bata na cia muthingi kuma kuri munywa wa Waiyaki muteti muguku Naikuru. Agenda ri ni imwe one term president no kiuria kinene ni atiriri hindi ria kiama kiraraunchwo ri turoraga o agenda imwe no nginya matwire atiriri kando na Ruto must go ri ni ati ungi kiama giki kirugamirire tariu riria Mwai wa Kibaki araunchaga Democratic Party aragi uhoro wa economic transformation aya marakiri kuo Kenya Kwanza na gugituika na maheni marakiaria ri mararagi uhoro wa bottom up transformative agenda. So undu wigie mundu wa kawaida ri arateithika atia na DCP ndigakorwo DCP ri we urenda tukume thutha uthio kerihirie handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Muciĩ watu ginotana. Pope Leo wa 14 ni ateterithitie bata wa kuhotomia kwa uthutukania wa maria kana uthukangia wa maria maturigiceirie muthutukanio wa andu aria hatiririku kuria ningi ateterithitie bata wa andu othe kuhimbaniria ugiore ni kionereria kia muthingi wa utongoria wake. Aheanire ndomereri iyo hindi igongona ria gukindirwo wira-ini wa utungata thikũ 10 thutha wake kwamũrwo ta baba mutheru wa kanitha wa Gathoreki thiini wa thi. Igongona riu ria umuthi ni rigwikinyitio ni makiri ma etikia hamwe na atongoria mabũrũri matiganĩte ta munini wa president wa bũrũri wa America JD Vance,
President wa Ukraine Volodymyr Zelensky gatagati ka atongoria angĩ. Na mwandĩkitwo Sam Njuguna nĩ arũmanĩrĩire na igongona rĩu na tũharĩria riboti ĩno. Kĩharo-inĩ gĩa kanitha wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican, Baba Mũtheru Leo wa 14 nĩkuo atongoririe igongona rĩake rĩa mbere kũrĩ mũingĩ thutha wa gũthurwo ta Baba Mũtheru wa 267. Igongona-inĩ rĩrĩ ahumbirwo na mathaga ma ũthĩnjĩri. Ithaga rĩa mbere arĩ nĩ mũcibi wa mwanya ũĩkaine ta Pallium, na ũrĩa aigĩrĩirwo ciande-inĩ ciake ũtumĩtwo na guoya wa ng'ondu, arĩ kĩonereria nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu cia Kristo. Thutha ũcio agathikwo mbete ya mwanya kĩara-inĩ gĩake kĩa mbete guoko-inĩ kwa ũrĩo, arĩ nĩ kĩonereria gĩa kwambĩrĩria kwa ũtungata wake, na mbete ĩno arĩ noyo ĩkaunangwo matukũ make mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa makinya mũthia. The Good Shepherd charged Peter to feed his lambs and his sheep today. Ndũmĩrĩri yake ya mbere ĩgĩtema gacĩra ka mwerekera ũrĩa ũtungata wake ta Baba Mũtheru ũkũrũmĩrĩra, kũrĩa atĩtĩrithĩtie bata wa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kwaga gũthutũkanio kwa arĩa ahatĩrĩrĩku matũũra-inĩ, maya mothe akĩonekana arĩ nĩ iratũ cia mũtigairĩ Baba Mũtheru Francis araharũka na gũtwarithia nacio na mbere rũgendo rwa ũrĩithi. In an economic paradigm that exploits the earth's resources and marginalizes the poorest, for our part, we want to be a small leaven of unity, communion, and fraternity within the world. We want to say to the world with humility and joy. Oho no atĩtĩrithĩtie bata wa muku na rũmena kũhotomio thĩinĩ wa thĩ, akĩenda andũ kũhĩmbanĩria hatarĩ mũthutũkanio wa kĩndini, orona kana mĩthingi oro yothe. New hostilities have taken many young innocent lives in martyred Ukraine. Awaits negotiations for peace, for a lasting and just peace. Thutha wa ikereka rĩa kwamũkĩra mathaga ma ũtungata, aheanire kĩrathimo kĩa mwanya kũrĩ ikundi itiganĩte na iria ikoragwo ciũmbĩte kanitha, kuma kũrĩ athĩnjĩri arĩa marĩ ihiko-inĩ oro hamwe na mbeũ njĩthĩ, harĩ kĩonereria kĩa ũthiũ wa ũrũmwe wa kanitha. Nĩ igongona rĩkũgucĩrĩirie makiri na makiri ma etĩkia kuma iturũ-inĩ ciothe cia thĩ, atongoria a mabũrũri matiganĩte onao magĩkinyia, hamwe nao arĩ nĩ mũnini wa president bũrũri-inĩ wa America JD Vance, president wa bũrũri wa Ukraine Volodymyr Zelensky gatagati-inĩ kangĩ. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Namba nene ya arutwo no mathiĩte na mbere na kwĩyandĩkithia thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Teto, noguo gũcũngĩrĩra ũnyihu wa irathi thukuru-inĩ ũcio, na arutwo amwe makoretwo magĩthomera hema-inĩ kana rungu rwa mĩtĩ. Thĩna ũrĩa rĩu ũtanyĩtwo gũkinya mũthia wona irathi 8 iria President William Ruto eranĩire ciarĩkia gwakwo thukuru-inĩ ũcio. Mwandĩkĩtwo Theuri wa Mbogo arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku, namba ya arutwo thĩinĩ wa thukuru wa kothi cia moko wa Tetu Technical ĩkoretwo ĩkĩongerereka kuma arutwo 300 nginyagia arutwo 1,600. Namba ĩno ĩgĩcũngĩrĩria arutwo amwe gũkorwo magĩthomera rungu rwa mĩtĩ hamwe na hema-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa irathi. No rĩu thĩna ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkinya mũthia thutha wa president kwĩranĩra gwakwo kwa irathi 8 thukuru-inĩ ũyũ. Arutwo nĩ makwakĩrwo irathi nĩgetha nginya arĩa maroka magakora kwĩna irathi enough mahote gũthoma. Kũgĩa na infrastructure njega ĩrĩa ĩkũhota kũ-empower arutwo arĩa marathomera gũkũ na magakorwo marĩ arutwo magwĩtĩkĩrĩka in the job market. Gwathomera tenti-inĩ kwĩna heho, koguo tũngĩreherwo irathi ũguo tũreherwo no tũcokie ngatho mũno. Mwene-inĩ wake mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Catherine Gĩkonyo augĩte ũkunderu ũyũ ũrehetwo nĩ namba nene ya arutwo ĩrĩa thukuru ũyũ ũrathi na mbere na kwandĩkithia gũthoma kothi itiganĩte cia moko. Tioguo kurite riu turorete hakuhi 1700 na infrastructure ndiracenjia igatubidi twitari mu administration twanjie guthomera hama-ini tugaka irathi cia mesh wire o kugeria ku fabricate nietha ciana citu cione gwa guthomera. Aikari a itura riri ria Kagwathĩ kuria thukuru uyu uri makiuga oria namba iraneneha noguo tauni ino irathi na mbere na gukura na biacara igatherema. Undu ucio ni uratukenia tondu riu taithio tiginya turi aciari twari mairia ritu twari mamatharu maitu twari mamboga citu ni tukuhota gu support
cukuru ino tondu cukuru ino yumetwo kunene thiruka na uku matura-ini. In fact hari mutumia raugire ati ndigocoka gwitwoka gwathi iretagwo starehe. Community has benefited a lot tondu arutwa guku makeri saidaga guku outside. We have so many hostels, in fact we cannot be able to accommodate arutwa maroka thini wa itura riri ni aingi muno. Senator wa Nyeri wa Homwa Matinga kiuga ati wakiwa irathi inyanya ria cihanitwo ni President William Ruto cikambiriria gwako muthenya wa Jumatatu hamwe na ndobori ya mai ria ikunyihia thina wa mai thukuru-ini uyu. Ni uhoro moru muno gukutetwo ndu uria kuri heho gutwikite uturorete mweri wa Julai ria ukorwo kwina heho na ciana irathomera tenti-ini. Ngimuhoya ahota gututeithia na njira ria angihota twageria kurora the budget making process tukiona gutingihoteka mbere ya mweri wa 11 agicommit na mbeca ciake personal akiuga ni agututeithia. Aratuheire mbeca cia gwaka irathi inyanya twetitie irathi 6 arauga twake inyanya tondu kindu kinene kiuru no kironda. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Jeff Muga wa Waithira. Aikari itura ria Ndigaru Karuku mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga maugĩte matikwenda kĩrabu kĩmwe kĩrĩa gĩkoragwo itũra-inĩ rĩu gĩthiĩ na mbere na kũmathũkĩria itũra. Maugĩte kĩrabu kĩu nĩ kĩnyitĩte itemi inene harĩ gũthũkia itũra rĩu kuona athuri marokagira njohi mbere ya guthie mihango yao kuria MCA wa guthukio bunge-ini ya kaunti yo Lydia Mureithi aratongoririe kamiti ya kuheana marua ma kuoya mawoni ma muingi megie kirabu kiu. No aikari maugite matoire maheanaga mawoni mao megie kirabu kiu o kuma mwaka wa 2018 ende gitire kia hingo. Na riu ni moiga matikwenda mbayo na ni mahoya mwene ahote kumitwara itura ria Kivingoti kana Kiandai kana Barico kana na itura ria Kiburu nigetha itura riri ria Ndigaru Karuku rithi na mbere na makiria rikoragwo na thayu kuri atumia kuri ciana ona kuri aikari ario. Bigano ria itura reuga majority matwira au makinyitie makwenda kwamba guikara gutari tondu makuga athuri ni makiurire muno na njohio ndiramateithia. Athuri ni magire wigirereki thiini wa micii yao ati mwana nangituika ni akuingatwo cukuru ni tondu wa mbeca na ni mbeca nini era guthio getie nyukwa niki tondu rucini muthuri ucio ire mbeca ciake athi kirabu anyua mbeca ciothe ugu nginya ciringi 10 cia kuhe mwana cia karamu ndangituika wa guciona ndi victim tondu muthuri wakwa ni erigite gupass mieri 3 mithiru na kuya ni tondu wa njohi mbere ya thiete wira-ini wake ambaga gutengera njohi ni akanyua njohi. Riboti yo na Mwandĩkĩtwo Johnson Mureithi kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga na nĩwe gũtũtirihĩra mohoro maitũ mothe ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ũgĩe na ũtukũ mwega, Ngai wa muoyo akwende na kũmenyerera mũno. Njĩtagwo Jeff Muga wa Waithira. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ ngatho cia mwanya Jeff Muga wa Ithira nĩ gũtũthomera mohoro na njĩra ĩyo njega ũguo. Rĩu nĩ twamenya ũrĩa bũrũri ũhana ica ikuhĩ ndagĩka o yothe tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Aran Njenga ũndũ ũmwe na Bishop Hosea Wahato tũkĩaria maũndũ megie mbeũ njĩthĩ arĩa mekuo matukũ maya. Nĩ ndakũhutĩria o kaũndũ ndakwĩra atĩ ukamenyaga aingĩ matua gũtuma ndũgũ cia kĩwendo matiratuma ndũgũ cia kĩwendo na the opposite gender. Mwanake aroyana na mwanake, muiretu na muiretu. Niki kirathiĩ na mbere? Tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na hĩ nĩ yambĩrĩria officially. In the meantime, Dr. Kifisho na Dr. Mugikujo mabe matutare. Durumeni ya Inooro FM. Ngakugeithia muthikiriria wa Inooro FM hwaini wa umuthi na ngakunyita ugeni thiini wa tabarĩra ĩno wendete muno ya Durumeni, tabarĩra gũkinyagira o muthenya wa Jumapili. Ngetwo Mugikujo na ndire wiki gũkũ studio cia Inooro FM twina professor Orio Umuhi Dr. Mwangi wa Kifisho. Karibu sana. Thank you muno Daktari Mugikujo. Ngacokia ngatho nĩ gũkuona uri na ũgima wa mwĩrĩ uri mwega uri mukenu na gakĩrathikĩrĩria itukũ guothe marĩ magĩa na mahinda ma gũikara thĩ na kalamu na karatathi nigetha tũmathomithie maũndũ marĩa marĩ mbere itũ. Atiriri professor, niĩ ndĩ mũmaku nĩkĩ tondu andũ a bũrũri ũyũ rĩ na makĩria arĩa twaragia rũthiomi rũrũ rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtũkenagia ta mũhahi kana mũcene. Ũngĩkenda kũmenya ũhoro ũyũ rĩ ta nĩ ũkaria kaũndũ kangĩteithia kĩrĩndĩ na ũgekĩre thĩinĩ wa social media kana nenda-inĩ cia ũkinyanĩria
mandira kwiro gati likes ni ithano utire mundu wiroragera no teka uguo ta daimai ringi ndiganirwo ni kuhinga mubuto wakwa nyororo uhure kabica kau ucoke ugaikia guko mitandao-ini wone uria geguthi ndaneka uguo mugikunjo tondu ni nyandikagira andu kindu gitagwo content thiini wa mitandao niguo no kona ngwandikite kaundu kangiteithia mamilioni ma andu no kagiaga na likes ithano kana mugwanja no magithii makore handu mundu agwa na ngari agikua ri handu ha mambe mecindi uria mundu agu save mundu kana save muoyo ri mambaga gutuika ni wa mbere gutumira andu kumenyithia andu ukarigwo kumenyithia andu na kuo kwa muoyo ni kiki bata andu aitu ni matuikire andu akurigwo ni gutumira mitandao na njira yagireire ni tuguthi gucaria maera maingi muno no maera matire ma wabici-ini ma thirikari maera matire na kuria nja maera mario micii itu kono tutumire social media na njira yagireire na ari korwo mugikunjo wekira nyanya ciaku iri irakora kundu gwitagwo ng'arua na ari korwo wekira kindu gwitagwo itunguru ciaku iri kundu gwitagwo na guku gwitagwo oloitoktok wire andu ndina nyanya thaka muno ikuritio na thumu wa ng'ombe na nguku organic umamenyithie bebe ciaku niguo kuragia nigetha mambiririe gukugurira handu ha kunyitwo ni undaimono uyu ati kibico muthe agitiga mutimia messages tugaga na githungu they run fast and furious cikaraga igiukaga maundu maria matangiteithia andu so mugikunjo kiria gitumite tuthine ri ni ukunderu wa meciria unyita kigo kiu niguo gukundera kwa meciria na ukaga na kindu gitagwo rurenda handu wiurie we guteithika atia muturire waine waku na kindu gitagwo Facebook na kindu gitagwo X na kindu gitagwo WhatsApp na nyamu gitagwo TikTok wira waku ni gucambasa mucene na ndire ndona bengi yarirwo laini nyandora a mucene marihwo ni kuingihia mucene no kinua twa gucaba kari kindu tana githungu fabo diarrhea kaindu mataturagwo ati ni gukora mundu ni ararihira mbeca agure data na kaneke maundu maria mangi nigetha erorere maundu matuhu maundu matangi muteithia muturire-ini niguo ndakwira atiri boda mugikunjo ungikarora meciria mandu aria makoragwo maria indo ri meciria mao maticiragio mangihera o indo ni meherie o indo na thiini wa ciongo ciao meciragio uria maguthi na mbere na kupropagate mucene makiaragia uru makirumanaga wako kuri kundu shaitani okire na akihanda bendera na akimiambatia kundu kuraihu gukira Mount Everest ni kindu gitagwo kuhurana na kurumana thiini wa social media na nie ngwiraga mugikunjo nyambe njire andu hari mundu ra lose the status yake thiini wa USA ni kaundu koru ariria mutandao-ini 23 years ago nyambe ndimaririkanie especially mbeu njethi internet never forgets kiria giothe wekira internet-ini no kirionekaga hari mundu ungi wagire kuheo wira ni thirikari ya Kenya aritie uru mugithi ukihitukira kundu gwitagwo Nairobi National Park tondu athiri akigirwo mutandao kaundu aritie kari negative akirwo ni waritio so mutandao no kirumanaga umenyere nduriganagirwo na wakeri oguo raria na kurumana muno we na we hitha tumetaga andu matumagira pseudonyms ukahitha ritwa riaku thirikari na capacity ya kumenya mundu ni uriku hari mundu rarumaga muheshimiwa wa Mwea akoni kurikana the other day arari news ni guku gwitu agerirwo hari ari riu mugikunjo ri wekira hatika-ini ciake aiko nduri no ndu wakuga ndu kome no tumie no hinge kanua kau gaku no gekire super glue to ni urikora thina-ini na ngwiciria riu kindu kiria twagirwo ni gwika na kindu kiria twagirirwo ni kurimira ri ni kwira andu atiriri twithambie twitherie meciria maitu na tutigie urimu uyu wa gutinda ati maundu maria moru ri no muturenda gutenya wonaga kinya mundu mathiko-ini mugikunjo oete thimu ithanduku ri giikurukio hakuhi athikwo tari wokuire nigetha ona ni ithanduku riuma kinya na mutharaba wa thahabu urimu tu handu ecirie meciria maria marahitukira aria makuireirwo ri weciragia uria guthii gutuika niwe uma mbere kuposti mbica 10 minutes ago na njambe ngwire mugikunjo gutire kindu gikirite andu hatika-ini muthenya wa umuthi tandu aria kingu na Ngai ni athuire irimu augire o nayo ri muhunjia wenda gutuika fatha ukihitania mehitwa ati ni kaba gucemania na andu fa etete ciana ciao ukira gucemania na kirimo ukona mugikunjo mundu ni mwana wake ria twara cukuru andika mwana wake etagwo mugikunjo athie class 1 athie cukuru etagwo mwana agathie akahenjakwo no mwendirie gutumira mitandao na njira njuru wathie gucambia pastor waku no amuna na muiritu amukomeire githuri ndwandikitwo ri jaji wake ndwari nyabara yake nduhijio ni makundutige na mutandao ko ndukuhota ino ndio na umathie ningi twathie holiday na andu akwa kuria gicua-ini na ni ngathie ngakihurwo mbica na andu akwa twarete raini ungemateithia atia taru tondu kwanza no menya kare wa mbere guthie mai-ini Mombasa utulite guthietwo uratwira ati Mombasa manenos ukarehe ugwati thiini wa mucii waku tondu andu ni mamenya uri ndwiki ndwi mucii nduthie wike tithwo guthia gukenia gikeno gitiuma gitu gikeno kiuma giaku na muka waku na ciana ciaku uratumenyithia tugwike atia uratura umuthi mutumia akuma na bikini tumeke atia uratura mutumia aku umuthi agucimaga backstroke tumeke atia ndumenye na uikare nake ucio niwe waku
uramenyithia kirinde mwike atia ucio ni urimu mugikunjo andu aitu matigio urimu andu aitu matumire mutandao uria wagireire uhoro wa kwaragia uhoro wa politics ndukire MCA ndukire UMANEP nduri MP we jukumi yaku hari utetire ni wathi uikia kura na mweto public participation ri ugathie kwari oguo no maundu moribo mataragwa kari tweherere nigetha mutori utwike wa gucariria riri tondu kuri ana kingi muno maretha wira ona iretu mbeu njithi mundu agithie interview hindi ria wathia kwa kinya hari agacumbire kana gathoro mundu ini ta mere ona uria mundu apostaga maundu make kuria ni kuroragwo pages ciake uria maundu mari ikagia kuu kuoneka kana mundu ucio nima ni mukinyaniru kana hihi ni atigetie itheruka anake itu na iretu nyambe ndemereo undu wa mbere ndukanekirwo tatu aikoni ukenda gu serve thini wa military haya mundu othe ori tatu wake watho wa bururi wa kurikuruti military ndari mundu oyagwo so airetu ya marathi makabiria kuneana guku matuna guku ngingo na nyondo-ini iguru na kuria kugita ngutariria andu oria guikaire ona nyanake icirathie ka maundu macio matikona wira number 2 mwanake wothe ukoragwo na prospects cia gugacaria wira kiria giothe wikagira mutandao-ini ne gakinya handu gikwatia gicario na kiuborwo aikorwo kuri kaundu koru aririe kana ugikia miario itari mikinyaneru ri wira ndukona kugo titingai ututhuire ni ithuĩ turethukiria na njĩra aciari itu kinya muthenya wa umuthi aikorwo na mwana uri high school kana uri kindu gitagwo junior school kana senior school mahinda makomba kumunengera thimu timaya na ukimunengera bomu ikarie thi umire thimu eno nwe gwake na nwe gwakure nwe guthondekera muturire waku wa rucio na nwe kumomore na aria matumagira thimu wega teithio tutagwo content tauni the content creator mugikunjo I do it in a big way ni thini wa YouTube thini wa TikTok na thini wa Instagram no ni njeragia kiria nyonjorithagia so mundu wothe mugiri atumire mitandao na njira njega tondu haria weka kaundu koru negaga gukora na kiria mundu ahandaga ri no kiagethaga he muthuri wetagwo Kamau wa Kang'ethe ni angenagia muno hindi aturite aregete kuingira wa social media na karega kabisa na tondu oragia tiriri niki nguruta kuo niki ndirateithika social media ni utonga munene muno by the way mugikonjereke ngumburire umuthi ni ndihagwo ni TikTok haya ni ndihagwo ni TikTok ni ukonyo ni ore na ni ndihagwo ni YouTube ndigo kuhitha ndihagwo kumo Ireland ngona na maikia kindu account-ini yakwa matindihaga ni urimu acha mandihaga ni tondu aria maiguaga uhoro wakwa na makautumira ri ni magia na kindu gitagwo ndagika cia guthikiria kiria ndirenda tondu ni handu marahota kumatha ugi no ici cio urimu cia kurumana ri ona ni marambia wika kindu gitagwo censorship ati mangiona ni urimu uraria magakweheria so mundu wothe age na ugi atumire mitandao na njira njega tondu we mtuike kihumo gio tonga wake ni wega muno professor ni undu wa ndomererio yaku njega na tugithie gutiri hari gukinyeria ngeithi kuma kuria mwena wa Ikombe Ikombe ni kuria mwena wa Kangari aria wiguaga Ikombe ria Ngai he muthuri hau wetagwo Mr Norman Jegona arajeni ni muthikiriria witu muno arajeria ndacoka guku ngugeithie by the way mutu ucio hari Ikombe ria Ngai ria riri niho muthuri ucio akita mucio ario hau mamuririkana muthuri ucio ni murata witu muno riu tukiumagara ri ni wega ugitumenyithie uria mundu angienda wabira no wageithio ni CEO wa Olinsako Mr John CPA John Mwagigathige Inspector General Douglas Kanjani njira gweithie na mundu itagwo Genomis na majira ni makenagio muno niwe mundu angienda kunyona bwana ndagitari mugikunjo ri why tukalo stars hari hituke Sunstary hari hatutagwo Cedar Court itagwo Muthaiga North Road ukiingira Barosi ni ukuona kifao kiria githaka muno thiini wa Eastern Central Africa kiandikitwo Quest Pinnacle Investment Ventures Limited hau akiri hodi ndugenda kuginyana namba ya thimu ni 0713 eo ni ya wabici 53465 0713 53465 kana 0116 13. Thank you. Niwega muno muthikiriria witu ni undu wa gukorwo hamwe na ithwe thiini wa tabarĩra ya Ndurumenia hwaini wa muthe wa Jumapili itagwo Dr Mugikunjo ririkana tumo na Professor Fauru Mwangi wa Kibico tabarĩra-inĩ ĩno thie na mbere na gututhikiriria Ndurumenia Inooro FM tukuhotithagia kuona muturire na ritho ria mwanya ukahota kuona kuraya na tukanora meciria maku. Na thank you so much Dr Mugikunjo. Nĩ thaa 4:30 ithaa rĩa tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na he na karibuni sana kule guothe muratuthikiriria. Namba itu ya SMS ni 22989 twithini wa Facebook twithini wa TikTok guothe no muturumirira na ageni akwa ni marikitie gukinya thiini wa studio shitu nigetha tukorwo na direct ya kuri undu na he na oho igateithia na ndaiko yothe riu tugukorwo tukiaraniria nao nigetha maundu makorwo mesawa na kaundu ndago ikaha anyway tukithiaga na mbere hau karibuni sana
gũkũ kwa Inoro tukwambĩrĩria na mũndũ wĩtagwo Aranjenga kwerwo atĩa? Tiri na uru Simon Kibe. Karibu sana. Na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũhe kanya Nĩguo. ga gũka cuĩno Nĩguo. hwaĩ-inĩ ũyũ ona gũcera gũkũ Nĩguo. Inoro Radio gacokia ngatho mũno na ngoya mweke ũyũ Nĩguo. kũgeithia athikĩrĩria aitũ Nĩguo. marĩa aciari marĩa andũ anini arĩa othe maratũthikĩrĩria na kũrĩa guothe maratũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ mwega Nĩguo. Muigue nĩ mũkinyĩirwo nĩ ngeithi cia Alan Jenga niĩ njugaga ndĩ mwarimũ kũrĩa NIBS Technical College kũrĩa tũkoragwo tũkĩdiũ na mbeũ njĩthĩ na kũrĩa rĩu tũkoretwo tũrutĩte wĩra ũyũ mĩaka 25. Karibu sana. Koguo na marĩa tũgũkorwo tũgĩshare haha mũno nĩ experience iria ngoretwo nacio kũrĩ andũ anini tondũ wa gũkorwo o tiga gũthomithia nĩ nyendete mũno kuma na kũu nja makanitha-inĩ mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ ũhoro wa mathukuru ma high school kwarĩria andũ anini makĩria ũhoro ũkoniĩ mũtũrĩre na ũhoro ũkoniĩ gĩthomo. Good, karibu sana. Wĩrĩga Inoro Radio rĩ? Njĩrĩgo kahinda ona gũtuĩka Inoro TV ndiagaga ona rũciinĩ no ngakorwo kuo kuma thaa 2:30 nginyagia thaa 3 na kwoguo gũkũ Royal Media ndĩ mũgeni mũthenya ũngĩ ndĩretĩtwo Citizen na kwoguo ona gũtuĩka Inoro Radio hasa ndiũkĩte kwa ihinda gwa kahinda rĩ no twanoka mũno gũkũ Inoro Radio na Madam Lizzy Wanyoike the Rate twarĩ very synonymous na radio ĩno ya Inoro na kwoguo ndikĩrĩ mũgeni. Karibu sana. Welcome back. Na nĩwona nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Gũkũ nĩguo Tuginotana na gĩkeno na ngona maũndũ manene na gũthikĩrĩria no thikagĩrĩria radio ya Inoro na ngaigua wĩra no ũrathiĩ na mbere no mũrakinyia ndũmĩrĩri kũrĩ rũrĩrĩ rwitũ na nĩgetha magĩe na ũgĩ na makĩria ũgĩ wa kũhota gũthura maũndũ. Karibu sana Bishop Wahato na nĩtũkoretwo nawe ũgĩũka haha tukaria maũndũ matiganĩte na ndakena nĩ gũkuona o rĩngĩ. Asante sana bwana Simon Kibe. Yes. No rĩu we ũkĩrĩ wa marĩtwa maingĩ ona mũtumia ndagĩka ĩno ũramenya ndĩ studio etagwo Josephine Mwai arĩ kũrĩa ikamba-inĩ nĩguo aranjũria rĩamwe twĩna Simon Kibe akanjũria wathire kũ ngariũka hĩndĩ ĩyo ndathire kũ thutha ũyũ nĩ hetwo marĩtwa maingĩ mũno kwĩna andũ manjĩtaga njera-inĩ citũ ũngĩ ũranjĩtire wathe marĩtwa macio nĩ mothe nĩ mega tondũ maringanĩte na wĩra mwega ũrĩa ũkoretwo ũkĩrutĩra bũrũri witũ wa Kenya na andũ aitũ na njĩra nene mũno na wa mbere nĩ tũkũ appreciate mũno wĩra waku na twambe tuge nĩ ũtũkenetie. Thank you. Otherwise niĩ ndĩ mwega nĩguo niĩ rĩu Inoro nĩ rĩtuĩkĩte mũciĩ nĩ tondũ nĩ tũgĩkoretwo tũgĩgĩũka nawe mahinda maigana ũna na tũkahoera andũ aitũ tũkahoera mathĩna maingĩ marĩa makoretwo makĩonekana na ngoretwo ngĩgĩũka Inoro TV nĩguo mũthenya wa Saturday mathaa 2 koguo Inoro nĩ mũciĩ. Mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ nĩ Bishop Wahato ũrĩa ũkoragwo na Muna Njomo ndamwĩra nĩwe ndamwĩta tondũ nĩ mũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ mbeũ njĩthĩ maũndũ megiĩ mũingĩ na nĩ ndĩrakĩmenya andũ nĩ wega tũkĩmere rĩu nĩ wega tũnyitanĩre mena ciũria nyingĩ mũno tabarĩra ĩno nĩ ya kũrĩ ũndũ na hĩ na ndereti ĩrĩa ngwenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mĩtugo ĩrĩa ĩna mbeũ njĩthĩ aitũ anake na airĩtu maũndũ nĩ macenjetie ndiũĩ kana nĩ tekinoronjĩ ĩmacenjetie kana nĩ ihinda rĩrĩ rĩkinyĩte rĩa andũ macenjie na matiganĩrie maũndũ marĩa tũĩ nĩ mo upright maũndũ marĩa tugaga nĩ morally accepted maũndũ macio tũkamba kũmaiga kando. Mũndũ gwĩtwo Njenga nĩ ũkoretwo mũno ũkĩdeal na mbeũ njĩthĩ na nĩ njũĩ ndwagĩte cases cia mũtugo umĩrĩte wĩgiĩ mũtugo wa airĩtu na airĩtu anake na airĩtu anake na anake airĩtu na airĩtu warĩmĩra wega ũndũ ũyũ umĩte kũ no kinyĩte ha norona tororete kũ? Nĩ ngwenda kuga Simon Kibe atĩ ndeto ĩno nĩ ndeto ĩmagigi ona ũkĩmĩaria nĩguo na nguga ĩmagigi tondũ rĩmwe rĩrĩa andũ mekwaria ndeto ĩno nĩ maragia makaria tondũ hi mwana wa ng'ania na mwana wa ng'ania niwe ukoretwo na maundu macio no riria makinyirira gukorwo ni mucii na magakorwo muciari
niwe orario horo wa ciana ciake iria ikoretwo na mitugo ya muthembo ni maundu mari ruo na ni maundu mari magigi no njuge tondu bururi uyu witu hihi tukiario horo wa mbeu njithi turario horo rika riria riri Gen Z turario horo wa almost 32% ya population iria turi nayo bururi-ini mari andu anini na koguo tutirario horo wa andu anini as such tutirario horo wa in terms of numbers ati ni andu anini ni andu aingi muno mari bururi na mitugo teno igithie na mbere no nginya gakorwo very disturbing no nyende kwamba kuga ati ni kuri anake na iritu aingi muno mari na mitugo miega na makurite na njira iria yagiriire no gatagati-ini kao no kuri na gikundi gia ciana ithiete igete na ngirora Genesis tondu kiuria giaku kirario horo wa Genesis ya maundu maya kuria moimite ri nyambe njugi atiriri gutire mundu ona omwe ciaragwo ari gay ona kana gaciarwo ari lesbian ino ni mitugo ithomagwo igathomwo ni tondu wa environment na igathomwo hi ni tondu wa interactions iria andu aya nini marathie andu aria marathie maki-interactaga nao na ngiario horo wa environment njugi atiriri na hihi ino ni ndeto aciari magirirwo ni kuyukia no ritu riria mwana wa muiretu akurira family very violent na onaga ithe akirumia nyina ogukeire ogutukire kwao gutiri kwagia thayo na hihi agakorwo ithe ekaga nyina maundu mari magigi muno mwana wa muiretu e muci ucio ni atendaga kumena arume ni tondu mundu murume uri uri hakuhi muno nake na niwe ithe ri maundu maria mari magigi areka nyina ri magatuma ature athurite mundu murume a figure of a man na koguo muturire wake akehita akoiga atiriri riwe riwaro nie ndiri hindi ngenda kuona mundu murume muturire-ini wakwa na ciana keri ni mageragira ringi maundu maritu muno na maundu mamwe ndanona na kesi dana korwo they involved in aciori ukona mwana kene asodomaizirwo ari mwana munini mwana ucio ni atendaga gutuika agi and still the same thing mwana wa muiretu ni kuri aingi mana korwo mari predisposed for example mwana ucio ni atigeirwo house girl na house girl athie kumuthambia ri mwana wa mwanake kana mwana wa muiretu ri maundu maria mwikaga and especially on their private parts ni maundu moru kwanagia iretu awira makuingiria ciana cia iretu ciara in their private parts na ciana ici ni daga gukobia mitugo yo muno na gutuika inclined mitugo ya muthemba ucio na koguo njugi atiriri mitugo eno ni kuri thomagwo na mitugo eno mundu no atige you can run and you can rerun no thina ukaga riria mundu anyita mitugo yo na njiriria ku practice gucoka kuma ikoragwo ya form of spirit gucoka kuma mitugo-ini yo it calls for a deliverance na hau niho Bishop maigagirira na tungatiri na andu aria angi makoragwo makihunjia kiugo kia Ngai tondu maundu maya ne deeply rooted even spiritually tondu ndo makomania maroho mao ni magucanagia muno na mitugo eno riu niyo tuonete igathi ogwe gacoka ikanenehio muno ni social media tondu ndo ni makuhota gucarania social media ini ni meguthondeka apps ciao ati ni ukumenya haria hari na another gay haria hari na another lesbian na mitugo yo igatherema like bushfire ni maundu mari magigi ni maundu moru na ithui turi aciari ni twagirirwo ni kumenya ni ihinda maundu magirirwo kwario na kwario openly Nigere kia njugi atiriri nituringagiriria ciari muno tariria thiete kwariria aciari high school atiriri riria mwana acoka muciiri tigo kumuria uria githomo kirahanaga tigo kumuria murekaga atia mathabu uranyitite ki turi aciari nitukenaga muno ni gutuika ati ithui turarumboyania muno na muturire wa mwana riria ari thukuru ukonie githomo ni aratongoria no mwana nduri wa muria atiriri no nyende unjire atiriri wi mwana wa mwanake kuria muthomagari muikaranagia ate anake aya riria muguthie gukoma ri ni kuri anake ogukora ni marathie gitanda kia
kiana kiari angi mugithie bathrooms ri gwithamba kuria bathrooms ri ni ukuona na ndanaigua cases cia thukuru eno raikia ritho muno mundu murume yathiri atonya na thamuni mundu murume onge kuria ni arageria kumunyita ni arageria kumuhugura kumuhe kiss you know maundu mari magigi koguo maundu macio Njenga ni urenda ku admit ati mekuo miongoni kuri mbeũ njithi no njuge maundu ma ni very very rampant. Thank you ni tugucokereria na Aaron Njenga Bishop wa Hato. Spirit ino oguo Njenga amegweta ni mukuhotana nayo kana ihana atia ekuo maundu ma me makanitha-ini ni mugiaga makesi macio ni atia? Wa mbere nyambe njuge ati uhoro wothe otogo mutarani witu atwira bwana Njenga uhoro uyu wa LGBTQ tute oro uguo tunugo kwita maundu macio mothe it is spiritual na manyambe njuge atiriri muturire wa mundu ni wa kiroho hindiria mundu ahuruka ri mundu arikia kana kihuthire kiugo kiga mundu arikia gukua ri yes tugaga either no tuhuthire kiugo mundu cio ni abata mundu cio o ciugo iria tungihuthira na tukamenya uyu ni mwiri wa tigwa haha mundu ria witagwo mundu uria wikaga maundu ri ni tumenya ni arikia kwehera uguo ni roho wa mundu eheraga nyambe njuge atiriri uhoro uyu wothe bwana Simon uhoro uyu wothe ni spiritual kiugo kia Ngai ungicoka mandiko-ini kiugaga atiriri ati na mu mahinda ma marigiririo ri andu ni makagaruruka andu ni magatuika andu ni magatuika mbeca andu matangigwithika andu matangitarika koguo undu uyu ni wonetwo tene muno na heciugo mutarani aria njega muno auga ati gutire mwana uciaragwa ringi gutire mwana uciaragwa ri lesbian no riu mundu gwetwo Bishop ri ngionaga na ni kaundu gekuo hihi ndioi na ndikwenda ati gutuika ati uguo niguo ati ndatua na niguo kuri anake aingi aria makoragwo na maciarito mahana na kanicha keho ga kuhorera kaunyoroku keho na airitu aria maciaragwo meho mena features hana cia tumwana ri Njenga ri andu cio ngeigua aingi marigagiriria na gutuika mutugo ucio ni hinya muno ni aingi muno anake athaka muno maciaritwo mari athaka and they are upright they are straight airitu magakorwo yes muiritu ucio ni urona tari na mauthi ma mundu murume remember maundu ma mamwe ni homono na kiria kingituma hihio na mundu murume wone ni anjiriria guthakara akahana hihi te kuhana muiritu all this is all about hormones ona ringi ciiga imwe cia mwiri gakurakura ikoneka tatari uria mundu murume oikaine ari masculine no gutire theory one mwe iria ciana twiria maundu ma even deeper cianonania ati kuri mundu uciaragwo ari gay na kuri mundu uciaragwo ari lesbian coke tugatiriri na niho ngwendaga gu support point yake Ngai ndehingicaga Ngai hindi ri ombaga mundu ri gutire handu etukanirie akiumba mundu murume agicoka akiona ta hitia riria amumbagira muteithia akimumbira mundu wanja uguo ni kuga atiriri tungi admit twambiririe kuga atianga mauthi na ki maundu maya mundu no aciarwo na mori wa mbere tuona Ngai wihingicite muno wa keri twacoka thiine wa mandiko ri thiine wa ibuku ria kiambiriria 19 ugithoma muhari wa 24 ni kuonanagia waganu uria wari Sodom warakaririe Ngai ndangihura we mwene na gutwikaga ni tondu kiria kiari kuo muno ni gayism na maundu macio ma lesbianism Ngai undu ucio ni watumire Ngai anina itura riu na kuricina na mwaki haiya akiuria mwaki tabura na kio ndakuota mandiko akiuria mwaki tabura riu turaria uhoro wa Ngai uria umbaga mundu ucio turagweta uthiaga mitugo-ini iyo akiuria mwaki kuma iguru na akiuria ungi kuma nathi itura riu rigithira riothe gutwikaga Ngai aninire nginya nyeki yameraga akinina nginya tiri ugitwika mugu ni tondu waki wa mbere tondu Ngai ni athurite waganu ucio koguo gutire hindi angika maundu maya acoke atwike no aromba maundu maya Ngai no akorwo mutukanu muno haya okay ucio ni murugamo wa Bishop ni muonere wa mundu wa Ngai tondu andu aya Sunday ni mathiaga kanitha andu aya mari makanitha megiritanagia namo he muciari we hau Njenga
utoe maundu macio ni marahanika, utoe mwanake wake Gachira kau ni ambiriria thabari iyo. Riu tatuonie science na maundu maria magiteithia muciari kumenya mwana wake wakwa haria arorete ni uhoro wigie ndugu cia kiwendo na mwanake ungi, muiritu wakwa ni ndugu cia kiwendo na muiritu ungi. Thengio muno Kibe. Na njuge atiriri. Hii tuli aciari ni tugwiciria tondu mwanake wakwa ni athia kanitha-ini. Mwanake wakwa ni muhunjia. Ahunjagia kigongona-ini, andu makanjiriria kurira. Ngeciria ndangikorwo na mitugo ya muthemba ucio. Muiritu wakwa niwe otongoragia praise and worship. Muiritu wakwa ni athomithagia ciana cia Sunday school. Ngeciria hii ni ndi muciari ndangikorwo ari na mitugo miuru. No maundu ma mothe ni gwenda kwira aciari ni kuri ciana ira practice maundu ma LGBTQ no kanitha-ini mari kuo thiini. Haya na mari kuo thiini na njira nene. Na nimekuhoya na rimwe nimekuhoya makoneka ta makumwo ni roho. No maundu maya ti kuga ati matire namo. Na koguo we muciari ni wagirirwo ni ku open up your eyes, uhingure maitho. No hingure maitho in a way oyate ciana citu iratura kuri andu aya mari. Na koguo ri o to ria we mwana waku no gukinye handu akorwo ari ndawa-ini cia kurebia ri ti no umunyite na bangi, mwana no umunyite anywete njohi. Koguo ono kimwariria ri tiga gutiga horo wa LGBTQ ndugu cia huro mwe tondu ni part and parcel ya maundu maria maroneka thiini wa society. Nikurikana ni thiete high school handu na ndikukigweta ni ha na kisi iria ndakorire mwalimu akidio nao ri andiraga nayo uhoro wa mwana wa muiritu wari kirathi gia form 2 warorete kuingatwo thukuru yo ndari board member aingatagwo tondu ni anyitwo ari lesbian na akirikuruti tuiritu turia tungi. No rugano ruria ndathikiriirie rwari rwa kieha muno ri muiritu uyu ri ni mwalimu wa Sunday school kwao. Na koguo nyina ndangieciririe ona hanini ati mwana uyu no atuike lesbian. Na ni aheanire uira na akiuga na riria thiete Sunday school ri uria anatonyia tuiritu tungi kioro amaigirira haria mebambaga moko, haria mebambagira moko, haria sinki-ini iri na ageka maundu mari magigi. Koguo ri njuge tutike kwiciria turia ciari ona ndeto ta ici riu turaria haha turarunga haha hwa-ini uyu ri te turaririria uhoro wa maundu mari kunene muno. Uhoro uyu turia ciari turi hota kudio naguo twetikira is in our midst. Na tutiraria maundu maria mekagwo mabururi mogeni, tutiraria maundu maria mekagwo matauni-ini kana Nairobi. Turaria maundu mari kuu we muciari uratuthikiriria hwa-ini mwega uri. Turaria kuria Kinagovu, tukaria kuria Naikuru, tukaria kuria Ruitugitu, tukaria kuria guothe ruriri rwitu ruri. Neguo tumenye ati mati maundu mari kuraya muno na ithuĩ. Now njira imwe we muciari ungihota kumenya mwana waku kwina mienendo atari nayo miega ri na ni hinya muno no ukorirwo wina ndugu nene muno na mwana waku nigetha wambiririe kuona maundu ni magarurukite ri. Of course ciana nyingi cia iritu matire metikira makoragwo hura-ini ucio matingitikira gwikira nguo iria twetaga dress. Muthuru uria riu iria igitagwo muthuru matietikagira gwikira nguo icio. Andu amendaga gwikira mibuto nehumba ni kwihumba wone ehumba biu ari na mauthi ma mundu murume. Ni kwenda kugarura miaririe no kaigua ria arenda kwaria ni araria na njira ukuigua te kwenda gukobia mundu murume. Mundu angikwana na soprano ni arenda muno gucenjie tuike alto. No muciari ni agirirwo ni kumenya atiriri ni kuri andu ona twiga ni ahura omwe ni ahura cieri kuri undu na he ni mwana wa muiritu ni athiaga na iritu na ni athiaga na anake.
nĩ mwana wa mwanake nĩ akomaga na anake na no akomaga na airĩtu koguo rĩ mũndũ ũyũ no hinya mũno kwamba kũmenya wega harĩa arĩ no mostly ciana cia airĩtu nĩ ũkuona maũthĩ make ũrĩa arenda kwenjwo ũrĩa arenda kwĩhumba arenda kwĩhumba ta mũndũ mũrũme ũkĩambĩrĩria kuona maũndũ macio rĩ nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũdig deeper nĩ ũgũkora akorwo nĩ mindira iria kwenda gwĩkĩra nĩ kwenda gwĩkĩra mindira ĩna mũtharaba mostly mindira cia mũtharaba nĩ ũgũkora chains iria arekĩra na maũndũ very flashy nĩ ũkuona nĩ makwenda mũno rainbow colors koguo andũ aya rĩ na nĩ ũkuona itindo ciake rĩ itindo ciake nĩ ngũrani wakorwo nĩ mũirĩtu rĩ itindo ciake mostly rĩ nĩ ũkuona nĩ arenda mũno rĩngĩ nĩ agũkorwo kambuni-inĩ ya rume na kana harĩa arathiĩ na irĩtu ũgakorwo ũrĩ very careful na irĩtu a mũthemba ũrĩkũ koguo no ekũ-interact na airĩtu nĩ ekũ-interact na irĩtu na thĩna ũrĩa mũnene mũno rĩ airĩtu ta aya rĩ nĩ macokaga makaingĩra drugs-inĩ tondũ mũndũ maũndũ marĩa areka is against the norm nĩ maũndũ mataringaine na ũndũire nĩ arenda akĩrũkwo nĩ mahinda mamwe akorwo atareigua maũndũ mahĩtũke rĩu koguo rĩ nĩ tondũ gĩko kĩu rĩ rĩrĩa ũkuoya mũirĩtu mwenzako kaigĩrĩrwo gĩtanda-inĩ rĩ no maũndũ marĩ magigi na tondũ thamiri ya mũndũ ndĩrĩ yakua conscience ya mũndũ ndĩrĩ yakua rĩ mũndũ takuĩte thamiri no ĩrĩ mũcirithagia neka mwĩra gĩko kĩu ũreka nĩ kĩũru the same mũndũ mũrũme arũme nao aingĩ arĩa makoragwo marĩ mĩtugo-inĩ ĩyo rĩ mũno mũndũ mũrũme ũrĩa gĩko-inĩ kĩu nĩwe mũhiki rĩ nĩ ũkuona nginya mũthiĩre wake nĩ ekwenda kũgarũra athiage ta kairĩtu nĩ ũkuona mĩhumbĩre na mĩarĩria yake rĩu onake nĩ arenda kweheria rĩu ta niĩ ndĩ Njenga na nĩ ndĩ baritone voice angeheria baritone voice na ngenda kwaragia soprano na nĩ ngwenda gwĩka mũno tũndũ tũrĩa twĩkagwo nĩ airĩtu kuoya twara ũguo na igũrũ gũcoracora thĩ you know na gwĩka maũndũ again very flashy nguo iria ndĩrenda gwĩkĩra imwe nĩ ciĩnyitĩte mũno na maũndũ maya rĩ no ũgũcoka wone ndũkariganĩrwo atĩ no kũrĩ mũndũ mũrũme ũrĩa rĩu ũragĩkoma na arũme aya nĩ kũrĩ mũndũ mũrũme ũrĩa ũrakoma na mũndũ mũrũme na nĩ kũrĩ mũndũ mũrũme ũrĩa ũragĩkoma nake ũrĩa mũhiki gĩko-inĩ gĩkĩ koguo andũ aya nĩ ũkuona nĩ marĩ na tũmĩtugo twao ũtangĩrigwo mũno wĩ mũciari wĩ hakuhĩ na ũngĩanjĩrĩria gũtuĩria wega ũrĩ o high school arĩ o high school mwana ũyũ nĩ ũgũthiĩ o kahora ũkĩonaga mwanake ũyũ wakwa kana mũirĩtu ũyũ wakwa maũndũ marĩa arĩ namo ti maũndũ ma ũndũire ti maũndũ ma kawaida nĩ he andũ arora Bishop kũringana ũguo Mr. Njenga aratarĩria andũ aya rĩ funny enough na Njenga nĩ mwarimũ kũrĩa thukuru wa NIBS na nĩ akĩinterakta na college rĩngĩ na ma university ndanakuona thĩinĩ wa igomano nyingĩ mũno Mr. Njenga nginya ma university andũ aya macokaga gũkorwo makarigĩrĩria marĩ andũ makoneka marĩ andũ successful nĩ marathoma wega thukuru nĩo mahetũkaga marigĩrĩrio ma mũndũ wa mĩtugo ĩno nĩ marĩkũ kuona maũndũ ma kawaida nĩ marathiĩ wega nĩ andĩko nĩ athoma nĩ arĩkia wega ndanaingatwo ta mũndũ ũtarĩ na mĩtugo ta ĩyo nĩ ona wĩra ena mbia tiga ũndũ ũyũ areka na arawĩka thiri-inĩ rĩ marigĩrĩrio ma mũndũ ũyũ nĩ marĩkũ Bwana Simon Kenya begwire the devil is a liar shaitani nĩwe mũhenania ũrĩa mũnene na tondũ twaragia na maandĩko nginya maũndũ maya mothe me maandĩko-inĩ ngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 8 na mũhari wa 44 Jesu nĩ harĩ handũ amerire inyuĩ mũhana o baba wanyu mũcukani nĩ tondũ maũndũ marĩa moru na maũndũ marĩa matarĩ mama nĩwe ithe wamo na nĩmo mwendaga wa mbere tuge atĩrĩrĩ LGBTQ is a society
na ni society ina mbeca muno na andu aya wambe umenye ni kwenda tucoke o kiugo kiria njengagire na kiria njugire ati undu ndwari plan ine ya Ngai nake oiga gutire mwana wa ciaritwo ari wa muthemba uyu kiria gwikite ni kurikurutwo ni kubundithio magekiro thiini wa maundu maya wa mbere ni kugite na thina munene muno tondu society no nikinyite handu ikagia na hinya na nigetha ikurikurut magakorwo ni marahe ciana citu mbeca ciana citu ikaguciririka ona arari mwana mwega ugakora mwana ucio ni akoretwo kanitha-ini ni arereirwo nyumba-ini ya Ngai no riria arathire cukuru ri andu aya ni matumanite macukuru andu aya ni matumanite ma colleges kuko ni akohota gu sponsor mwana uyu na njira ya hitho kiria gwikaga angikorwo cukuru kana institution ndetikiritie maundu maya akinya handu anyito ugakora ni ngatwo taru ni ngoretwo na maigana ona ndeheirwo ta he kairitu ndiareheirwo kaigatitwo cukuru ithatu secondary kana college no tondu already ni karikitie kuingira thiini undu ni karemetwo ni gutiga na hau neho na ithue riu turokira ta atungatiri a kiroho nigetha tuike ciana ici deliverance mwana ucio kuma ndamuhoera last year ndari acoka kuingatwo cukuru rigi kugu ngwendaga kuga ati roho uyu watonyari ni uremaga kumika oro uguo uhana roho wa drugs wa keri ni tondu wa mbeca ici iraheanwo na no tungiuria ona kanitha ikirutaga wira ona thirikari ni ngenagira mabururi maria maugaga undu wanyitwo bururi-ini wao ni ukwerwo ikinya irito na ni ukwerwo ikinya irio ta bururi turiganete wa Uganda one nitakwenda kugweta na bururi ucio ni ndiutite ngate ya nginya muthamaki wao ni tondu wa mbere ni atuteithiriria nginya twi makanitha tondu wa mbere makanitha turareherwo wira muru na wira muthukangie wira warutitwo wari na mithingi miega no ni wathukirio macukuru-ini ni wathukirio matura-ini tondu andu aya matumitwo nginya matura-ini koguo recruitment igakorwo ni rathi na mbere muno mundu ucio agakorwo ni arafandwo angi matumite family-ini njega ati ni arona mbeca one aki otoguo bwana Njenga oigire maumite thiini wa family ikoretwo iri na domestic violence koguo akurite oi bara akurite mwana wa muiritu akoiga akorwo muthuri ni ta baba ndikwenda muthuri koguo riria ricemanio nake onio undu ungi ukirite muthuri na undu uyu woka nginya na mbeca ni afandwo uririkane ciana citu ni ciana njugi ciana citu ni ciana cingithie kuraya muno koguo riria ariona ni akufandwo urionaga mwana uyu ni arathoma no ukarigagwo niki na nikio kanitha ni tuwete initiative cia guthondeka programs kanitha ni rathondeka taru ciana ikirikia kuhinga cukuru uguo twambagiria seminars nacio seminars ici tugeta atarani aria mohigirire maundu maya undu wa gukumakia ni urakora ciana ikiyumbura ikoiga atia thutha wa kwaririo no nduri gukamatonya na magekiro kiugo-ini kia Ngai muno na tukamaruta taru ukorwo ni matura tamaya uria Ngai amacinire ni tondu wa andu ahuro omwe no uria mathahagia bururi na matura na kanitha ugakora mwana akiuga ni ndona wega ni nguyumbura akauga ni ri ndathie cukuru ri ni ndacemania na kamwana karata gakwa na mwana uyu ni ari na mbeca nyingi muno ni ndendire kumenya kuria mbeca ciumaga ni tondu ni ndaheagwo ngaheo 5,000 free na riu ri mucie ri ona pocket ndangiona tondu na visit nde yothe ni ngigucirio na mbeca ria njiri ni akunyonia kuria ciumaga anyingiririe thiini wa maundu ma hura omwe ciana icio tugacika deliverance tukamonereria you have your future na hau ni kanitha riu kiria riu twikite kanitha wa mbere ni turaria na aciari muno ni ithuĩ tũrĩa atungatĩri nigetha ciana ici wa mbere cikũgwa moko-inĩ ma aciari ao magĩũka marakora aciari meharĩirie mwana ũyũ mĩtugo ĩrĩa aumĩte nayo mũciĩ agĩthiĩ cukuru rĩ oka rĩ nĩkĩ wambĩrĩria kuona thĩinĩ wake nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ mwana ũyũ tene ndarahoyaga rũtha rwa gũthiĩ gũcerera tũmwana tũrata twake muciari enda kumenya tondu mwana ũyũ rĩu nĩ ambĩrĩria kũgĩa na arata na mwana ũyũ form 3
mwana ule ge form 4 nenda kuga nenda guthi sleep over kwa mwanake muratawe nenda guthi gucera enda kumenya mwanake urathio gwake ri no ametugwereko wambiriria kuona maundu ma ndehera nie ndi mutungati nigetha ciana ici ri ngeria gucieta wabici niguo njikare nao thi twaranirie hindi ria tukuhingukira ciana tene atungatiri ni mare distance muno na maundu macio matiraragio muno na matiraragio tondu ironagwo ni ngoma no ri umuthi gukora nginya kwa mutungatiri mucie maundu maya meku mundu ni giacomoka guo yes na ni giatwika guo riu ni turakigeria kumare hakuhi muno nigetha tumata uko tugacoka atungatiri riu ni tugite na initiative cia kunyitanira na atongoria amatura for example taru ciana cioka holiday kana December ciana icio ni irathi centers fulani ni irathi kuruira ku riu ni turaingirana na andu aria marauta mawira macio nigetha ciana ici githie kugimarari na ithuĩ tatungatĩri twĩtwo tuthii tumahe lessons no atwika mundu murume maundu maya na maya nimo society ira expect kuma kuriwe koguo kanitha riu ni uranyitania na community tondu tene turaikaraga kuria kanitha twarikania no mainuka uria mathiaga gwika tutiramenya turakoria undu riu ni tukorete makanitha-ini o togo bwana Njengoiga andu aya urakora nio marainithia wega muno praise and worship ndirakwira ara worship Ngai kanitha wothe gathie rungu rwaiti no akirikia kuma maundu maria gwika niki praise and worship kiu niki heo kuhura piano na indo iria ingi kiu niki heo ona guthio mari kiu akirike heo no mutugo ni mwanya nowe o mundu wakeri ni mutharuranie riu turaruta wira wa gutharuria riu ningi mwaka uyu nigetha tucokie mwaka wa kebe tucokie plan kana mubango wa Ngai thiini wa mundu wa mwana uyu ni turacokereria ni tabarira ya kuri undu na he na ni makwina undu na he angikorwo anake matirenda ndugu cia kiwendo na airetu matirenda ndugu cia kiwendo na anake maundu mahura umwe ni marahaneka kuri mbeu njithi thiini wa studio cia Inooro FM twina Aaron Njenga uyu no akuma Nibs Technical College ni akoretwo akirubeania na akicemania na mbeu njithi aingi muno makiria twina Bishop Hosea Wahato kanitha witagwo Siloam Global Church twina guku studio nyabede muthakire rwimbo rumwe rwa Muigai wa Njoroge rwitagwo gwikirumi thahu na mugiro Njenga ni gutwira riu mundu tondu ni agimarire na mutugo uyu awambirie tene agiutigatea nake Bishop ni agututariria hihi hari kiundu ono gitiga mutugo uyu kigutura gikurumirire utaramenya ni agwetire ati maundu maya ni spiritual we 22989 ona baito ya SMS na twithini wa Facebook na ndina ngeithi nyingi muno ndirero ndimugeithie ni ngumuthomera ngeithi icio ndeto ici ni ikwario kuri undu na he kagirire Musa coka ndereria andu Aisiraeli negwa maekirira amakanie na makume na marute akimayoro wa indo icire ithatu nikirumithau hamwe na mugiro itugeire ciatirĩrĩire andũ a tene ndukanete ũndũ kana gĩkĩrumie ũndũ ũrĩ mũgiro ndũkana wĩke wĩkĩrumi gũkũ thĩno thĩna wĩkĩrumithaũ na mũgiro mwaga kũnjigua mũcokerere Ngai ũkũninana na Ngai atigwe Ngai Nina na
ngai atigwe ngai Miria kiongo ndero ngathio akiruma kirwe guturoruraga wekirumi goko theno theno wekirumi tha una mugiro wakunjigua mucokerere ngai mukuninana na ngai atigwe ngai Ona ithuĩ twĩ gũkũ studio mwaga gũtũigua maũndũ megũthũka mũkĩonaga tarĩ itherũ nĩkĩo kwĩna tabarĩra ĩno ya kũrĩ ũndũ na hĩ thĩinĩ wa studio cia Inoro FM twĩna Aaron Njenga. Ũyũ nĩ mwarimũ, nĩ mũtarani, nĩ akoretwo akĩingĩrana mũno na aciari na arutwo, akona mĩtugo ĩrĩa ĩna mbeũ njĩthĩ nama na ndeto yo rĩu nĩyo tũrarĩrĩria atũteithie mũno gũtaũkwo mĩthiĩre ya anake aingĩ ũrona magĩthiĩ barabara, airĩtu aingĩ. Twĩna Bishop Hosea Wahato nake nĩ aingĩranĩtie mũno na maũndũ megiĩ anake aya na airĩtu aya. It's so unfortunate that ndironire nginya ahunjia mama andũ makĩrũrũngana atĩ mũhunjia nĩ atuĩkire anga nĩ arathokia anake. So unfortunate atĩ ũndũ ũcio ũraima kanitha. Nĩtũkwaria maũndũ macio na tũkĩrĩkĩrĩria, of course nĩ tũkũgĩa na mahoya megiĩ mũtugo ũcio. Ndiũĩ kana nĩ mũtugo ũngĩninwo na mahoya kana nĩ atĩa. Njenga, case ta icio mũndũ nĩ amenya mwanake wake nĩ aingĩrire mũtugo-inĩ ũcio, mũirĩtu wake nĩ aingĩrire, nĩ oka gũkora kũrĩa college, ũhũrana onaguo atĩa? Njuge atĩrĩrĩ, mĩtugo ya mũthemba ũyũ rĩ, ona mĩtugo yothe ya kũregenyũka kumagia kũrĩ mĩtugo ĩrĩa mĩtugo ĩrĩa ya kĩndũire rĩ, na ngiuga mĩtugo ya kĩndũire nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno o tiga LGBTQ andũ anini marĩ namo, na tũkona maũndũ maya nĩ moimĩte mĩtugo ya ithuĩ, for example ithuĩ Agĩkũyũ. Na mũno tugaga maũndũ maya makoniĩ mahutanĩtie na morals. Na hĩndĩ yothe thĩinĩ wa society kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo moral decadency, kũbutha kwa mĩtugo, maũndũ ta maya nĩ monekaga. Na tũngĩrora society ĩrĩa tũrĩ nayo mũthĩ ũyũ rĩ, kana ona ũrore families rĩ, nĩ tũraria ũhoro wa many dysfunctional families. Dysfunctional families iramean atĩ mũtumia na mũthuri nĩ mahũgũkanĩire, na ciana ici ikaga support, tondũ maũndũ maingĩ marĩa ona wonaga tarĩ ona ithuĩ tũrĩ arutani rĩ, nibs tũtingĩũka tũgũtuĩka nĩ ithuĩ tũkaga gũkũbundithia mĩtugo, ithuĩ tũkaga kũnacha mĩtugo. Discipline ĩbundithagĩrio mũciĩ, mũciari mũtumia na mũciari wa mũthuri nĩo monagia ciana ũhoro wa integrity, nĩo monagia ciana ũhoro wa values, na nĩo monagia ciana maũndũ maingĩ mũno kanitha-inĩ na cukuru. Tũthiaga kũnacha maũndũ marĩa aciari mabundithĩtie ciana.
tukienda kufight uhoro wa LGBTQ ri no nginya tucokererie morals citu mwana agikura akamenyaga nie ndi mwana mundu murume na nie njagĩrĩirwo nĩ gũkũra ndĩ mũndũ mũrũme na ihinda rĩakwa rĩrĩa rĩgakinyanĩra njagĩrĩirwo nĩ gũkahikia mwana njagĩrĩirwo gũkahikia mũirĩtu nĩguo nake mũirĩtu akamenya njagĩrĩirwo nĩ gũkahikĩra mũndũ mũrũme akorwo nĩngenda kũhika kana ndĩ mũndũ rũme nĩngenda kũhikania no njuge mũno rĩrĩa ciana ici irakũra rĩ nĩ njugaga mũno atĩ mwana ndekaga ũrĩa ũramwĩra no mwana ekaga ũrĩa ũreka ciana nyingĩ ikobagia maũndũ marĩa marekwo mũciĩ na rĩu nĩ tondũ wa gũkorwo na dysfunctional families rĩ ciana ici no ithiĩte kũrĩa single parents marĩ rĩ magakobia mĩtugo ĩmwe ĩtarĩ mĩega ĩrekwo nĩ aciari na rĩu maũndũ maya ithuĩ tũgĩgacoka gũka kũmaruta ona rĩrĩa makinyĩte college-inĩ rĩ kana magakinywo na high school ma principles marĩa marĩ na ciana ici rĩ no hinya kũhũrana na mbegũ ĩno tondũ mwana ũyũ nĩ kuona onete maũndũ ma mũciĩ na maũndũ ma vya condoned ona andũ aingĩ ciana nyingĩ iranyua njohi ti atĩ inyuĩ imenyeire ũhoro wa ũnyui wa njohi kambĩ mamenyeire ũhoro wa ũnyui wa njohi kũrĩa mĩciĩ-inĩ no njuge atĩrĩrĩ ithuĩ tũrĩ mathukuru rĩ kumagia high school rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na programs very strong iraria ũhoro ũyũ na kwenlighten arutwo aingĩ maũndũ maya tarĩu nĩ nyonaga thukuru cia high school imwe very firm atĩ principals nĩ mekĩrĩte secondary schools nĩ camera hostels nĩ atĩ ndũngĩikarĩra gĩtanda kĩa mũirĩtu ũrĩa ũngĩ woima preps woka wakinya dormitory ni ũthiĩ gĩtanda-inĩ gĩaku na nĩ mũhetwo time ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo komete no ngĩkoneka ũkĩrĩte ũgaikarĩra gĩtanda kĩa mũrutwo ũngĩ ũtukũ nĩ ũkũingatwo the same with boys na thukuru ici igakorwo na very punitive rules and regulations iria ikũhota ku discourage mĩtugo ya mũthemba ũyũ tondũ rĩmwe rĩ arutani mangĩkorwo nĩ marako mĩtugo teno rĩ nĩ spreadaga very fast tarĩu ũngĩoka gwitũ NIBS Technical College rĩ policy itũ nĩ atĩ tũngĩka kũnyita ũkĩgeria gũpropagate gospel ya mũthemba ũcio either by way of dressing or by way of talking kwaria definitely the school rules and regulations will deal with you nĩũrona njenga ta mũrareherwo thĩna rĩu level ya college na university mũkareherwo thĩna most cases ici mũkona ciumĩte thukuru cia boys boarding girls boarding hii nĩho thĩna ũrakĩambĩrĩria mũno mathĩna maya na nĩ ndauga rĩ mamwe nĩ mambagĩrĩria as early as primary schools no rĩu iria rĩrĩ specifically nĩ cia boys na iria cia girls makaremwo gwĩ control definitely maũndũ maya moimĩte mathukuru tondũ nĩ waigua anake aya makomaga marĩ anake hamwe na nĩ gũkinyĩte handũ nĩ tondũ wa congestions iria irĩ secondary schools inĩ rĩ ona rutani rĩ na niĩ ndingĩ blame arutani arĩa marĩ high school makaremwo nĩ gũ control mĩtugo ĩno tondũ dormitory yagĩrĩirwo nĩ kũiganĩra ciana 200 rĩ werwo wĩkĩre ciana 400 rĩ no nginya ũnyitithanie itanda in a way atĩ anake maingĩrĩra mũico ũyũ maroimĩra mwena ũrĩa itanda icio ciothe nĩ nyitanĩte gũtirĩ handũ mundu angiona in between a bed maundu ma mari kuo na niwega ni kwari ohoro uri uri wama wathi thukuru cia iretu the same problem is there congestion in our schools na riu koguo kungikorwo kwina mbegu imwe njuru ri ni kubuthia mbegu ingi ciganona no horo uyu tondu ciana ni cionaga uria muthungu oigire monkey see monkey do ciana ici ciona gugikwo na no makwenda gwika no njugi atiriri as institutions of learning ri na moso tondu ni nyumete an institution of higher learning ri NIBS ri tugeretie for us to make sure ati tuli na counselors ya kuigana not just a marketing gimmick ya kwali ohoro wa counselors who are professionally qualified 3 in number kuhando undu tosho nigetha magakoragwo atiriri mena group sessions ciarutwo magekira arutwo na group nini na makaria ndeto ino na makamiaria no rikiru muno and then kuma group ine ici ri maheo turata bitwa kwandika ri ni kuri amwe metikagira
makiagira ku open up na hau no tuonaga now individual cases iria iguthie therapy iria iguthie counseling na makahota kurumirira makahota gukinyira aciari na tukahota kwereverwo na aciari aria twina watiriri thina uyu woimire hana thina tondu as a school as an institution worth its salt twina responsibility to guthomithia githomo kia marua ni twagirirwo ni kunacha arutwo mitugo tondu njugaga atiriri bwana Kibe murutwo athoma rikia ri kiria kingituma ingire kambuni-ini nene ri ya kuruta wira ri ni maratathi make andikaga CV na akatachi credentials academic credentials ciake no kiria gigutuma remain kambuni yo akirutaga wira ri ni morals na values na character na kogwo as a school apart from kunacha murutwo in terms of academic prosperity ni tufati gwicirwo wa mitugo muno na ni ugo ni guingirwo na arutani aria mari high schools tondu wira wa mwalimu ri wira wa mwalimu tugacirithio ni Ngai ni undu wa riri we mwathani na ni arekire agutuire mwalimu tondu ni ohi no utuike mwalimu na kogwo riria uguthomithio kamenya atiriri ndurathomithia tu githomo kia marwa you are building a holistic child mwana wina mitugo na mwana wina githomo tondu kiria nyonete ona iviri gukinyete handu ri na no njugi oguo ri hi tuli arutani ri ni tuthiete handu ona ivyo tukarekia muro no kona tari gwitu as NIBS tukona because it's a private institution na niturenda kurora bottom revenue ati tutingihota kwira mwana uguo reka ni uru we orekira ni nguhi na mitugo yo gutikundu gathi kuruta wira oguo mitugo wakora mwana akinyua bangi ukamwire no tutikugera gacira gaka na marwa ni mo maya waga kugaruruka you go home tutikwenda bia ciaku tukamwira with firmness tondu twaga gwika oguo ri twaga gwika oguo horo uri wa mani atiriri ruriri rwitu ni guthira ruguthira kwina aciari njenga muheaga report ya mwana muciari akaregana na inywe na akenda go protect mwana wake gutiri muciari utadifendaga mwana tondu ni kuikaine gikoine tugaga mwana ndahuragwo aroretio na thome ahuragwo acoketio na mucie no aciari aingiri ni makoragwo mari in denial na no nga understand tondu wetete muciari ukamwira ehe nie ndagwita tondu jeri ari na mitugo itaringaine na unduire muciari agikuria atiriri ati uranjira atia ehe jeri haha na jeri ne tumunyitite makiringana kisi na muiritu ungi no yo nawe muciari foshua ukoragana na horosho ni ukugwa tondu riri kabongitwo jeri wirwe na ihu tondu kugia ihu ri thina uria munene ungikorwo agia ihu atakinyaniirie mahinda make no ndaneka undu wi mugaru na unduire no riria kuigua mwanake ni manyitwo gitanda makomanire na guku thutha mitugo ria mari no yo na wewe muciari ni ukurigwa atiriri uka iwe kunyago nigetha uigue kana ni kiroto kurotaga uguo kana uhoro ucio ni uhoro ria wi wa ma njuge maundu mari magigi na kwirona muciari ni maundu maritu muno no njire aciari atiriri mwalimu ndakana gwite akwire undu ugage ehe mwana oy mwalimu uri ni guthura thuire ona njiguaga aciari akianga muimite na kuria gwiki maundu maingi ukageria kurehe maundu makweheria horo uri mwana waku ukirora mwana menya ati no akorwo ari candidate ya gwika undu wothe na kiria kibata ni riri ni uthikiriria na nigetha urie ciuria iria igutuma ugie no tauku wega mutungatiri ni ekugite atiriri ati mathina mathiete even to an extent ona ciana cia tungatiri ona ciana cia mabishopu no mekorete magerio-ini maya why tondu na ono ciana ririkana ona ngikorwo baba ni bishopu ri baba ni we bishopu nie mwana ciarite ti ndire bishopu no horo wa witikio no wa mundu kwiyumburira na kanua gake thoguo baba wa mundu ndangihonokera muriu ona kana nyina wa mundu ahonokere mwari niwe ugathie kigongona-ini no ibure mehia make nere mwathani riu nie ni gukinyite ihinda na kogwo ni tutige kuona hihi
ona ithuĩ tũrĩ kanitha-inĩ ta ciana citũ ciatuĩka nĩ tondũ eoda kũrĩa kanitha wa Presbyterian hihi ngona ta hihi ciana ciakwa ingĩkorwo nao no eodas aca no ta mwana ũrĩa ũngĩ na mwana ũyũ no agucĩrĩrio maũndũ-inĩ macio na maũndũ matarĩ mega tũngĩrora na njĩra ĩyo rĩ nĩ tũkũhota kuona atĩrĩrĩ njĩtĩtwo na ngerwo gwĩ gathĩna rĩ ona niĩ ndĩ mũciari nĩ ngũcoka na mũciĩ na nyanjĩrĩrie gũtuĩria harĩa thĩna ũngĩkorwo ũkĩire. Bishop niĩ ndĩrakira ũguo ngethithimũkwo mũno ndona aini aingĩ makĩandĩkwo gũkũ mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu na ndirenda kuga atĩ mũndũ tani no njoe ũhoro wa mĩtambo ya kĩrĩu ndĩũrehe haha twarie no ndeto icio wona ũrĩa irakĩario ũkona nĩ ta kũragĩthiĩ ũguo aini aingĩ a gospel nĩ makuruhanagio na mĩtugo ĩno ũguo kugĩte ahũria piano na wagweta wega waiga no ne mũndũ akĩhũra ũguo ecirie atĩ ti roho nĩ kĩheo nĩ ũhũthũ gospel nĩ catchment area kana nĩ kũndũ kũhũthũ mũno kwa mĩtugo ĩno gũ thrive na andũ aingĩ makegiritania na kanitha na religion ona reke ndĩmĩte religion na hihi for this case ndĩmĩte ũkristiano mũingĩ harĩa kanitha na kĩ ĩgatuĩka nĩyo ground njega ya mĩtugo ĩyo anake cuka mona na tũthuti tũngĩ njenga nĩ kũgwetete tũ tight skin tũrekĩrwo nĩ anake marorete kanitha na me harĩa mbere makeup nyingĩ aingĩ arĩa marathiĩ tũndũ kũgwetete nĩ andũ a kanitha ũgakora mũndũ anyorothetwo ũthiũ na kũhaka njuĩrĩ ndaĩ arorete kanitha nĩ mũyuthi nĩ catchment area kanitha na gĩkorwo nĩ kĩmonster tũtarĩ twamenya. Bwana Kibe ũrocio ũraria nĩ mwega mũno tondũ no nginya ma yario ĩma yes na ona korwo twahithĩrĩra gũtirĩ gũteithia tũrateithia ciana citũ wambere tuge atĩrĩrĩ Ngai nĩ atĩte kĩgongona mũno na nĩ endete kĩgongona mũno na ona kuma hĩndĩ ya Ibrahimu nĩ akaga kĩgongona na agathathaiya Ngai na Ngai agoka na akaruta magongona maingĩ mũno na nyambe nyonanie bata wa kanitha wega wa kanitha nĩ tũrarĩ na gĩtiribũ kĩa mwaka wa 2020-2021 rĩrĩa kũrarĩ na mũrimũ wa corona na rĩrĩa kwahingirwo mũno ũhoro wa makanitha na gwĩciria statistics tondũ namba itihenanagia ciana nyingĩ nĩ ciorire mũno hau nĩ tondũ kũrĩa mathiaga kũrutĩrwo mĩtugo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ kwahingwo na gũtingĩthiĩka ciana nyingĩ nĩ ciathũkire tondũ nĩ kwagire kũndũ gwa gũthiĩ kũrutĩrwo maũndũ marĩa magĩrĩire andũ ta Bwana Njenga magĩkorwo matirĩ wĩra gĩtiribũ kĩu tondũ nakuo cukuru gũtingĩgĩthio koguo institutions iria ciothe ciateithagia ciana ikĩamba ikĩhingwo ndakuga atĩrĩrĩ wa mbere kanitha nĩ mwega na kanitha nĩ wa bata mũno no nĩ kũrĩ na thĩna kuma hĩndĩ ĩrĩa kanitha naguo wambĩrĩirie gũcenjia mĩtugo na oma ũrĩa marutanaga tene wa Ngai nĩ kanitha ikĩambĩrĩria kũhana cirahunjia ũhoro wa prosperity gũgĩkinya handũ atĩ rĩu kanitha-inĩ andũ matingĩrwo ũma nĩgetha matikore rĩu tũkĩaga kwenda gũtigwo na gakundi kanini ta Jesũ karutwo 12 na merwo ona no aingĩ tondũ Petero he andũ erirwo nĩ Mwathani ona inyuĩ no ndĩrona ta mũrĩ aingĩ moigua nĩ mũgũthiĩ no nĩgetha tũmwĩre ma acoka atonya o kanitha na rũthanju amahũra marutũrũrĩte tondũ mĩtugo ĩrĩa maingĩria kũu thĩinĩ ti ĩrĩa yarutanĩtwo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ma ĩkĩehera thĩinĩ wa makanitha maingĩ ndikuga mothe tondũ tũciramu tũtikĩrĩ maũndũ ta macio ma ĩkĩeherio thĩinĩ wa makanitha maingĩ kanitha ĩgĩtuĩka rĩu ĩrĩhunjagia ũrĩa andũ menda kũigua nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ naguo wagana mũigai ũyũ Waina wa Njoroge he rwĩmbo-inĩ akiuga atĩrĩrĩ Zaitani ndũrĩtha waingĩrĩire gũkanitha ũkĩeheria gĩtĩ kĩa mũhunjia ũkĩiga gĩtĩ gĩaku tũgĩtĩkĩra waganu ũtonye kanitha-inĩ nĩgetha tũingĩhie members ũmũthĩ tũgĩtĩkĩra andũ maikare mũtugo ũrĩa warĩ witũ-rĩ tondũ njugaga ũngai na ũndũire itikoragwo ciũranĩtwo tondũ ona makanitha matanoka-rĩ andũ no mamenyete Ngai Bwana Simon nĩ ndĩrarĩ America mũthenya ũngĩ na hĩndĩ ĩrĩa njĩrĩgĩte kũu-rĩ ndenda kuga ũguo nĩ tondũ wa the important churches
hindi ya ndari ku hari undu mwe wa makiria muno ni tondu uhoro wa LGBTQ wi iguru muno kou ona watho wa kutiganiru Trump aroka na koritu kehori bururi ni urahitukitie ati andu ahuro mweri ni megwika hiki na moka kuriwe okoro rugaga keki makwire marugire keki warega ugatunyo marwa maku ndiraitukagira kundu ngakora kwina bendera ngero bendera ria urona ni amungi mari kinya bendera ciao andu acio tondu mena mbeca muno ri magoka makahanda makanitha guku na makabundithia andu mitugo mingi muno makegurira ahunjia ao oro guku gwitu aria riu marihunjagia kuringana na riu odini uria na makaingira ginya ground na njira nene muno tondu ndakwira andu aya mena mbeca ukoraga ginya kuria kwanyu Laikipia kwa Muna Jomo wetagwo atia kuria Laikipia Ngarua ukarigo kimwanake ang'ania Ngarua ri mwanake amenyete atia uhoro wa ndugu ya mwanake ungi ni tondu wa mbere tondu ginya kanithari ni ciagire morals tondu ni maingiririe maundu maria ma ageni muno tondu tugire undu uyu ni roho na roho uyu ni renda gutamba uke ginya ground ugakoraga atiriri makanitha-ini twina wira murito muno tondu Siloamu mothe ndiamenya atiriri ona ndera mwanake fulani mitugo ino ti ya guku gwitu ni aramenya he kanitha ungi wi haria wa munjia fulani na ndeko ingatwo makanitha makagia na thina ucio na nikio turonire atiriri the best thing tondu gutire hindi gwitu kanitha na gwathia ati tugetekera maundu maya riu turamenyire tukwambiriria kugia na youth pastors tukamura pastor na gatrainwo muno wira wake ni ku deal na youth tena pastor arakoragwo wa kanitha mugima riu thaici twina nginya pastor wa Sunday school nigetha mwana akiambiriria oro haria ri ni wambiriria ku pump mitugo ni wambiriria kumuhoera kuma ario mwana uyu aga guka kanitha Sunday ukambiriria kuona red flag mwana uyu aga guka Sunday mweniki aga guka ucio ni wira wa pastor wa ciana agathi nginya mucie gitumi kiu kana kirari gitumi kia homa no nginya wewe mutungatiri ukorwo wi riu ni tondu wa kumamurira turacoka riu tukamikaga sure ni twarehete cukuru twacitaga extra curriculum thini wa kanitha taru ngiuka kuria gwitu mihango kanitha-ini ni ugukora kiwanja kia mubira wa volleyball na tugurite indo ciothe nigetha anake aya na iritu aya ari moka kanitha-ini tumonie atiriri sababu kuna kindu he slogan tukoragwo nayo kanitha-ini gwitu ati kuokoka cio kuboeka nigetha twarikia kumahunjiria ri haria magithie guthaka ri tukaingiria atungatiri aitu kou mathakage mibira nao makimathomaga mamenye makiria nigetha mamenye makiria na tondu ni tuyendu ani mendete sports tukaingiria sports thini wa kanitha riu maundu-ini ma mothe ri ni turahota ko interact ni ukongoranio na Bishop dena t-shirt na kinyatha kana nguo cia sports no ti kindu kingi ni andi na bata na mubira ndirenda nigetha ona makiria kumahunjiria ri mwanake uyu ri tungihota gutonya no atia ahe ngoro yake koguo in short urageri kuga atiriri makiria ma kuhunjia ri gwikwo undu ungi thiini wa kanitha wa kuguciriria andu aya arafu ni ngoragwo na kiuria kingi kinene muno na hoyaga Ngai undu ndukanaingirio kanitha-ini kuma riria kwambiririe cukuru ciambiririe guce taru nie ri ni thomeire cukuru ya boarding na cukuru ya ndathomagira ri yari anake na iritu na ni nyona cukuru ni andeithirie muno tondu ni ahaririirie kunyonagia atiriri muthenya umwe wa mithenya ri ni ngahikania because me as a man ni ndiarutwo ku interact na opposite gender cukuru kwina iritu nona undu ucio he kiugo kimwe kerio kiega muno haha ati ni kaba njirwo mwana wakwa ni ahiranite ihuwe gukira njirwo mwana wakwa ri imagine nionekana na kihi kingi you see riu ungirora macukuru ni macenjetio muno tondu cukuru urakora cukuru wa mwana theri mwana uyu akura oi mundurume mwenzake mwana uyu akura atoe maisha ma muiritu
oro maisha makogo maisha nä kä mwana take å ndå å yå gaturehera thina makanitha-inä tondå ndå rä waigua kanitha wa rume atheri ndå rä waigua kanitha wa atumia atheri no nayo thirikari nä yagarå maå ndå macukuru andå aya mambä ria kweheranä å ra atia mä aka ä narä kä mwana gä tå raga na kä mwana kä ngä kana na imwana iria ingä rä thutha wa mä aka ä no ä narä nä kä gä gå korwo gä ciarä kä te å gagä kora kanitha twä na wä ra må ritå tondå andå aya nä tåra maruta å hiki uhiki mutheru na tukamonia ni akahikia muiretu akahikia muiretu uriku ni akena matikoretwo nake. Haya, thank you ino ni direct yigie mitugo irirahanika thiini wa matura maitu riu twambe tuthome imwe cia ndumiriri iria twi nacio niguhe mundu witwo Njenga mweke ucio ni njui gukire andu moe ni mara muthikiriria na aria hi angenda kugeithia tutinage na mweke ucio wa ngeithi ni njega muno nigetha andu na matuthikiriria no maigue ni make na haikibe ni kweli mwalimu will be judged na akaheana ifuku ritagwo James 3:1 gwiciria Mr. Njenga ifuku urirore makeria ucio etagwo Kariuki wa Ranet Ward. Michael Jogu wa Kiferegwe uranjira we metaboine andu cio ni maratariria wega ucio ni Mwaura wa Manchester. Dr. Kamau Ranet araiga good insight. One day ningependa kumit Mr. Njenga, a man full of wisdom. Bishop wa Heto damusharirie na sijawai mpata. By the way ni ndogotohe namba yaku na hena andu maranjuragia uhoro wa namba yaku guku mwena wa Kiria-ini mathio ya twi hamwe muno Simon Kibe thiini wa kuri undu na he na ungeithirie Aaron Njenga na Bishop. Thank you. Icio ni imwe cia ndumiriri iria Admiro wa King'ori kuria Kinangofu Nyandarua County maroiga tuko mitamboni sana haikibe na ucio no ngeithi aya Sarome mutumia ungi murata akwa itagwo Sarome wa Rao akoragwo haria handu hetagwo Kaharate. Njenga no Kaharate ni njui Kaharate ka Marigu au guhe mukawe itagwo riri The Real Boss. Yes, mutumia ucio mwene kou na andu ake mari mitambo-ini ya Inooro FM agituthikiriria tuikana kuri andu ngenda gukigeithio gure ngi wina arutwo mara maguthikiriria na ni mugeithio ni mundu itagwo riri John Mwaura wa City Home Securities ekure mwena wa Gilgil Baroko. Wonderful. Na kegeithike na nie no nyende kwe mweke ukugeithia muno aciari othe Anibs Technical College ona aciari Halizi Wanyoike Preparatory and Senior School na arutwo ario be maratuthikiriria ta kuria Nibs ni njui arutwo ni mahinguragira muno radio ni mendete guguthikiriria muno tabarire no hwai-ini ario othe maratuthikiriria ona nie no nyende kwe mweke ukumugeithia ona arata kwa ma principals ma high schools ona colleague aria makoragwo magithomithia thukuru cia TVET na makirio na arutani aitu kuria Nibs Technical College othe ni ndoya mweke ukumageithia na ndimere ni njui aingi mari toro no wega o ugicungaga ikira radio yaku thauti nene nigetha uigue maria turaru ndukahetũkwo ni ndeto. He mwarimu atugeithia wetagwo mwarimu Kimiti wa Muriu ari Kiria-ini mathio atuhemo muno na ugeithirie Aaron Njenga ordumwe na Bishop ashirika mahana atia mutumia mwe gwitwo nyina wa Hosea etagwo Muthoni wa Hosea ekuria Nyahururu ri itura rigwitwo Karuga haria wa Nyahururu githie torathi na ikuru ri he gatura kaya hau aranjira atuthikiriirie muno. Yes, riu message iria ikurumirira ni ndiamenya akunjira ira mututani tutire toro ino tabadira tutikomaga tene ino ndikomago no kinya tuigue kuri undu nahi nake my aunt we kuria Karadi kuria Nyahururu Karadi Laikipia ugwitwo Herina Nyokavi niguga agithike muno ndiakena muno ni tondu wa shirika kanitha wa Siloam Global Church ndiona aige muno maranjira Bishop twi mitambo-ini tumuthikiririe orocio ni mwega muno rekei turumie tabarire no ya Simon Kibegwirie ni
timono ni nyone andu magigwita Simon Kibe riu ni ngumenya na njera njera-ini citu ndikagirwo haha otherwise maranjira ni tuthiete wega na maratuhengeithi muno na mutumia gwitwa Mama Rebecca ari oroko ya Eldoret. Thank you. Ndiona nake ni aratwira mitambo-ini. Asante. Koguo ni horo mwega na ni tuthiete wega na tukirekereria ri andu acio the shirika acio the ri aria mokaga Siloamu aria maratuthikiriria aratajenga aratakwa andu acio theri ni tuku make sure ntukuhe ndeka ciganona nigetha utuhoere tukiambiriria kiumia giki maundu maingi macio mareyumiria mahana kiriga muno miturire-ini itu tukameheria na tugakorwo na start njega nyambe tuigue ndomereri ciganona cia wonjoria nigetha tucokererie guku ni kwa Inoro. Niĩ njĩtagwo Simon Kibe. Dawa ya kunina mĩnyoo mahiũ-inĩ maku ya Force 1 no ĩheo mahiũ ona rĩrĩa marĩ marwaru na nĩ ĩrutaga wĩra na ihenya na ĩninaga mĩnyoo yothe thĩinĩ wa mwĩrĩ. He mahiũ maku dawa ya Force 1 ũmũthĩ wone ũgarũrũku. Matuko maya turi maundu ni maritu ni urabatara kuhoreria ruo na thogora mubashirire. Panadol Extra ni ciringi 15 tu na Panadol Advance ni ciringi 10 tu. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Muremi wa mahiũ rĩu no ũcagũre na uhe mahiũ maku dawa ya Force 1 Super kana Force 1 Plus kuma High-Chem Essentials. Ici nĩ dawa ngũthi harĩ kũnina kaima na mĩnyoo mahiũ-inĩ maku. Horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra burugutu 2 iragukinyira na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10. Wemenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Gari yaku ni rafatara makaniko ngihokwo uka kwa Auto Express ni turakuhe service ya tairi ya uiro na maundu mangi maingi. Twina honge 48 guothe gitaru-ini kia Afrika koguo twihe hakuhi nawe. Angikorwo ni ngari urenda guthurimirwo kana guthondekerwo uka kwa Auto Express. He mahiũ maku dawa cia kũnina mĩnyoo nĩ ũndũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũhote gũtara umithio kumana na ũrĩmi waku. Dawa ya mahiũ ya Force 1 nĩ ĩhoketwo nĩ arĩmi a mahiũ guothe bũrũri-inĩ kumana na ũhoti wayo harĩ kũnina mĩnyoo kaimana mahiũ-inĩ maku. Ndugetikire ruo rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo ruguikarire. Panadol ni ukihonia gia kwihokeka. Cerera nduka iria iri hakuhi nawe wigurire Panadol Extra kana Panadol Advance na thogora mubashirire. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Hukia mĩnyoo kuma mahiũ-inĩ maku kaimana ukihũthĩra dawa ya Force 1 kuma High-Chem Essentials. Force 1 ĩninaga mĩnyoo narua na mĩtũkĩ na mahiũ maku makagĩa hinya na riri. Matuko maya turi maundu ni maritu ni urabatara kuhoreria ruo na thogora mubashirire. Panadol Extra ni ciringi 15 tu na Panadol Advance ni ciringi 10 tu. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Na twatigaria oro ndagĩka 20 nigetha turekererie tabarĩra ĩno ya kũrĩ ũndũ na hĩ na mũigai wa Njoroge ũgeithĩke mũno harĩa hothe ũrĩ harĩ rwĩmbo ndĩra gũthaka haha rwĩtagwo ũguo thĩ ĩrauga tiguo. Kaĩ thĩ ĩroiga atĩa na tiguo? Aiya kũrĩ ũndũ na hĩ. Tuĩke ũira ngoro-inĩ na tũnua-inĩ tondũ wage mũndũ ona ũngĩ gwatia atĩ ndaũiguĩte. Mwathani nĩagoka nĩguo atuanĩre cira. Ũguo thĩ ĩroiga tiguo na ũrĩa kũrekwo tiguo. Amu ngoro-inĩ cia andũ kũiyũrĩte kwĩyenia makĩgeragĩria atĩ Mwathani ndaracoka. Ũguo no mambe marĩe na manyue na mekenie. Yuragĩra kĩrĩa kĩhande thĩ na gũtirĩ mbeũ ona ĩmwe ta mĩathĩkagĩra. Ũguo no taguo mũrũ wa mũndũ aguũranĩrio. Marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ no makũimbũka.
thĩro igatiguo norĩa kũrekwo tiguo amu ngoro-inĩ cia andũ kũiyũrĩte kwĩyenia makĩgeragĩria atĩ Mwathani ndaracoka koguo no mambe marĩe na manyue na mekenie. Ejiguaga kĩa ona ngarigwo nĩ tha ndona ciĩkoire kwo nĩ andũ mehĩtaga arũme mũndũ akĩnyita mwana mũnyinya kamwananga ariganĩirwo ritho rĩa Ngai no rĩrona ũguo thĩro igatiguo norĩa kũrekwo tiguo amu ngoro-inĩ cia andũ kũiyũrĩte kwĩyenia makĩgeragĩria atĩ Mwathani ndaracoka ũguo no mambe marĩe na manyue na mekenie. Egoria nekei mũndũ akoragwo agĩte rĩrĩa kwananga mũtũrĩre wa mwana wene na wĩcirie korwo no ũciare waku athũkio ikara ũya atĩ Ngai nĩ arĩanagĩria ũguo thĩro igatiguo norĩa kũrekwo tiguo amu ngoro-inĩ cia andũ kũiyũrĩte kwĩyenia makĩgeragĩria atĩ Mwathani ndaracoka koguo no mambe marĩe na manyue na mekenie. Na macoka metua hunjia matũhunjagĩria kaĩ mũriganĩirwo Sodomu na Gomora kĩrĩa gĩatũmire Ngai agũcine na mwaki ũguo thĩro igatiguo norĩa kũrekwo tiguo amu ngoro-inĩ cia andũ kũiyũrĩte kwĩyenia makĩgeragĩria atĩ Mwathani ndaracoka koguo no mambe marĩe na manyue na mekenie. Korwo ndũrĩrĩ-inĩ ciothe Ngai wamenyeka naguo wendi waku Baba wĩkagwo nĩ andũ othe ĩna indo iria ciothe irĩ kwĩ igũtungatagĩre gĩkeno kĩa ngoro yakwa no gĩkinyanĩre ũguo thĩro igatiguo norĩa kũrekwo tiguo amu ngoro-inĩ cia andũ kũiyũrĩte kwĩyenia makĩgeragĩria atĩ Mwathani ndaracoka koguo no mambe marĩe na manyue na mekenie. Rũu nĩ rwĩmbo rwega mũno makĩria rũinĩtwo nĩ Mũigai wa Njoroge na ĩno nĩ ceceni ya kwĩnawe Inooro FM. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra ceceni ĩno ti ceceni ya matũhũhũ, ĩno nĩ ceceni ya kwaria ndeto nginyanĩru cina ũgima mũingĩ mũno, itanya rĩrĩ gũthondeka mĩciĩ itũ, matũra maitũ ona bũrũri witũ. Thank you nĩ gũtũthikagĩrĩria. Nĩ njũĩ kwĩna ceceni nyingĩ mũno gwakĩa gwatuka cirakwĩra wekamu ũkorwo tũthikĩrĩrie we tondũ wĩ mũndũ mũgĩ ũkoma na gũthikĩrĩria mũtambo ũyũ wa Inooro FM. Asante sana. Ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩtabarĩra ya mũthia o kiumia ĩno nĩyo hinga kiumia tũkambĩrĩria chapter ĩngĩ njerũ, tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ. Tarũ rũciũ nĩ mũkĩnyitanĩra na Jeff Kuria na Nyox Wakata ũgakorwo fresh mũkambĩrĩria kiumia na kĩambĩrĩria kĩega muno makĩria. Twambĩrĩirie tabarĩra ĩno thaa 2 cia ũtukũ thutha wa kuerera kuma kũrĩ kĩrĩrĩmbĩ. Ndagũthomera imenyithia, twacoka twaingĩra ithaa rĩa thaa 3 nginya thaa 4. Twaigua mũgambo wa Kristo, nyĩmbo njega cia Catholic twahunjĩrio nĩ Father Onesimus Kamau. Twarĩkia ũguo rĩu thaa 4 twaingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kũrĩ ũndũ na hĩ. Ndakũrehera mũndũ wĩtagwo Alan Jenga. Ũyũ nĩ mwarimũ, ũyũ nĩ mũtarani, ũyũ nĩ mũndũ ũkoragwo na mbeũ njĩthĩ gwakĩa gwatuka na nĩ mbeũ
mbeũ njĩthĩ na aciari ao akamataũkwo wega, na nĩ njũĩ mũroiga tũthiĩ na mbere na ndereti ta ici gwakĩa gwatuka. Njenga nĩ gũka twarie maũndũ megiĩ, nĩ gũgwĩta twarie maũndũ megiĩ ndawa cia kũrebia, ũhũthĩri ũcio wa ndawa cia kũrebia. Nĩ ngũgwĩta ndiramenya nĩ ũkuonekana ithe tiguo nĩguo. Maũndũ macio tũkwaria gwĩciria kiumia gĩkĩ kĩroka kana kĩrĩa kĩngĩ. Ũndũ ũmwe twĩna Bishop Hosea Wahato, ũyũ nake akoragwo thĩinĩ wa kanitha wa Siloam Global Church. Nĩ ndĩmũbataraga mũno tondũ maũndũ mangĩ nĩ mabataraga mahoya. Rĩmwe maũndũ nĩ mararitũha, economy ya bũrũri ĩgatũhinyĩrĩria, kwĩna andũ mararoka gwetha mawĩra, kwĩna andũ mabutĩtwo mawĩra, kwĩna andũ maragerera mĩtangĩko mĩingĩ mũno. Tũkĩhinga kiumia maũndũ macio tũkamacokia na thutha. Rĩu thĩinĩ wa prayer item ciaku na nĩ ngwenda ũcokererie mahoya macio tondũ nĩ ũrarũgamĩte ciumia 2 ndĩmuone kũ rĩu nĩ ũragondereire ndĩmũkĩru. Rĩu mahoya macio macokererie o mũthenya wa Sunday tũkarĩkagia nĩgetha andũ acio kamahe mwĩhoko Monday gĩũka mũndũ akambĩrĩria very fresh na gwĩsawa. Rĩu ngwĩciria tũgũthiĩ kwĩ Njenga ciugo ciaku tondũ nĩ ngũgwĩta hĩndĩ ĩngĩ nĩguo ndereti ĩno yothe twaria tũmĩrĩkĩrĩrie nĩgetha tũrĩkie na Bishop ahoe tũkorwo tũrĩkĩtie tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Thengiũ mũno Simon, na njuge nĩ wega mũno nĩ gũtũhe kanya gaka gũka kũrunga ndeto iria mwathani atũhotithia kũrunga na mwena Bishop nĩguo. Na njĩre aciari arĩa magũtũthikagĩrĩria, all is not lost. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko, nĩ kũrĩ na mwĩhoko. Na niĩ njuge atĩrĩrĩ, ũrĩa maandĩko moigĩte rĩrĩa Nuhu akaga thabina gũtiarĩ mbura, yacokire kuura. Nĩ wega, niĩ nĩ nyendaga kũringĩrĩria mbeũ njĩthĩ mũno ũhoro wa kwĩharĩrĩria mũtũrĩre ũrĩa ũmerekeire matukũ megũka. Na anake ana airĩtu aya makĩharagĩrĩria mũtũrĩre ũyũ rĩ, nĩ wega na waciari makorwo marũmĩrĩre maandĩko. Solomon na niĩ ndikwenda kwaria mũno ũhoro wa kiugo kĩa Ngai ũrĩa Bishop angĩhota kwaria tondũ we nĩ mũthomeru na nĩ ekũhota kũgĩa na ũrikĩru rĩ. No ngĩthoma mbuku ya Proverbs 1 rĩ, kuma 1 nginya Proverbs 1 kuma mũhari wa mbere nginyagia wa 8 rĩ, Solomon nĩ aharagĩrĩria mũriũ na nĩgetha agoka gũtake over leadership ya Israel tondũ nĩ amenyaga atĩ nĩ gũgakorwo na moritũ. No rĩa amwĩrire atĩrĩrĩ, thikĩrĩria mataro ma thoguo, and don't despise your mother's teaching. That is Proverbs 1 mũhari wa 8 mũhari wa 7 kana wa 8. Na Solomon eraga mũriũ athikĩrĩrie mũno mataro ma ithe tondũ rĩrĩ ithe arĩ na wisdom nene mũno. Matukũ marĩa athanire rĩ, nĩonete maũndũ maingĩ mũno, na nĩ ũguo noguo ingĩenda kwĩra anake na airĩtu arĩa maratũthikĩrĩria. Yai na ihinda na mũcarie motaro ta maya mũrathikĩrĩria radio ya Inooro hwaĩ-inĩ ũyũ, tondũ motaro maya nĩ ma form foundation ya maũndũ marĩa magũgũkora. Ũhoro wa LGBTQ ti gũthira na tũtingiuga nĩ tũgũthomithia, nĩ tũgwĩka homeschooling atĩ tũtigatware ciana citũ mathukuru marĩa tũraria marĩ na ũhoro wa LGBTQ kana mĩtugo ĩrĩa ĩngĩ yothe, maũndũ marĩa mangĩ moru mothe. No rĩrĩ nĩ kũhanda a very good foundation, kũhanda mũthingi mwega ciana-inĩ citũ na nĩgetha makahota gwĩtiria nditiria cia mũtũrĩre iria magũkora. Na njĩre aciari atĩrĩrĩ, ũhoro wa choice of school, rĩmwe nĩ nyonaga aciari makĩrora that the only factor maconsideraga mũndũ agĩcaria thukuru rĩ nĩ cost, atĩ thukuru ĩyo ĩrarĩhi atĩa, no kaga kũrora beyond cost tondũ mbeca nĩ kĩndũ kĩa bata, no wega ũrore beyond money rĩ, thukuru ũyũ what values do this school stands for, tondũ values nĩ kĩndũ kĩa bata mũno. Values nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, nĩkĩo gĩtũmaga mũndũ arũgame. Na kwoguo ngĩrĩkia niĩ no njuge nĩ wega mũno aciari arĩa othe matũthikĩrĩria, andũ mbeũ njĩthĩ, na hihi tondũ wa handũ mũngĩenda hihi ndeto ici nĩgetha mũndũ angĩenda kũũria rĩ, mũndũ no ende gũkũhũrĩra gathimũ nĩguo, na hihi andũ arĩa mũgĩkoragwo nao no wega ũtũhe namba ĩrĩa mũndũ angĩkũnyita. Thengiũ mũno. Niĩ ingĩenda kũheana namba ya kũrĩa NIBS Technical College tondũ nĩkuo wabici yakwa ĩrĩ, na namba ĩyo ya wabici nĩ 011, ĩyo nĩ 111 030 100 011 030
100 no utuhurire kuma rucio tondu thaa ici thimu ikiri hinge uria Alan Njenga uria ona aria tuli na reception no andu makuhota gukorwo na mataro mega tondu uguo niguo as Nibs Technical College twitikitie. Thank you muno mwathani amurathime mugie no tuku mwega na muthenya wa rucio ni ngakorwo Inoro TV kumagia thaa 2:30 kinya thaa 3 nie ndamuthaitha ari othe maratuthikiriria tune on your TV station na nigetha tuthie na mbere na kwaria maundu maya na mangi maingi makonie githomo. Mwathani amurathime. Thank you Muhando andu acio na nĩnjũĩ to arĩa rĩngĩ maragĩũka thukuru anyu ona andu angi mundu angibatara uteithio wothe mundu wothe na njugaga gutire Nibs Technical College to nginya tuhe services ici twaria maroka gutuika arutwo aitu anybody we muciari we mwanake we muiretu we mundu ona githomo warigi ikiririe 8 na no wende mataro makonie muturire you are welcome. That door is always open for everybody. Thank you Jega ona ni undu wa kwehinda riaku ungeithanirie mwena ucio na nĩnjũĩ maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Thank you muno Simon ona Bishop, asanteni sana na nĩtũkerorera Inoro TV muthenya wa rũciũ. Bishop ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie na nĩnjũĩ nĩ ũkũrĩkĩrĩria na njĩra njega thĩinĩ wa ndagĩka 5 ũguo 6 ũguo twĩ nacio. Kiugo gĩaku kĩa mũthia kĩgiĩ ndereti ĩyo tũkwaragĩrĩria nĩnjũĩ nĩ sensitive muno nĩnjũĩ arata tio maingĩha tondu kuri na andu manyitĩtie maundu macio muno kwina hindi ndageretie kana mundu fulani waragia maundu macio na nionire thina muno koguo ti maundu friendly muno makiorio kuona riu nĩ kũrenga ũrarenga mĩrimũ mĩingĩ muno koguo winding remarks ciaku nĩ irĩkũ ucoke utohoere nigetha tũgĩe na kiumia kĩega tũkĩambĩrĩria muthenya wa rũciũ. Thank you bwana Simon. Wambere njuge ati ndũngĩona thayũ wĩ gũkũ thĩ kuona na mwathani ndawonire na umenye turarũa na a monster turarũa na njamba ĩ hinya turarũa na ita inene nĩ tondũ noguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Jesu erire Petro tũtikũrũa ya hiũ na ndotono tondũ turarũa na mothamaki na nikio tugire horo wothe ni wa maroho na mothamaki. Undu uria ngwenda kuga ni ati njire andu aitu aria othe murathikiria mitambo ino ya Inoro FM all is not lost. Tigai gukua ngoro. Kiugo kia Ngai kiugaga Ngai ni eruhagia irikaniro igatuika njeru kuri riua. Kindu kireruhio ni kindu gikurite gigathuka. Irikaniro nyingi na andu aingi riu makaga mwihoko na andu aingi magakorwo mena ruo muno tondu maundu maria marona ni marona